Galamu County. Ahmed Abdullahi ni wa Wajia na kuo kuu ndonekaga. Abdiguyo ni wa Isiolo muno wari Nairobi. Mohamed Adan ni wa kuria mwena wa Mandera nake kuu ndonekaga. Nadhif Jama nake ni wa Garissa kuu niagaga kuoneka. Mohamed Ali ni wa Marsabit uyu nakuo kuu ndonekaga. Na mundu ugwitwo Benjamin Cheboy uyu ni wa kuria Baringo nake niagaga kuoneka. Bururi witu riu andu aitu wagitigarira ha ni kuri hindi mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua arakoretwo akiaria ndeto eno muno na arauga North Eastern kwina thina. Riu andu akuria mwena wa North Eastern nimetikirite na magakiuga bururi ucio wao wina thina na hii Ngai atangirehe ni magukorwo me handu haceke muno na ningakiuga nima kwina thina. Thinacara na ndagika 14. Rwimbo ruru rwitagwo ndingiuga ndu ndathimite no Ngai ndathima ringi. Ni rwimbo rungenagia muno tondu nima gutire mundu uranjigua mahinda-ini maya kunjigua tu kana uko ni urahota nginya kuthikiriria tu ona utakwaria ukihotaga guthikiriria tu nima Ngai ni akurathimite no ni wega tukire Ngai ndathima ringi. Ni ruo tukwanjia na ruo ruinitwo ni Lois Kim ndingiuga ndu ndathimite. Good morning. Rukianjia ngikwire ati muthenya wa umuthi ndikwitanira 1.2 no ni 1.3 million tondu twatigaria riu thiko ithatu muthenya wa Saturday, Sunday na Monday. Umuthi ni 1.3 million hari mundu umwe. Ndereba uria urahotanire ira tondu ni ndiramuhurire aranjirire wona iga ngari ndanahota gutwarithia ringi no kuinuka arainukire. Nawe ndiuri ogwika ndagwitira ringi ngugwitira wi Nyeri handu Gicimba, ringi ngugwitira wi Murutani guku Nairobi, ringi wi kuria mwena wa Naikuru. Ndukamake kiugo ni atiriri ni waingira na thiini wa draw ni ugeretie no imagine ngigwitira 1.3 million utofore. Ni wega ngwire gutiri undu kuriuka utofore utageretie ona gutwika kugeria ti kuga ni ugutofora. Rwimbo ruru rugithie na mbere ni star 236 star 2 hash wire Ngai nima ndingiuga ndu ndathimite. When you're
na nima ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte no Ngai wakwa korwo ũkĩnyongerera na ũnyongerere rĩngĩ. Good morning thinasara rĩu ĩrĩ na ndagĩka 21 na hangĩkorwo harĩ kĩũria ũrenda kũnjũria tondũ kuma thaa 1:30 nĩ tũkuona Dr. Nyamu Njoka, korwo kĩnyandĩkĩra oro rĩu kũgerera 22989 nĩgetha naniĩ ngorwo ngĩthagathaga gũkorwo nĩ ngũmũria. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot Sahini 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Chema Volleyball Club ni maragwita we mwendi wa muthako yo wa volleyball ugukawirorere ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation iria igekekera Kasarani Indoor Arena na ni kwambĩrĩria ramithi tariki 19 mweri ũtũrĩ oginyagia Jumapili tariki 22 mweri ũtũrĩ mwaka ũyũ. Mbĩtĩka cia Chema Volleyball Club iria ikoragwo kũrwo mũthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ orotiga Jumapili rĩrĩa magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana atĩ kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema Volleyball Club kĩahota ngucanio nemwe ligi-inĩ no erathie na mbere. Ukawiyonera wekere wĩira Chema Volleyball Club batikinyĩte hau nĩ kũgwĩra no nĩ gũkorwo mohĩgĩrĩire mũthako ũyũ wa volleyball. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa kwĩyonera hita wao mũhiũ Moses Kamau na thakia ciangĩ a Chema Volleyball Club. Kũingĩra Kasarani Indoor Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Gĩũka tugĩrĩrie na twĩkĩre wĩira Chema Volleyball Club ti kwĩga no nĩ njorua cia mũthako wa volleyball. Good morning thinasara na ndagĩka 24 nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Ngĩkũririkanio mũthĩ wona thaa 4 tu yatigaria ndagĩka 5 na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga ũmũthĩ ndiretanĩra 1.2 no nĩ 1.3 million na rĩu ciatigara thikũ 3 Saturday, Sunday na Monday tũkorwo tũkĩrĩkia. Na hihi rĩ nĩ ũraugaga mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo kĩona kanyamũ kuma gũkwa Inooro ndogerie ũmũthĩ na arĩ gwĩtire 1.3 torĩa ndireteire ndereba ũmwe ira bũrũri wothe ũkĩiguaga. Nĩ njũĩ ndereba ũcio nĩ arĩririkanaga nĩma nĩ kwarĩ Inooro onawe wĩna mweke ũyũ no kuoya thimũ yaku *236*2# na rĩngĩ wahota gwĩkora maũndũ maku nĩ magĩũka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ira nĩ harĩ mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ guka wao rĩ nĩ atahĩtwo na moetwo nĩ athũngũ athia karwe kũndũ gwetagwo Bama ona gũtimenyekaga wega ĩkũ. By the way ndiĩ ndamenya wega Bama ĩno ĩkũ ĩrĩa athuri arĩa marĩ kuo moigaga. Bama ndĩreciria hihi no Ngai na gũkũ mwena wa India kana mĩena teo. Na andũ aya nĩ marũire moetwo nĩ Mũngeretha makamũrũĩrĩre na hĩndĩ ĩyo tũtiakĩhetwo wĩyathi nĩ ta gũtahwo matahagwo na hĩndĩ ĩyo nginya mĩrũĩre ya mbara ngwĩhoka yarĩ ya mĩcinga. Andũ aya no mateithirie tondũ wona mauma kũu nĩo mokire gũtuĩka mau. Rĩu rĩ nĩ kũrĩ mbara ĩ gatagatĩ-inĩ ka Russia na bũrũri wa Ukraine. Ona tũkiugaga andũ nĩ maratwarwo magatuĩke airĩtu a wĩra na atumia a wĩra na gũkũ kwa Arabu na mũndũ agĩkĩona wĩra na gũkorwo nĩ wĩra ũkũmũhe ũboco no wega rĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuma Kenya kweri mĩaka makĩria ya 60 tũhetwo wĩyathi athia karũĩrĩre bũrũri ũngĩ.
hindi wahenetio ati ni akuneo misara miega ni kuri na mabonuses ona no aheo gutuika citizen wa Russia aume Kenya na angĩkorwo nĩ aroima rĩ bũrũri ũyũ nĩ ta kuonania wĩna mathĩna mũno nginya makĩmbia na reke njũrie thirikari tigai gũthi kũragithia Mũkenya tigĩrĩrai ndeto ĩno nĩ yathira arĩa magĩthiĩte rĩ no kũmenyeke nĩ atĩa tondũ nĩ kũratuĩka minister wa maũndũ ma nanja nĩwe Musalia Mudavadi nĩ agũkorwo agĩthiĩ Russia nĩgetha gũkorwo akĩaria ndeto ĩno na kũrora nĩ atĩa arĩa mathiĩte nĩ matigĩrĩrwo nĩ moka no mũndũ wothe ũtathiĩte reke atige gũthiĩ kũrũĩrĩra bũrũri ũngĩ nĩ ndĩronete handũ hangĩ gwĩtuĩka bara ĩno ti ĩrĩa yarũagwo na mĩcinga ĩno ĩrarũo na nyamũ ciĩtagwo drones kuma na igũrũ rĩu we wĩ harĩa bara-inĩ wĩ Mũkenya kũragwo nĩ ta kũbucia njũrie nĩ gũkũhanĩka ũũ rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na we harĩ ũrĩrĩ na niĩ harĩa ndĩrĩ nĩma nĩ tũraigua thithi niĩ ndĩraigua thithi na njĩra ĩtarĩ njega rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 27 reke Mũhĩa wa Maina abe nĩ agũtũthomera marĩa arathi na mbere na gũtũharĩrĩria kuma hau rĩu tũingĩre magathĩti-inĩ maitũ no rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia mũno tondũ rwĩtagwo para na ithuĩ twahota gũkorwo nĩ thirikari tu tũrera para na mũndũ wothe ũtwarĩte andũ Russia akĩmenyaga ndagĩrĩirwo nĩ kũinĩrwo rũrũ nĩ njũĩ andũ mahota kuga no inegene tũrahũra no ndeto ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhanĩka rĩngĩ reke rĩu Mũhĩa wa Maina akorwo agĩtũthomera marĩa agĩtũmenyithia marĩa gũtũthomera no reke tuge mĩario ĩno tũraria ya gũthiĩ Russia rĩti negene rĩa kawaida thirikari nĩ thikĩrĩrie tondũ nĩ ũru mũno mũndũ aume Kenya agoka maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ aikari a Kawangware kũrĩa Dagoretti Nairobi nĩ morĩtie thirikari ĩhĩke kũmathengeria kĩara kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmaiga hatĩka-inĩ ya mĩrimũ. Aikari a Narumoro kũrĩa mwena wa Rware marĩ kũrũrũngana magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani na arĩmi a kahũa kũrĩa mwena wa Kahuhia Kĩharũ Mũrang'a nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku merũ marĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge ya Senate magĩeterera gwĩkĩrwo kĩrore amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 31 o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, rĩu nĩ thinacara ĩhandĩte na ndagĩka 30 na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 20 mũthenya wa ũmũthĩ 1987 nĩ harĩ ũndũ wahanĩkire wa mwanya mũno. Mũthuri wetagwo Bishop Sisa M Gatito Bishop M Sisa Gatimo nĩguo akuire na athondekagĩrwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Mathari. No gũtuĩka nĩ bishop ũmwe wa arĩa a mwanya mũno thĩinĩ wa Kenya, ona nĩwe mũhunjia wa mbere gũthiĩ kũrĩa Rome gũthomera ũhunjia 1946. Thukuru ya Bishop Gatimo Gadu Girls ĩtanĩtio nake, Bishop Gatimo Gadu Girls kũrĩa Nyĩrĩ ĩtanĩtio nake, na mũthuri ũyũ arĩ bishop wa mwanya mũno. Na gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, gĩtũmi kana gĩa kũrehe ndeto ĩno nĩ tondũ rĩrĩ,
nĩ nyonete mathukuru maingĩ mũno maretwa Gacenti K. Wageria gwetha rĩtwa rĩu nginya ndũngĩrĩtamũka, na andũ acio maretwo ũguo rĩ nĩ athũngũ. Kenya gũtirĩ andũ atherũ twanakorwo nao ta Bishop Gatimwe mathukuru maitũ mangĩtanio nao. Ngathĩti twĩna ithatũ, na itananjĩrĩria ngathĩti nĩ wega ngwĩre harĩa hothe ũrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, na ndĩrakwĩrire rĩu twatigaria thikũ ithatũ tu. Nĩ mũthenya wa Saturday rũciũ, Sunday na Monday tũkorwo tũgĩtiriha Changamkia Krisi. Ũũ nĩ ta kuga atĩ rĩu mweke waku wa kwamũkĩra kĩndũ kwa Inoro nĩ ũrathiĩ ũkĩnyihaga. No harĩ mũtumia ndeteire, ndirarikana nĩ Tuesday kana nĩ Monday, wanjĩrire ugiria kũgeria rĩmwe gĩtanathira. By the way, ũmũthĩ ndĩretanĩra 1.3 million harĩ mũndũ ũmwe. Oya thimũ yaku na wĩre Ngai ũmũthĩ, ta ũrĩa ndereba wĩtagwo Ruka wa BK, ngari yake nĩ KBK, arĩ kũrĩa mwena wa Gatanga, na ndĩciria Matharaũ nĩ ũmũĩ, ũramũkĩrire bia mũthenya wa ira ciringi 1.2, ũmũthĩ wamũkĩre 1.3. Tũgĩthoma magathĩti, oya thimũ nĩ *236*2#. Gatheti ya Taifa Leo, mauaji ya kinyama. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe kũrĩa mwena wa Bahati, na Bahati ĩkoragwo mwena wa Naikuru, rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo aikĩtio ngono nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩwe ũroragire mũthuri wake ũgwĩtwo Peter Mwangi wa mĩaka 73, ũrĩa ũronekire ahũrĩtwo mbara na ahoragĩirwo gwake nyũmba. Ngai, andũ no tũragane. Haya, gatheti ya Daily Nation, how police foiled city terror plot. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩa wĩkinaĩ. Andũ arĩa mathitangĩirwo atĩ hĩndĩ kwarĩ mĩgomo nĩ ekinaĩ, rĩu ekinaĩ nĩ taya. Rũgano rũrũ mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo agĩgũthereria, na nĩ wega tũkorwo na ithuĩ tũkĩrũigua nĩ atĩa borithi marekire, na mĩitũ ĩyo nĩ atĩa ĩrendaga gwĩka. Ngoya gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard ngwanjia rũgano rwĩna thutha. Gatheti ĩno yandĩkĩte Arsenal, even in bad times Jesus will not leave you. Atĩ Arsenal rĩu mwĩ handũ haceke, no Jesus ndakũmũtiga. Ũyũ ti Jesu, ũyũ nĩ Jesus ũrĩa wĩtagwo Gabriel Jesus. Nĩ kũrĩ andũ maugaga etagwo Uses, no rĩu Arsenal ĩ handũ haceke mũno. Gatheti ĩno ĩna rũgano rũngĩ ingĩenda kuga. Mũthenya wa ira nĩ harĩ jaji ũmwe gũkũ mwena wa Nairobi ũratuire cira wa thirikari. Jaji ũyũ etagwo Bahati Mwamuye. Nĩ harĩ cira ũratwarĩtwo igoti-inĩ atĩ thirikari ndĩgakorwo ĩkĩendia indo iria ĩrenda kwendia, no jaji ũyũ arakorirwo akiuga thirikari no ĩkorwo ĩkĩendia. Na andũ arĩa maratwarĩte cira ũyũ metagwo Inuka Kenya ni sisi, na andũ angĩ metagwo Transparency International. Rĩu aya nĩ maraugĩte atĩ thirikari no ĩkorwo ĩkĩendia indo, ĩke undervaluation kana endie na thogora mũnini nĩgetha mĩkora ĩrĩa ĩngĩkorwo thirikari-inĩ ĩteithie. No jaji ũyũ aratuire maũndũ maya nĩ mathiĩ na mbere, tondũ andũ arĩa maratwarĩte kesi ĩno matinauga wega kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma maũndũ maya makorwo makĩrũgamio. Rĩu kũrĩ gũkinya hau nĩ harĩ indo iratanywo nĩ ikwendio. Kĩndũ kĩmwe nĩ Kenya Pipeline Company. Kenya Pipeline Company nĩ ĩranjĩrĩirie kwendio, na shares nĩ ũramenya ĩmwe ĩraumaga ciringi 9, na irarĩ ithire mũthenya wa ira, no itinathira, nĩ kũrongereirwo thikũ 3 working days, ũmũthĩ, Monday na Tuesday. Kwoguo wĩ ũtagũrĩte ĩgagĩkorwo ĩgĩthira mũthenya wa Tuesday. Rĩu nĩ tũreterera indo iria ikwendio nĩ hamwe na New KCC. New KCC nĩ ĩmwe ya iria ikwendio. Kenya Seeds Company, Kenyatta International Convention Center, nayo nĩ ĩratanywo kwendio oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ. No jaji ũyũ nĩ araheanire mũkana na aroiga atĩrĩrĩ, tondũ indo ici nĩ cia a Kenya arĩa me muoyo na arĩa magoka, na haha nĩho ndĩramenya nĩ maũndũ nĩ makũingĩrana. Jaji ũyũ araugire their disposal must be
and must be seen to be conducted with the highest standard of integrity, transparency, and accountability. Ũguo nĩ kuga ngoro nĩ irendio, indo ici no kinya ciendio na njĩra ĩno theri ũronekana, handũ hatarĩ gaceneni ũrona kamwe kangĩonania gatũma nĩgetha Mũkenya ateithĩke. Koguo rĩrĩa ndĩndĩ nyorwa kuga atĩ share cia Safaricom no ciendio goro gũkĩra ũguo, jaji ndanetĩkania na ndeto ĩyo. Koguo na njĩra nguhĩ rĩu haha andũ arĩa maragĩtetera cia Safaricom mena mweke mwega tondũ jaji araugire no kinya kũgĩe no theri mũiganu. Ngathĩti ya The Standard, absentee governors. Nĩ kũrĩ magavana thĩinĩ wa Kenya mũno makĩria kũrĩa mwena wa North Eastern makoragwo makĩoperatĩra Nairobi, no na kwao matikinyaga. Rũrũ nĩ rũgano rwĩna kĩeha, nĩ rũgano rũngĩkũmakia. Tũkwanjĩrĩria na kũrĩa mwena wa Tana River. Tana River, mũciĩ mũnene wa Tana River wĩtagwo Hola. Kũu mwena wa Hola nĩkuo gavana wa kũu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara, nyũmba ĩtagwo Trade Building na wabici ciake ikoragwo kũu. No gavana ũyũ wa kũrĩa mwena wa Hola wĩtagwo Daho Gohana kana Godana tondũ no ĩna gĩkĩrĩ na H, reke ndĩmĩte Godana no ĩna H, etagwo Daho Godana. We aikaraga nyũmba ĩrĩa akĩirwo na nĩkuo arutaga, yani kũrĩa akomaga nĩkuo arutagĩra wĩra tondũ ndendaga gũthiĩ nyũmba ĩrĩa tondũ kũratuĩka kũu nĩ kũroge, nĩ kũrĩ ũrogi. Na kaĩreke ngwĩre bũrũri ũyũ ũrĩ maũndũ. Nyũmba ĩrĩa gavana agĩrĩirwo nĩ cooperate kũratuĩka atĩ nĩ ĩrĩ juju kana nĩ yaikĩirio mbũgũ nĩ ndoge, kwoguo ndangĩthiĩ kũrutĩra wĩra kuo. Ũcio nĩ gavana wa Tana River, na ndiũ kana nĩ ũrĩ waigua ndeto teno thĩinĩ wa thĩ. Na kũratuĩka atĩ we nginya hĩndĩ ĩrĩa kũracemanio mĩcemanio mĩingĩ no akorirwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyari Mombatha, kũndũ aratuĩka nakuo kũrĩa Nyari Mombatha nĩ arĩ nyũmba yake aoparatagĩra, no kũrĩa wabici ĩrĩa aigĩirwo, wabici ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũu ndangĩthiĩ tondũ nĩ ndoge. Nĩ kũratuĩka nginya hĩndĩ ya former prime minister Raila Odinga erĩgĩte kũmũcerera, athire gwake mũciĩ nĩyo ĩtagwo residence ya gavana, no wabici we ndangĩkinya tondũ kũu nĩ kũrĩ ũrogi na nĩ kũu athiĩ ahota gũkorwo agĩthioro. Kũratuĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 8 gavana wa kũu mwena wa Tana River wĩtagwo gavana wĩtagwo Godana, wabici yake ndarĩ akinya. Rĩu rĩ, county ici cia kũrĩa mwena wa North Eastern nĩ he mbia nyingĩ mũno. Tarĩu kuma mwaka wa hĩndĩ ya devolution yanjĩrĩirie, county ya Mandera nĩ he bilioni 124, Wajir 104 nĩ bilioni, county ya Garissa bilioni 87, county ya Isiolo bilioni 47, county ya Turkana kuma hĩndĩ ya devolution yanjĩrĩirie nĩ he bilioni 129, Marsabit bilioni 78, Lamu bilioni 32, nayo county ya Baringo bilioni 68. Ici ciothe nĩ bilioni 443, no gũgatuĩka atĩ thĩinĩ wa county ici ũngĩgeria kũrora maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ ũkũmetha na nĩ ũkũmaga. Tathikĩrĩria haha, county ya Mandera nĩyo mũhana ũmwe. County ĩno ya Mandera gavana wa mwaka wa 2013 devolution ĩkĩanjĩrĩria, mathurire mũndũ wĩtagwo Ali Roba. Ali Roba wona athurwo nĩ akire nyũmba ya ciringi milioni 200 kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara. Gũgatuĩka nyũmba ĩno ya ciringi milioni 200 gavana ũyũ gwĩtwo Ali Roba ndaumire amĩingĩrĩte na nĩ nyũmba ndĩku. Nyita nyũmba ya milioni 200. Ndĩreciria ũngĩkorwo ũrĩ gĩcagi-inĩ wake kanyũmba kega ka mbaũ, 150 nĩ ũgũkorwo wĩna nyũmba. No ũyũ arĩ na nyũmba ya milioni 200 ya kuona nyũmba na mbeca cia mũingĩ nĩgetha ikarage kuo na ndaingĩrire. No gavana ũyũ nĩ akire nyũmba 2 kũrĩa taũni-inĩ ya Mandera, agĩcoka agĩaka nyũmba ingĩ taũni-inĩ ya Ehwak na taũni-inĩ ya Banisa.
koguo nĩ akire manyũmba make no ĩrĩa ndaingĩrire na ikaraga nyũmba ĩmwe ya icio ciake na gũkũ mwena wa Nairobi. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa wathurirwo mwaka wa 2022 thutha wa Roba etagwo Adan Halif. Adan Halif wathurwo arĩ speaker na akiuma nyũmba-inĩ ya speaker. Auma nyũmba-inĩ ya speaker handũ ha gũthiĩ nyũmba ĩrĩa ya milioni 200 na ĩho kũrĩa Mandera, ũnjĩre kana nĩ kũrogwo twarogirwo kana nĩ atĩa. We gavana ũyũ wathurwo aumire hau agĩthiĩ agĩkombora nyũmba ya Roba, rĩu ũyũ ũrarĩ gavana, nake Roba athurirwo arĩ senator. Rĩu agĩthiĩ agĩkombora nyũmba yake, nĩ kwarĩhaga rent kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, wakamũira akĩgĩa yake. Andũ aingĩ nĩ marauga atĩ magavana maingĩ ma kũu mwena wa North Eastern, na magavana maya nĩ hamwe na Issa Timame wa kũrĩa mwena wa Lamu, Ahmed Abdullahi wa kũrĩa mwena wa Wajir, Abdi Guyo wa Isiolo, Ahmed Adan wa kũrĩa mwena wa Mandera, Nadhif Jama wa kũrĩa Garissa, Mohamed M. Ali wa kũrĩa mwena wa Marsabit, Benjamin Cheboy wa Baringo, na mũndũ gwĩtwo Jeremia Lomokuroi wa kũrĩa mwena wa Turukana. Aya mationekaga kũrĩa kwao. Rĩu ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ andũ nĩ maroiga atĩ mĩcemanio ya ministers ndĩkoragwo ĩgĩkĩka kũrĩa mwena wa North Eastern, no ĩkagwo kũrĩa kana ĩkagĩrwo mĩingĩ mwena wa Nairobi. Tarĩu kũrĩa mwena wa Garissa, kũguo na nĩkuo gũkuĩte mbũri tatha, nĩ kũrĩ maminista ma thirikari cia county, mũndũ arutagĩra county wĩra na ikaraga nja wa bũrũri. In fact, ona harĩ ũmwe ũikaraga bũrũri-inĩ wa UK. Ogo nĩ gavana waku etagwo Nadhif Jama, aratuĩka atĩ maita maingĩ akinya kũrĩa mwena wa Garissa no ngari yoyaga agakorwo akĩgarũrũka agacoka mwena wa Nairobi. Ng'ano nĩ nyingĩ ciĩgiĩ magavana maya, rũgano thutha wa rũrĩa rũngĩ. Na rĩu tondũ mathaa makwa nĩ mathira, thutha wa ndagĩka 10 rĩu nĩguo mũhĩa nake agũkorwo akĩrĩkia ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na mũhĩa akĩoya ngathĩti ĩno ya Daily Nation, niĩ ngũhe ũhoro wa ma atĩ ndĩna ciringi 1.3 million. Ndirĩ ndetanĩra mbia ta ici mũthenya oro nomwe weekday, no ũmũthĩ nĩ ngwĩtanĩra 1.3 million. Kĩoya thimũ yaku nĩ *236*2# na wĩre Ngai ũmũthĩ akũne 1.3 million torĩa ndĩreteire ndereba ũmwe mũthenya wa ira. Ũririkane tũgagĩtiriha mũthenya wa Jumatatũ. Mũhĩa wa Maina. Thank you mũno mwarimũ Muchwe na ngathĩti ya The Daily Nation, torĩa ũkorirwo ũkĩgweta ũhoro ũrĩa mũnene ũhetwo ritũ karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ cio ũrĩa borithi marakorirwo magĩthatia ngero nene mũno ya wĩkinaĩ ĩrathugundagwo nĩ itoi. Karatathi-inĩ gaka harĩ na mbica ya mũnene wa rũhonge rwa ũgacĩru guoko-inĩ kũrĩa etagwo Nuruddin Haji, na ningĩ mamwe matharaita marĩa marakorirwo makĩhithũkio nĩ borithi thĩinĩ wa birigiceni ĩrĩa ĩrekĩkire mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ, na maranyitirwo ekwĩrwo 13, 10 nĩ ya Kenya, erĩ ya Tanzania na ũmwe Mũganda, kũrerĩkana magathugundaga gũtharĩkĩra bũrũri hĩndĩ ĩno ũkũngũĩri wa thikũ 30 cia kwĩhinga kana wĩnyerekia cia Ramadhan irakorirwo ikĩambĩrĩria hamwe na ihinda rĩa wĩnyerekia kũrĩ etĩkia Kristiano gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ kũranyitirwo mĩcinga 5 mũthemba wa AK47, pistol ĩmwe nĩ ĩrarĩ na buruburu kana rithathi 24, no hararĩ na magazine irarĩ na buruburu 600 cia rithathi, magazine 20, na icio nĩ ta mĩhuko ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkua rithathi kana harĩa hekagĩrwo rithathi, na hararĩ ona nduthoki kana nguruneti cia kinya 6 iria irahobanĩirio na ekwĩrwo acio kũrerwo maranyitĩirwo kũrĩa mwena wa Kajiado. Rũgano rũrũ roima karatathi-inĩ ka mbere rũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno. Ndathi karatathi-inĩ ga kana kũrerwo kũrarĩ na ũgwati mũnene ũrang'etheire bũrũri witũ wa Kenya mũthenya wa iyo rĩu mũthenya wa gatatũ hĩndĩ ya kwambĩrĩria kwa Ramadhan oro hamwe na ihinda rĩa wĩnyerekia kũrĩa Kristiano, tondũ maabitha rũhonge rwa ũgacĩru nĩo moĩkaine ta National Intelligence Service
nĩ marakorirwo makĩrũmĩrĩra ndeto marakoretwo magĩtuĩrania nacio kwa ihinda iraya, na marathire nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mĩbango ĩrarĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia ya gũtharĩkĩra bũrũri witũ wa Kenya, na nĩho marakorirwo makĩnyita acio 13 na marakoragwo makĩharĩria kuma gũkũ Nairobi. Nĩ marathiaga kũrĩa Dadaab, kambĩ-inĩ ya thamia bara ĩrĩa ĩkoragwo mũno na raia mabũrũri marĩa moraga kwao, na mũno raia bũrũri wa Shumari. Matharaita macio, hoba cia matharaita nĩ irakorirwo ikĩnyitwo thĩinĩ wa birigiceni ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkuruhania maabitha a honge ngũrani, nĩkĩo ĩretwo Moti Agency. Kũrerwo ndĩngĩrarĩ tharĩko nini kumana na matharaita marĩa maragĩkoretwo macokanĩrĩirio nĩ ekinaĩ, na matũra mamwe ma marĩa kũrarongoreirio nĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngathĩti ĩno ya Nation yandĩkĩte thengia ya matharaita macio, athuthuria nĩ maroiga ona nĩ marakorire maabu. Nĩ hararĩ nginyagia orona mĩbango ya kũrĩa ekwĩrwo ya wĩkinaĩ marathugundaga, ona kũrĩ na ndawa imwe irerĩkana hihi cia gũkorwo irarongoreirie kũhũthĩrwo gũthondeka nduthoki makĩria. Maabitha amwe arĩa matanenda kũgwetwo rĩtwa maroiga ĩrarĩ birigiceni nene na ndĩnoka na mũnyaka, ndũrarĩ ũndũ wa bahati kana kũgwĩra. Maabitha aya nĩ ndũmĩrĩri makoretwo makĩrũmĩrĩra cikoretwo ikĩandĩkanĩrwo kũrĩa nenda-inĩ cia nginyagia ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca kũrĩ arĩa marathugundaga ngero ĩno, na nĩ ngero ĩrakuruhanio na arũi a gĩkundi kĩa Al-Shabab kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia. NIS maroiga hamwe na marĩa marathugundĩtwo nĩ ekinaĩ aya nĩ gũtabania tharĩko, kũhũra andũ rithathi, oro hamwe na gũtuthũra nduthũki icio, orona nginyagia kũnyita andũ mĩgwate. Arĩa marakorirwo makĩnyitwo na nĩ kũrakĩrĩkana mararĩ na ndũmĩrĩri maratũmanagĩra cia hitho mũno. Kũrarĩ na nyũmba iretwo safe houses gwa kwĩhitha, na nginyagia mabu cio ũrĩa marathugundaga kũrĩa ekwĩrwo magakorwo makĩrũmĩrĩra njĩra iria magakorwo magĩtabania kana mangĩratabanirie thĩinĩ wa tharĩko ĩyo ya wĩkinaĩ. Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria njĩra nyingĩ mũno kũhũrana na ekwĩrwo wĩkinaĩ na gũthatia ngero ici itanakorwo ikĩhanĩka. Tarĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yatũmire mbũtũ cia ita kũiga thayũ rungu rwa gĩkundi kĩa Afrika gĩtagwo AMISOM, nĩ gũkoretwo na tharĩko nyingĩ cia kwĩrĩhĩria kuma kũrĩ arũi a Shabab. Mwaka wa 2013 nĩ kwarĩ na ngero njũru mũno yahandĩkire kũrĩa nyũmba-inĩ ya Westgate Mall gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ningĩ mwaka wa 2015 arutwo makĩũragwo ingĩ mũno kũrĩa Garissa University. Ekinaĩ nĩ mawacokire mwaka wa 2019 magĩtabania tharĩko ĩngĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Dusit D2 mwaka-inĩ wa 2019. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte honge cia ũgitĩri gũikaraga irĩ maitho nĩguo kũhũrana na wĩkinaĩ ũtanahanĩka. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ya Nation nĩ ũrĩa audit kana mathabu na riboti iria irerekeragio nĩ mũthũrimi wa mathabu ũgwĩtwo Nancy wa Gathũngũ thirikari ĩkoretwo ĩtegũcirutithia wĩra, na haha niho harerĩkana hakoretwo agĩcũngĩrĩra thĩna mũnene wa ng'aragu gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kaunti 23 nĩkuo kũgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa ng'aragu, na mũno icigo iria ciaragĩrwo nĩ riũa inene. Januari turarĩ Dithemba-inĩ twarĩ na andũ milioni 1 na 2.1 million marĩ na thĩna wa ng'aragu. Gũikinyagia rĩu mweri wa kerĩ ũrathiĩ gũthira, namba ĩyo nĩ yongererekete na makĩria ma andũ milioni 1 na 200,000, yani nĩ ta kuga tũrĩ na andũ milioni 3 na andũ 300,000 meheirwo nĩ thĩna wa ng'aragu. Kũrerwo kũringana na riboti iria ikoretwo ikirekererio nĩ Gathũngũ kuma mwaka-inĩ wa 2015 nĩ cionanĩtie ũrĩa kaunti ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩra mbeca na mũno kũhũrana na mathĩna ma ng'aragu, gũtigĩrĩra kũrĩ na bũthi wa irio orona gũtangĩkĩra Kenya. Mathĩna wa ng'aragu mahutĩtie kaunti iria nĩ hamwe na Baringo, Marsabit, Isiolo, Turkana, Laikipia, Kajiado hamwe na Kitui gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ na kaunti cia kũrĩa rũgongo rwa bũrũri. Ci hau karatathi-inĩ kau ga gatandatũ. Cia karatathi gaka ka mũgwanja kũrĩ na report ĩrerĩkana ĩrarĩ ya maheni
ikionania kurerikana kuri borithi kuria mwena wa Mathira Nyeri ni marathuthuria uhoro wigie njuragano ikuruhanitio na mwikwirwa wikinae ari kuraga atumia eri, na hari na riboti irandikithitio ikirikana ati kwari na njama ya kugera ngero mweshimiwa wa kugo gwitwo Mathira Eriki wa Mobi kuri tariki 12 mweri-ini uyu wa keri ni akorirwo akimenyithio ati ni arongoreirie gukorwo agitharikirwo na ndeto ici ci haha karatathi-ini gaka ka mugwanja igikirikana kuri na mwikwirwo munene wa wikinae ukoretwo agitabania ciiko ici aria marikitie gukorwo makiuragwo ni Beatrice Nyawira, mwiri wake urakorirwo kuria Tetu sub county, na no muthenya uria mweshimiwa ugwitwo wa Mobi akoretwo akiheo ndumiriri ati kwina andu mathugunda kumutharikira, no kurakirikana kuri na mwikwiro retwo serial killer kana muragani ukoretwo agithugunda ciiko ici. Karatathi ka mugwanja riu ni guthii uguo njerekeire gukorwo gitiriha cia karatathi ga 10 ni uria county ya Nairobi niyo county ya mumwego bururi-ini kuma 2013 ĩrĩa thirikari cia matura ciokire ĩrĩ na magavana 5, erĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra, Sonko akĩneana mahinya kũrĩ NMS, na rĩu ona mũndũ gwĩtwo Sakaja ona agĩkanaga wĩra wake mũnene nĩ ũrĩkĩtie kũneanwo kũrĩ thirikari ya bũrũri. Page 18 cartoon haha nĩ mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi, minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri, arathi agikurumaga acoretwo katuni-ini ahana nguru, uguo arathie kahora athie kuingira ndege, na mundu rira mwerekeria ndege ire kuingira ni president wa Russia Vladimir Putin, na athie gukirora uria a Kenya makiria ma 1,000 mandikithitio bara-ini kurwa na Ukraine, na haria ndege-ini ni haigitwo mutego wa mbea. Mundu uramwira mundu ti Putin aramwira ingira mutego-ini uyu, na nita kuonania ndangikirica Kenya ndiri handu hega. Niyo gatheti ya The Daily Nation ndameiga thi oerera mwarimu tuthie migunda-ini. Ni wega muno muhia wa Maina ni gututwara thiini wa gatheti yo na njira njega, na hari mundu wa njira kuria Bama ni bururi uria riu witagwo Myanmar, na bururi uyu wa Myanmar wi kuria gatagati-ini ga China na India, na kuu nikuo maguka maitu matwaritwo ni Mungeretha makarwe, na riu tuguthia atia kuruira Russia niki turetha na no gututwara twatwaritwo ni muthungu, no riu ri no gututwara. Thinacara yatigaria ndagika 7 riu ndakumenyithia ndina 1.3 million hari mundu umwe ni star 236 star 2 hash wahota kunjira ugeririe mugambo wa murimi ugithi na mbere. Mugambo wa murimi ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku Mathira, iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niyo no ndarire mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima mugunda waku koro no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuorio, gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi ni kuri andu marutaga mawira maingi, amwe ni arigitani, aria angi makoragwo mari arutani, aria angi ni matereba, no ni wega njuge ungiamura ni gukorwo wi murimi ona uturo ni ugukwagirira. Umuthi twi mugunda-ini umwe na guku ni Kirinyaga, na mwene mugunda uyu akoragwo ari murigitani. Chitagwo Moses Githinji, ndi ndagitari operate clinic yetagwo Dimensions Medical Clinic, ikoragwo Kirogo ya town. Riria itare wira ni ndutaga wira wa kurithia nguku na kurima kahua na ngui cia German Shepherd. Ndagitari, kiumba giki kia nguku ri wina nguku cigana? Kiumba giki giakwa kina floor 2 ya thi na iguru. Gia thi no gikue nguku 1,500 na kia iguru no gikue nguku 1,500. So nikuo rotetaga ndarikia mwena wa thi so ngathi mwena wa iguru. Ndeithagia nguku icio after every 6 weeks ngacenjania ngarehe tucui tungi. Riu haha urona kwina tucui twa wiki 2 tukiuga tunine 6 weeks, koguo twatigaria wiki 4 twethe andu a guthinja o guku mucii matuthinjire tucoke
tutware kuria Nairobi City Market. Ndagĩtarĩ, mathĩna ma kwendia ngũkũ City Market rĩ nĩ marĩkũ, na hihi we ũngĩra thirikari atĩa? Nĩ kũrĩ challenge ĩrĩa tuonaga City Market, thogora dictatagwo nĩ brokers. Ũngĩthiĩ kũu on a bad day na ukore broker marakarite ni ukugura nginye kilo emwe 150 150 for sure no nikuo asinaga tondu for example gonia emwe ya pellets tugura na ngirinya so gitwiga mathabu macio soke ukore thoko ni njuru for sure mundu ndagiwe tongicoka kuu ringi. Thirikari ni batie guturora muno mwena ucio ni kwagire tuthondekero cold rooms nigetha onokorwo thoko ni njuru ri no tuhote gukorwo tukiiga nguku citu kana nyama citu cietereire riria thoko ikwagira. Tungika uguo ri wira wakwa uri korwo o gwitia njui ngacirehe ngaciethondeka up to the 6th week ndicua ati ndatwara nguku ciakwa thokora wakwa nyukorwo uri mwega wa kura City Market ani ukona motisha ona ya kuigona nguku na makiria ma 5,000 kana 3,000. Ndagĩtarĩ tacokerera thirikari haha ni kuri challenge ira tuonaga City Market thogora dictatagwo ni brokers. Ungithie kuu on a bad day na ukore broker marakarite ni ukugura nginye kilo emwe 150 150 for sure no nikuo asinaga tondu for example gonia emwe ya pellets tugura na ngirinya so gitwiga mathabu macio soke ukore thoko ni njuru for sure mundu ndagiwe tongicoka kuu ringi. Thirikari ni batie guturora muno mwena ucio ni kwagire tuthondekero cold rooms nigetha onokorwo thoko ni njuru ri no tuhote gukorwo tukiiga nguku citu kana nyama citu cietereire riria thoko ikwagira. Tungika uguo ri wira wakwa uri korwo o gwitia njui ngacirehe ngaciethondeka up to the 6th week ndicua ati ndatwara nguku ciakwa thokora wakwa nyukorwo uri mwega wa kura City Market ani ukona motisha ona ya kuigona nguku na makiria ma 5,000 kana 3,000. Wona watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona kahua ndagĩtarĩ arahandire na kahua gaka ona gatirũgamĩtie mwaka ũmwe. Ni ona ndina kahua gaka ni Royal Grafted ndina itina 500. Kahua gaka ndikahandite na spacing area thomithagio guku ni agronomists ya 7x7 thaici hena mieri 10 ndirenda gukabanga na ndikahe kira kiagiriire nigetha gakiuga kinyie miaka 2 at least ningakorwo ngiruta kilo 3 kuri o kihua. Twathie uguo ni nje maundu makwagira tondu kahua ni njui ni an export crop na ni hinya muno kagina grat in future no kiruta nguku kwa nduthia twakora tugacemani na grat thogora uthukaga o rimwe. Ndagĩtarĩ no arĩithagia ngui na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona ngui ciake. Ngui ni nyonete ni ikoretwo ire biashara nayo njega especially ugikorwo na breed area njega like for my case German Shepherd ni nyonaga ni cideithitie tondu ria ciaciarana ni hota nginya kwenderia rata na neighbors ona one puppy ni gathia even for 20,000 shillings on the minimum. Na tondu ona ndikoretwo ngirora urimi ucio muno wa urimi wa ngiti no ni ndirona riu ni ngukonde very serious nigetha at least in future korwo ni ndiraingirira biashara ya ngui bio. Ndagĩtarĩ we wi ndagĩtarĩ taria na ma professionals maria mangi. Ni kwenda njeri na other professionals tanie madagĩtarĩ arimũ ma engineers ni wega tucoke mugunda na tutikohe tari kuo turehaka giko mundu acoka kura mugunda ni wira mundu bate kutana a lot of passion na wina umithio mwega makiria. Ndagĩtarĩ ta macokerere ni kwenda njeri na other professionals tanie madagĩtarĩ arimũ ma engineers ni wega tucoke mugunda na tutikohe tari kuo turehaka giko mundu acoka kura mugunda ni wira mundu bate kutana a lot of passion na wina umithio mwega makiria. Ni hau ndikuongerera no ni undu wa wira mwega wa muthuri uyu na muthuri uyu ni ndagĩtarĩ na ni amenyete urimi ni mwega ona urimi ugakorwo ni ukenagia ngoro yake muno na agakorwo ni arimaga kahua akarima nguku na akarima ngui cia ngirigaca njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo aheanage kirira kia urimi muno ni kuri andu aria athomu na mena mawira manene njita murimi na bemwe mwarimu mucwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako korwo no aike mo. Geria uganie maita mana. Nĩ thaa ĩmwe na nĩ yahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Ũyũ nĩ Mũhĩa wa Maina, na Mũhĩa wa Maina agĩtũthomera mohoro wĩyethere milioni 1.3 rĩu ciatigara thikũ 3 tu, rũciũ na Sunday na Monday, na rĩu ũngĩhamũkĩra 1.3 million nĩ ũrĩririkanaga Inooro. Kĩoe thimũ yaku nĩ *236 *2# ũrũmĩre mĩtaratara. Inooro Inooro Mogene Motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro Oroshine. Aikari a Kawangware gũkũ Nairobi marenda thirikari ĩmathengerie kĩara kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmaiga hatĩka-inĩ nene ya mĩrimũ. Mũingĩ wa Narumoro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrũrũngana magĩtetia kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, na arĩmi a kahũa nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku merũ marĩa marahĩtũkirio nĩ mbunge ya Senate mũthenya wa ira. Watho ũyũ ũgũkorwo ũkĩra thirikari no nginya every sub county ĩgakorwo na handũ andũ mangĩregister ũhoro wa gũciarwo kwa mwana na ũhoro wa gĩkuũ kĩngĩkorwo gĩkĩoneka. Ndũgaikare o watho wĩ mabuku-inĩ, wanjĩrĩrie kũimplementwo ũrĩa kwahotekeka. Kũhinyĩrĩria hacũra ũrĩa ũrĩa gwĩkĩrwo rĩu mbeca mũhuko arakinyangĩra ũthiĩ ũguo tanda ona ndena mwene. Andũ mahoyaga atĩrĩrĩ akristiano akorwo ũkristiano nĩ ũrĩa njũĩ ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ Gachagua nĩ makĩrĩgĩcana na president rĩ ndoheirwo ririkana onake Ruto nĩ mahĩtanĩtie na Uhuru ndamũingatire. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ nĩ rũthingatĩtwo gũkorwo na ũigĩrĩrĩki na gwĩthema kũhũthĩka gũkinyanĩria matanya ma mwahũ ũmwe wa kĩũteti. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene magĩcukĩra mahĩtia rũhonge rũu rwa gũkorwo rũrĩ rũnyite mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani. Maya marahanĩka rĩrĩ maabitha a borithi makoretwo magĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti ya ateti arĩa makoretwo makiruta mahĩtia wathani ũyũ wa gatano wa thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto. Mwandĩki Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe na riboti ĩno. What we are beginning to witness is a police service that is responding to political issues. Mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022 ũũ nĩguo warĩ mũrũgamo wa President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa akũmithagia kũhũthĩrwo kwa rũhonge rwa borithi harĩ ũramati wa ũteti. Any politician who is not able to run his own politics and requires the use of police or the use of force or the use of violence does not deserve to serve in any office, any political office or indeed any office in Kenya. Nĩ ndeto eranĩire gũtigĩrĩra nĩ ahĩtana nayo angĩkayũkia wathani wa bũrũri. I have already informed the leadership of our police that we do not need them to assist us on matters politics. Ĩndĩ o ũrĩa ũrugarĩ wa ũteti ũrambatĩra mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte, ndereti nĩ ĩtumũkĩte ĩgiĩ ũramati wa rũhonge rũrũ gũtigĩrĩra nĩ rwaigĩrĩrĩka gũtarĩ kwegemera mwena oro wothe wa kĩũteti. Maya makĩyumĩria rĩrĩ rũhonge rũrũ ruonekanĩte kũnyitwo mĩgwate nĩ thirikari. I want to ask our policemen to always be guided by 4 documents in the course of their duty: the Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter
Chapter 6.3, the Criminal Procedure Code Cap 7.5, and the Evidence Act Cap 8.0. Nĩ ndeto yagithĩtie rũhonge rũrũ mwĩhoko kũrĩ mũingĩ. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mwathanĩre Peter Muchiro akiuga President Ruto nowe ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrũnga rũhonge rũu. Agĩkorwo no aigue we mwenyewe rĩ, no age gwatha tondũ thigari cithiaga na gwathwo. No naguo mũingĩ gũkũ kaunti ya Nairobi ũgĩkinyeria rũhonge rũrũ no rũgacĩrithirio na njĩra ya kũhe hinya rũhonge rwa gũthũrima mĩgendere yaruo kana nĩruo IPOA. Hamwe na mangĩ mendekithĩtie nĩ maabitha a borithi kũheo gĩthomo kĩgiĩ ihoto cia mũndũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Philip Maina na mũnĩ mũikari wa kũrĩa Kamuru. Mũririkane President Ruto tũkĩmũthura gĩtĩ-inĩ nĩ atwĩrĩire atĩ ona thigari iria ciũragaga ciana citũ cigĩtũtwaragĩra River Yara atĩ Kenya gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo kwĩna ikundi ciroraga andũ. Koguo nĩ tũramaka mũno rĩrĩa tũrona maũndũ marĩa mothe ugire we matikakuruhanio na thirikari yake, ningĩ no mo maracoka gwĩkĩka. Hamarĩtwa njĩtagwo Dan Wandu. Mr. Kanja, tiwe no bataire gukorwo kiariria borithi ciaku. Tigai uteti mutigana na aria marahũra uteti. Inyuĩ thiĩ mũcemanio mugitire aria mareka mĩcemanio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Tũrĩa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ atĩ aikari a gĩcigo kĩa Dagoretti na mũno kũrĩa mwena wa Kawangware nĩ marenda thirikari rĩu ĩke mĩtũkĩ na kũmathengeria kĩara gĩa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Maheanĩte makaya mao rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa ũtongoria wa Governor Johnson Sakaja ĩragĩire na ngirimiti ya gũteithĩrĩrio wĩra nĩ thirikari ya bũrũri hamwe na ũigĩrĩrĩki ũrĩa thirikari icio cierĩ iracenjanirie gũteithanĩrĩria nĩ ũhoro wa kũngania gĩko, ũtambia wa maĩ, gwaka manyũmba oro hamwe na barabara. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aranĩirie na aikari a kũu mwena wa Dagoretti na agatũrehera ũhoro ũyũ. Hii Nairobi haiwezi kuwa mji wa takataka. Today, my friends, Nairobi River is a sewer. Umwe wa wĩiguithanĩrio ngirimiti-inĩ ya ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũrogota gĩko na gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Ũingĩ wa ciara ũkĩagithia aikari a matũra ma icigo mbunge cia Dagoretti Toro. Atongoria mwena ũyũ magĩkĩra wĩra atĩ nĩ thĩna ũragũmĩire matũra maya na gĩkĩro kĩnene. Wakati tuliongea tukasema hii Nairobi lazima pia yeye aweze kutusaidia kwa sababu takataka ni mingi, resources ni kidogo, lazima pia national government iweze kutusaidia. Na kwa kweli tunashukuru alisikiza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 ndio hiyo kazi inaanza lazimi. Ede aikari matũra-inĩ maya marĩ na mawoni ngũrani, amwe makinyita mbaru mĩhang'o ya ũtheria, gũkũ angĩ magĩkĩrĩra nganja ũhoti wa thirikari nene gũkinyanĩria muoroto ũyũ angĩkorwo thirikari ya matũra nĩ ĩremetwo. Jeni Nyoka vi kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo gũkũ thirikari-inĩ ya matũra gĩtiganaga, koguo thirikari nene ngĩhota kuongerera kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũhota gũka kũnyitĩrĩra anake aitũ gũkũ macinani, na anake aitũ nĩ mekũhota kuona opportunity ya mawĩra tondũ na rĩrĩa megũkũ macinani nĩ mehota gũtheria mĩtaro ĩyo na nĩ mekũhota kũruta na takataka icio cihũrĩte gũkũ, kũhingũra na ciwa icio irahinga gũkũ gwitũ. Titore yarĩ kahinda kau kangĩ dampu-inĩ nĩ yatuĩkire kĩrĩa mũno, kwĩna gĩko mũno. Oko thirikari nini nĩ remetwo kũruta mawĩra ta macio ĩ, rĩu manja kũrehe nĩ gũkorwo nĩ confusion nene mũno na conflict of interest. Mwena-inĩ wa honge cia ũgitĩri Kawangware cugĩte ũtheri ũyũ nĩ ũkũnina imamu cia ekinaĩ ro hamwe na endia a ndawa cia kulevya. Huyo arĩ inspector wa station nini ya borithi ya Kawangware Joseph Mwao. Mambo ya security Kawangware mnajua ni kubwa, population ni kubwa, na tuko na watoto wetu wenye tunapenda, na watoto ndio wanaingia kwa crime. Cooperation mzuri ya wananchi, tunapata information ile kidogo kidogo, tunatumia hizo information kukab crime. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kumanda kuletia Rugogo County ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Kamũkwa. Tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ nĩ atĩ rĩu icigo ciothe makĩria ma 400 cia wathani kana sub county guothe bũrũri-inĩ nĩ igũbatara gũkorwo irĩ na wabici cia wandĩkithia wa andũ. Wabici icio nĩcio irĩhũthĩkaga kũheana kandi cia gũciarwo oro hamwe na kwandĩkithia ikuũ cia andũ hĩndĩ ĩrĩa ciahanĩka matũũra-inĩ. Nĩ mwerekero rũmĩrĩire ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto rĩa gwĩkĩra kĩrore
Ndereti ya watho ĩrĩa ĩratabarĩirwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Girigiri Martha Wangari oigĩte ũhoro ũyũ nĩ ũhotani mũnene kuona aciari aingĩ nĩ marathĩnĩkaga mũno magĩthiĩ gwetha certificate cia gũciarwo gwa ciana ciao nĩguo cikorwo ikĩingĩra mathukuru. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aramũrĩka marĩa megũka na ũkinyanĩria wa watho ũcio mwerũ. The amendment to the 1928 Birth and Death Registration Act will therefore actualize this provision to ensure that civil registration is done as closest as possible to the people of Kenya. Watho ũrĩa ũkũhotithia thirikari kũhingũra wabici cia kwandĩkithia arĩa makua na ciana iria ciaciarwo sub-county-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ ka mawatho mangĩ merĩ marĩa marekĩrirwo kĩrore nĩ President William Ruto mũthenya wa ira. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari arĩwe wendekithĩtie mogarũrũku ma watho wa hau kabere wĩgiĩ maũndũ mau merĩ. Na nĩ bill ngoretwo ngĩbuata for a while tondu nĩ ngoretwo ngĩsukuma ũhoro wa birth certificates. Nĩ ũramenya ũkĩbatara mwana kũregister grade 1 no nginya akorwo na birth certificate, akĩenda kuoya passport no nginya ũkenda birth certificate. Ndereti ĩyo ya watho yahĩtũkirio nĩ mbunge ya kĩbũrũri kũrĩ mweri wa 11 mwaka wa 2025 na rĩu nĩ ĩkũhotithia wabici icio kuongererwo kuma 175 ũrĩa cirĩ kahinda-inĩ gaka nginyagia 400 kũringana na mũigana wa sub-county iria cirĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa gũthiaga kũraya kwamũkĩra motungata megiĩ wandĩkithia wa ikuũ na ciana iria ciaciarwo. Na maita maingĩ ũgakora atĩ obici ici nĩ inyagĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũgakora out of 400 sub-counties itirakinyĩte ona 200, koguo andũ magakorwo nĩ marathĩnĩka mũno. Ũngĩririkana ona Girigiri twathiaga nginya Naivasha ũkahũthĩra mbeca, okorwo wĩna ciana 2 kana nyingĩ makĩria ũgakorwo nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na wathiĩ ndũkũmĩona tondũ registrar nĩ ũmwe. Watho ũyũ ũgũkorwo ũkĩra thirikari no nginya every sub-county ĩgakorwo na handũ andũ mangĩregister ũhoro wa gũciarwo kwa mwana na ũhoro wa gĩkuũ kĩngĩkorwo gĩkĩoneka. Imwe cia kaunti iria cikoretwo na moritũ ma kwamũkĩra motungata mau nĩ Mandera, Turkana, West Pokot, Wajir, Samburu, Elgeyo Marakwet na Nakuru. Mũingĩ mwena wa Nyandarua onaguo ũgĩkenerera kũhĩtũkio kwa watho ũcio mwerũ. No tũhoe mũno ũndũ ũcio ũharakicwo o sub-county ĩkorwo na obici icio cia wandĩkithia wa mũingĩ iria ciĩtaga civil registration services, na nĩgetha mũingĩ ũtige gũkorwo ũgĩteceka. Tondũ ithuĩ andũ a Kĩnangobu, mũikari wa Kĩnangobu arathiaga gwetha motungata macio kũndũ gũgwĩtwo engineer. Ndũgaikare o watho wĩ mabuku-inĩ wanjĩrĩrie kũ-implementwo ũrĩa kwahotekeka. Mũndũ umire o magumu na kũrĩa kĩanda akahũthĩra fare nene mũno gũthiĩ gwetha motungata. Koguo nĩ tũroria Wangari na tukamũcokeria ngatho mũmbunge wa Girigiri na mbunge arĩa angĩ moe mfano wa mũmbunge wa Girigiri, meke ciĩko cia tha tondũ kũu nĩ kũhũthahũthĩria andũ aitũ mĩrigo. Ta andũ arĩa me kũrĩa Mandera na kũrĩa kũngĩ Wajir na Turkana, andũ acio nĩ kuga atĩ ma-sub-county mao nĩ maratigĩtwo na thutha mũno na magathiaga gwetha motungata kũnene mũno. Koguo nĩ tũracokia ngatho. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari augĩte ũkinyanĩria wa watho ũcio mwerũ nĩ ũkũhatũra maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩgia mũingĩ, marĩa nĩ hamwe na macira megiĩ ũgai wa indo. Maũndũ maya mahũthĩre andũ, koguo ndĩrahope nĩ gũkorwo ĩkĩ-implementwo immediately nĩgetha andũ makorwo makĩ-access birth certificates gũkuhĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Tukiuma mwena ũcio tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, na Kenya nĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene na thirikari ĩno njerũ ya gatano ya ndagĩtarĩ William Ruto kumana na ciĩranĩro nyingĩ iria ciaheanĩirwo cia gũkinyanĩria mogarũrũku na gwĩkĩra a Kenya mbeca mĩhuko. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, aingĩ arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte matiganĩire na mwathanĩre wa ihinda rĩrĩ. Maroiga ciĩko nyingĩ cia borithi gũkorwo magĩtharĩkĩra mũingĩ oro hamwe na andũ gũkorwo makĩmomorerwo biacara ta ũrĩa kũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, na ningĩ ona andũ gũtharĩkĩrwo marĩ makanitha-inĩ nĩ ũhoro ũronania mwathanĩre wa thirikari ĩno nĩ wogomete. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. wa 2022 nĩ akoragwo agĩkenerwo na njĩra nene makĩria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrũmĩrĩra ciĩranĩro iria akoragwo akĩranĩra. Mimi nimelaumiwa sana, I've been accused. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kanisani kwenu.
Hapa kanisani tumehubiriwa neno la Mungu na tumepata baraka nyingi. No thutha wa mĩaka ĩrĩ kũingĩra wathani-inĩ, mũingĩ nĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩmuorota kũrũmĩrĩra ciĩranĩro iria akoretwo akĩmerĩra, gũkũ makiuga ciĩranĩro icio nĩ ciambĩrĩirie kuonekana ikĩtharũka. Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over promising. Wanja gĩtigarĩtie mwaka ũmwe na mĩeri mũgwanja, mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kũmuorota kũrũmĩrĩra ciĩko iria ithiĩte na mbere na kuonekana. Nĩ aregage deputy president ikaheanwo, rĩu kũronekire atĩ arameheane rĩu tarĩ kĩko nĩ kanyamũ karĩa kau karoneka kwĩ Nairobi, na Nairobi nĩ ithuĩ Mount Kenya nĩ twaraga indo Nairobi, kuona amenya twĩna mbia na nĩ ciarakua ũgarũ na ũrĩa tweciragia, ũrĩa twari tũĩ ũguo tiguo. Ona tũtikiaria ũhoro wa kũrĩa kũngĩ cuarĩ, no kanitha uratuĩka atĩ kanitha ũcio ũrahunjia kĩrĩra kĩa Ngai, marahunjĩria andũ ũhoro wa Ngai, gũgaikio tiangas. Ũrĩa wone ũrĩa eka no atomũrera, tũgũthiĩ kuona ndĩratomũrera thaĩ atonie tũikare atha, nonyita na tũramenya ti njĩra arathondeka arenda gũka gũtume nyomba ciake, nyomba ici aratũvenia nĩ cietũ ti cietũ nĩ ciake, areka mũgarũ na ũrĩa atwĩrĩte tondu nginya kĩvoya kurai anyunyaga nginya cai na mandathi gũkũ iganda iria aratharia thaa irĩkũ. No kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ, hihi ciĩranĩro ici akorirwo akĩĩranĩra nĩ igũkorwo ikĩvinga kana gũgũthiĩ na mbere na gũthũka. Kanitha-inĩ na kũgakio tiangasi, thigari irĩ o hau mũrahũrwo na nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kwamenyeka atĩ nũ waikirie. Biũ kanitha ĩratuĩka atĩ ĩrahunjia kĩrĩra kĩa Jesu Kristo, ĩtuĩkĩte atĩ nĩ aikio tiangas altar-inĩ, ciana cigabĩintagĩra kanitha thĩinĩ cuarĩ. Angĩkorwo nĩ Wanjikũ ĩracaĩrĩra nĩ ĩrenda gwaka mathoko rĩ, ĩrakĩmomorera ĩkairakĩra mathoko ũũ na agĩrwo gwakĩra Wanjikũ ũcio ĩramomorera. Kwa ivinda rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere na gũikanĩria ciugo na mũng'ethanĩro. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mtua. This man is a conman. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Hawa wako na kibarua kubwa sana. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Sisi vile wewe ulikuja ukisema hasla, sisi tunakuja tukiimba tu one time. Ngiriboteri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ ngatho Johnson Mũraithi. Nĩ riboti yo kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Tũkũingĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ nakuo kũrĩa arĩmi matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa marakinyanĩirio mearongoreirie kũgacĩrithia ũkũria wa kahũa na wendia wamo, na nĩ kũhetũkĩra ndereti ĩrahĩtũkirio kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Arĩmi arĩa mendagia magetha mao thothaitĩ-inĩ ya Kahuhia kũrĩa wodi-inĩ ya Wangũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ moigĩte rĩu nĩ monanĩtie kana nĩ kuonanĩtie gũtarĩ nganja atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkũgacĩra na ũcoke harĩa warĩ mĩaka-inĩ ya tene. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia. No nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinda matũikaire ihinda-inĩ rĩrĩ, tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu, thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy, na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test nĩ makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ, taũni-inĩ ya Gatundu, mũkawa-inĩ wa Panari, kũrigania na thoko. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, gatagatĩ ka mangĩ.
twarĩrĩria ũhoro wa bara ya mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ taũni-inĩ ya Gatũndũ, mũkawa-inĩ wa Panari kũrigania na thoko. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kĩrabu gĩa Kenya Prisons na kĩrĩa nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ligi ya volleyball gũkũ bũrũri-inĩ KVF no gĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Mũthenya wa ira gĩkĩgũtha kĩrabu gĩa Chema na seti 3 gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ligi ĩno ya Kenya Volleyball Federation National Men's League. Ngucanio ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena. Ũhotani ũyũ ũtũmĩte kĩrabu gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩandĩkithia ũhotani wa gatano kĩrũmanĩrĩrio na rĩu kĩna pointi 15 gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno, pointi 2 tu igũrũ wa kĩrabu gĩa KPA Kenya Ports Authority arĩa onao maragũthire kĩrabu kĩa Nairobi Prisons na seti o icio 3 gwa kĩbũgũ. Kocha wa KPA James Ontere akiuga imwana ciake nĩ cirathakire kũringana na ũrĩa marakoretwo maharĩrĩria mbere ya ngucanio ĩno. Nafikiri vijana wamejitolea, wamecheza vile tulikuwa tumeongea. Hiyo ni timu ya Nairobi Prison. Kesho tutakuwa na Chema. I hope that tutafuatilia maagizo ndio tupate ushindi kama vile tupata ushindi. Na muthia ligi ya matura ma kaunti ya Nakuru no irathiĩ na mbere. Na wikendi ĩno ngucanio citiganĩte nĩ cibangĩirwo gũtamũranwo iharo-inĩ citiganĩte. Na mbica ya ũrĩa gwakorwo kũhana iharo-inĩ ici tũracorerwo nĩ Joel Kimani wa Njuguna. Muthenya wa kiumia iharo-inĩ nyingĩ mwena wa Moro igakorwo cirĩ na mĩhang'o ta ya Gaturu hĩndĩ ya mahanda kũrũmĩrĩra ngucanio iria igathakĩrwo iharo-inĩ icio. Ngumuthurano-inĩ cia FKF kaunti-inĩ ya Nakuru, kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium, Molo Warriors makanyita ũgeni timu ya Nakuru Hotspur FC mathaa-inĩ ma thaa 7, nakĩo kĩharo-inĩ kĩa Mariashoni United manyite ũgeni Agri Flora FC kuma mwena wa Njoro. Molo All Stars mamenyane na Blackpool FC kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium. Avengers FC manyite ũgeni Dondori FC kĩharo-inĩ gĩa Talent mwena wa Elbagon FC inyite ũgeni Kimugul FC kuma Kureso ya Mũhuro kĩharo-inĩ gĩa Talent Ground mwena wa Elbagon. Ona kuo gĩcigo-inĩ gĩa Kureso ya Mũhuro mĩhang'o igakorwo ta ĩyo, harĩa Cupcake Youngsters makanyita ũgeni 11 Hunters kuma Njoro. Ngumuthurano ĩrĩa igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Karandit Primary, Kaplamai FC inyite ũgeni Magnipar FC kuma Kureso ya Rũgongo. Ngumuthurano ĩrĩa igathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kaplamai Primary, Buzeki FC kuma Moro nayo imenyane na Wazito FC kuma Njoro, harĩa magathakĩra kĩharo-inĩ kĩa Buzeki. Tulwet Kureso FC inyite ũgeni Umoja FC, harĩa magathakĩra kĩharo-inĩ gĩa Tulwet Primary. Nayo timu ya Keringet FC ikanyita ũgeni timu ya Bararget FC, harĩa ngumuthurano ĩyo igathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Keringet Estate Primary. Handũ-inĩ hatufu wa mathako ma Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM.
Good morning, ni thai mwena ndaika 24 ni hande rugano thomire ati gavana wa kuria mwena wa Tana River ndathiaga kuria hora no athiaga nyumba ĩrĩa yakĩirwo gavana kuu ni kwekagira maundu mothe nginya micemanio yothe yake na gĩtũmi nĩ tondũ kuria mwena kana nyũmba-inĩ ĩrĩa rĩu gavana agĩrĩirwo nĩ kũrutĩra wĩra nĩrĩ urogi nĩrĩ juju nĩrĩ witchcraft Nĩrĩu nĩ harĩ mũndũ wanyandĩkĩra SMS ya njĩra nyũmba ĩyo no ĩthahũrwo na no arute wĩra ta ũcio. Ngwĩhoka a Kenya nĩ makĩrĩ iheo nyingĩ no tatiga ngwĩre. Harĩ mũndũ waheire rũgano rwa mĩena ĩyo na nĩ rũgano rũngĩkwo nginya ũthuthuria tondũ ng'ano cia mĩena ĩyo iria ihutĩtie juju itirĩ itherũ. Nĩ harĩ hĩndĩ andũ a Kenya Power mathiĩte gwaka thitima mwena ũcio na rĩu kũrĩa yarĩ gerere tondũ rĩu mĩgũnda ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ya mũingĩ athuri a kũu makiuga thitima ndĩkũgera kũu na tondũ rĩu hatikĩrĩ mũndũ wĩna taito kĩndũ kĩa mũthemba ũcio andũ a Kenya Power makĩgeria thitima hau rĩu rĩrĩa marĩkirie maũndũ mothe ũyũ nĩ mũndũ rĩu wanjĩraga na nĩ mũndũ mũthomu in fact nĩ mũndũ warĩ na reke ndĩmwĩte nĩ county administrator kana hĩndĩ ya mbere yarĩ na DO mĩena ĩyo na nĩ nakũmana na maũndũ maingĩ mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa thitima yarĩkire andũ makĩakia thitima ĩkĩrega gwakana andũ aya matoro nĩ mainjinia nĩ mamenyaga wega no nginya angĩkorwo he handũ hena thĩna yarorwo ĩkaga biũ makerwo nĩ andũ aya mũtarĩkanĩire nĩ andũ aya mamwĩrire mũtikagerie hau rĩu no nginya mũrute kĩrĩa kĩrutagwo mainjinia maumire nginya Nairobi makĩgeria ĩkĩagwakana rĩu gũtuĩka nĩ makũruta ndio nĩ ng'ombe cigana matuĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa marutire makĩrwo thiĩ mwakie na ĩgĩakana yani ni ũndũ ingĩkwo thuthuria imenyeke nĩ atĩa gũthiaga tondũ tani maũndũ ta macio rĩngĩ nĩ njaga kũmetĩkia nawe nĩ waga kũmetĩkia no reke njuge nĩ maũndũ mangĩkorwo marĩ makũrigithia mũno mweri ũyũ nĩguo tũrakũngũĩra mweri wa mau nĩ andũ arĩa marũagĩra wĩyathi na nĩ ngugĩte kũrĩ andũ marũagĩra kũrĩa mwena wa Bama na nĩ ndakena mũno nĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩra atĩ Bama nĩ bũrũri rĩu wĩtagwo Myanmar na nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ ngatho na nĩ ndigagwo ũrĩa mũthũngũ amatwarĩte kũu maguka maitũ nĩ athuri aingĩ mũno ũngĩũria makorwo marũagĩra na kũu ona kĩmathi matuĩkaga nĩ mathiĩte na kũu na moka nĩyo makĩrũagĩrĩra wĩyathi rĩu tũkĩririkana hĩndĩ ya njorua cia wĩyathi nĩ wega njuge rĩtwa mau rĩaumire kũ rĩtwa mau ti atĩ nĩ andũ metagwo mau andũ aya metagwo Kenya Land and Freedom Army andũ aya marũagĩrĩra mĩgũnda itũ na nĩkĩo tĩri na mũgĩkũyũ nĩ indo ikoragwo nyitanĩte mũno Kenya Land and Freedom Army ĩyo nĩyo army ĩrĩa yarũagĩrĩra wĩyathi mũthũngũ wetagwo Baring ageria kuga rĩtwa mau wothe no kinya angĩakoretwo anyuĩte muma rĩu hĩndĩ ĩrĩa ataragĩria rĩu kũrĩa Ngeretha agĩtarĩria Secretary of Colony kiugo muma nĩ ageririe biũ gũkĩgweta gĩkĩrema nĩguo auge mama na hau nĩho rĩtwa mau rĩaumire na nĩguo mũthũngũ etaga mũndũ ũyũ wa Kenya Land and Freedom Army mũndũ ũnyuĩte muma akamwĩta mau rĩu hau nĩho rĩtwa rĩu rĩaumire wĩ otoĩ nĩ ndĩrehoka nĩ wamenya na ũndũ ũrĩa kũrigithagia nĩ kana hihi Jomo Kenyatta we nĩ anyuĩte muma andũ arĩa ndanorie ndĩ ndaigua mũndũ ũramenya wega kana nĩ arĩ wa mau angĩkanyitwo nĩgetha atwarwo kabengũria kana nĩ andũ mau manyitagwo kana nĩa tondũ we gũtuĩkaga ndakĩnyuĩte muma na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauga nĩonete akĩnyua muma anyway hau tiho no ndenda gũkwĩra atĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũthuri ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ ma ũgĩkũyũ wĩtagwo Dr. Nyamũ Njoka nyandĩkĩra kĩũria gĩaku kũgerera 22989 na rĩu arĩ thaa 1:28 nyambe ngũhe ndeto njega atĩ ũmũthĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga nĩ ndĩretanĩra 1.3 million niĩ ndĩretanĩra mbia ta ici on a weekday no ũmũthĩ nĩguo ngũkorwo ngĩka 1.3 million muthenya wa ira nĩ ndĩreteire mũndũ ũmwe
macini ndiramenyaga no ni ndereba witagwo Ruka na akoragwo mwena wa Gatanga. Ruka wa BK, ngari yake ni KBK. Umuthi ndahota gugwitira witagwo Margaret, ndahota gugwitira witagwo Nancy, ona ndahota gugwitira ujire witagwo Njoroge uzinaga makara. Macio mothe tatigana namo, tatiga kwiuria wiko oya thimo yaku. Na tondu ni kurikia tukarikia Jumatatu ri ugiona no ukigeragio muthenya ta mutumia uria wanjirite oguo kiria gikura kiure na we ungiamukira 1.3 ni watofora. Ukoinya thimo yaku star 236 star 2 hash ni undu waku yotare wageria ringi ni star 236 star 2 hash ucoke uririkane ni 1.3 million hari mundu umwe Kenya yothe ikiiguaga. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, wewe moiro tanyi wathiamo. Atiriri. No nduraigwa kwandira. Ndurake guthiaga thekete. Eni gwekenera. No ru munjitiro na wanjitari. Ndunanyonia ta wina gikeno kiria wanjirire. Hari undu ndrona toenda kunjira. Tondu guthiaga atiri. Undu na ihinda riaku. Muturire wa naemu. One. Muturire ri na tora ni nawe hindi iyo ingi. No go hana emu. Hindu ingi twigitio hana sisu. Muciuho uria wa ndweri. Umwe mwisho no ngi mwisho. Uyu okirari. Na we ongekamba. Muciuha. One. Oni oguo. Woko kuwite ki. Riu ri. Mukuwite thayo. Ndina thayo muingi. Tondu riu ri. Paulo ndamenyire thayo ri. Thayo ni wa mithemba mingi. Niguo. Na thayo ri. He kindu gitagwo total peace. Total peace. Ni kuga thayo muyuririru. Thayo muyuririru ri. Wonekaga riria weka maundu maria mothe marehaga thayo. Tondu no ukorwo ringi tarugo ndina thayo wa ngoro. Niguo. No ngoro he kaguru karatura. Nima. Physically ri. Kwaja muthuri atura ndina thayo wa ngoro ya nyangethu. Ndina thayo wa ngoro na wa meciria. No physically ndire na thayo. Tondu mwiri wakwa wina ruo. No ni kuri andu Ngai ahete thayo na njira cio etagwo total peace. Ugakorwo wina thayo wa meciria, wina thayo emotionally, wina thayo family-ini, wina thayo muhuko, wina thayo na Ngai waku etagwo spiritual. Nona wina thayo na environment. Itura riria uikaraga Paulo rina thayo. Ona ungigia na mathayo mangi itura riria kuria githayo nduri na thayo. Uguo thayo ri ni uri aspect nyingi. Tucitaga the aspect of peace. Okay. Na ni wega mundu gucaragia thayo. Kenyandike hau. Aspect of peace. Aspect of peace. Ni njira mwanya cia kugia na thayo. Nigetha thayo waku ri ugakorwo thingataga thayo o mwena umwe. Niguo. Kwa mundu wina thayo muhuko-i no wake mucii ti kwega. Taruri akaunti ni kega i. Taruri nyuma na thayo ri. No kigo giki aspect ri. Ni ndari muno ni guspero. Ni AC. Ni AS. ASPECT aspect. Aspect. Ni nyuma na thayo ri. No ri ni gwagite thayo ni kuri muno guspero. No kwaga thayo wa musperere. Riu ni aspect njeru oka nayo. Kwaga thayo ni ndu wa guspera. Hero yo tuhurire thimu ri. Atwire mwena uria gite thayo ri. Turore kana tumuteithie. Tutingihota kuona kuoya thimu icio kuigana. Ni uria cingeigiha. Tondu andu angi ri mathingataga thayo na mwena umwe. Urabatara kuthingata thayo na njira icio cio. Nginya environment ya uikaraga Paulo ni tuike conducive for peace. Nigetha hote guikaraga no gakoma gukona toro. That's wonderful. No kaigua gorainuka handu hega. No ngikorwo wina bara na neighbor urio no wo mothori. No ria wi mbere no we nyunjuriri. Itura riu nduri na thayo. Caragia thayo na njira ciothe. Caragia nginya thayo na Ngai waku. Thank you Adaro. Riu thayo ri ni mwega muno na kindu kia bata. Okay, thank you Adaro. Asante. Athimu kega ucarie. Thank you Paulo. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Hihi we wagite thayo mwena uriku? Hari mundu wagite thayo wa ngoro, hari mundu wagite thayo wa mwiri, na hari mundu wagite thayo wa muhuko.
nä ndakena må no ndireciiragia rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ atangĩkaga mũno nyamũ ikanyiha ndireciiragia nĩ kwaga thayũ wa mũhuko na rĩu ũngĩkorwo nĩ wagĩte thayũ wa mũhuko nĩwe ndĩrenda wĩre Ngai akũhe thayũ wa mũhuko na thayũ wa mũhuko rĩ gũkũ no wone kana ũhĩtie koguo maũndũ nĩ merĩ no wone na kana ũhĩtie na rĩu tondũ hihi no wone rĩ nduoe thimũ yaku wĩre Ngai rĩu akũhe thayũ wa mũhuko gũkũ kwa Inooro FM nĩcio mbia iria nyingĩ mũno ndanaheana on a weekday na nĩ 1.3 million mũthenya wa ira irarĩ 1.2 ndiranengera mũndũ ũmwe mũndũ ũrarĩ ndereba na rĩu ũmũthĩ nĩ 1.3 ndihaha nĩyo ingĩkwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ wageria rĩ na tondũ ciatigara thikũ ithatũ rĩ ũgoro ũrĩa kũrĩthiĩ gũthiĩ ũgĩe thayũ wa mũhuko nĩ 1.3 njĩtĩre mũndũ ũmwe bũrũri wothe ũkĩiguaga no woe thimũ yaku nĩ *236*2# uhane taruka wa BK na ndecia matharau no nga nĩoĩ mũthuri ũcio tondũ akĩrĩ Gatanga matharau ũngĩkorwo nĩ ũmũĩ no ũnjĩre nĩgetha hĩndĩ ngagĩũka no akĩgũre kĩnyama na hau ũguo hau haku *236*2# kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wagĩte thayũ nĩ mũtoka no ũkorwo na ngari ĩkũime thayũ kwanjia angĩkorwo nĩ pick-up wageria kwĩgarũra ũguo karemwo ũiguage to ngĩmĩte nĩ wona kawĩra ga transport nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtwara indo kuma harĩa ũtware handũ hangĩ no ndũrĩ na thayũ nĩkĩ kĩngĩtũma wage thayũ wa mũtoka thayũ wa mũtoka ũkũwaga ũngĩkorwo ndũrĩ na ngari ĩrĩa yagĩrĩire ndũrĩ na ngari ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro ciothe na ngari ndũrĩ na ĩrĩa ĩtagwo Shujaa ngari ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ Shujaa thĩinĩ wa ngari ciothe ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux wa mbere nĩ yakagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na yakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya yakagwo nĩ andũ metagwo Sifao Mobility. Ngari ĩno nĩ ngari ya mwanya mũno ngari atĩ wona nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ ngari ĩkũhata gũkũ nĩ kuo ndoro-inĩ na kũrĩa kũngĩ ngari ĩno nĩ kũrĩ 4WD ogo nĩ rĩrathiĩ handũ hega ta ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiuma kũrĩa kwa Mĩraa icio ciothe nĩ Toyota Hilux iria wonaga tiga ici cia mũgũka ndĩrauga cia Mĩraa nacio icio nĩ Hilux ngari ĩno ĩgakorwo nĩ gũthiĩ thiaga na njĩra nguhĩ rĩ gũtirĩ ngari ya mwanya gũtirĩ ngari Shujaa ta ngari ya Toyota Hilux na reke njuge na ngari yothe ya Toyota tene yendagio nĩ Toyota Kenya rĩu nĩyo metagwo Sifao Mobility thutha wa kuongerera ngari ingĩ ngari yothe nayo kuona ya Toyota nĩ ngari ya mwanya na ngũririkanie safari rally nĩ kuma mweri 12 mweri ũyũ ũroka kũrĩa Naivasha ithuĩ tũrakenagĩrĩra Kambere Kasarani gũtirĩ kĩndũ ta kĩu mwaka ũyũ maũndũ mothe me Naivasha koguo wĩwe ũrebanga gũthiĩ Naivasha nĩ Toyota njũĩ ĩkahota nĩwe ĩrahotanire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sweden 1 2 3 4 ona hau Kenya wahota gũkorwo ĩgakorwo ĩrĩ 1 2 3 4 na hau ti hondĩ thĩinĩ wa ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux rĩu kwĩna kĩama kwĩna kĩrabu kĩretwo HOC nĩ kuga Hilux Owners Club haha nĩ harĩa andũ arĩa mũndũ wothe wĩna Hilux maracokanĩrĩrio handũ hamwe rĩngĩ no metwo andũ arĩa methĩka yothe na Hilux mũthi mũtarwo ngari ĩno nĩgetha ndĩkarĩe magũrũ mũno ngari ĩno yendaga atĩa mũrorerwo ngari cianyu ngari ĩno ya Hilux harĩa ĩrĩkwamaga barabara-inĩ kũrĩ na mĩtaratara toya thimũ yaku hihinya *519*44# *519*44# wewe na ngari ya Toyota Hilux weyandĩkithie harĩ kĩama kĩa HOC ningĩ no mandĩkĩre email na email yao kũmandĩkĩra kũgerera hoc.sifaomobility.co.ke hoc.sifaomobility.co.ke nigetha kuma hau rĩu mũkorwo mũkĩnyitanĩra na Sifao Mobility thĩinĩ wa kĩrĩa kĩretwo HOC nĩyo Hilux Owners Club. Tũkwamba kũgeithania tu na Dr. Nyamu Njoka tũcoke tũtithie hanini kuma hau rĩu tũcoke tũke maũndũ ma Ũgĩkũyũ wĩna kĩũria gĩothe kĩa Ũgĩkũyũ nyandĩkĩra kũgerera SMS neo 22989 ũndũmĩre kũgerera SMS 22989 kwĩrwo Dr. Nyamu Njoka gwitũ ndigwĩte kaũru tiga hihi karĩa kangĩ nyuma thutha
na ndigwiciria nĩ kũrĩ ngĩrĩ nĩ ngĩiguĩte yes kĩnjokerie mwene nyaga ngatho nĩ ũndũ wa kũnyamũra akandaranĩria na arĩa me muoyo akahe ũgima wa mwĩrĩ na akahe meciria mega njoke rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna andũ ngwenda kũgeithia mũndũ wĩtagwo mũcu wa kũrĩa Naivasha atũrĩte aranjĩrire twarĩ Wednesday twarĩ gũthika ithe mũthoni wa mũthuri gwĩtwo Kĩgoci na mũcu nĩ kũnegena negenaga atĩ ngeithagio Kĩgoci na ndigeithagia mũcu geithĩka kenjoe mweke ũyũ ngeithie athuri othe a ndũndũ ya Agongoni a rũrĩrĩ harĩa hothe marĩ njoke ngeithie athuri a ndũndũ ya Ituĩka harĩa hothe marĩ na wamuthia ngeithi angari aitu ndikimere angari handu mwaruma murwendo negerima wa mburi cia ngari na ndirikane muno ngeithi angari abari akaguiku na angari abari athumi aria mekuria thuita itura ria Kiru. Thank you. Newega muno kuria Kiru ungikone kuri angari onao ni ndamageithia asante sana. Ni hari kiuria ndirorio tutana ona gutuika riu ni introduction ati nderirwo ni papa no kinya ndige njohi na kiongera na tikirumi we mundu gutiga njohi na tikirumi agicoka agikua hari mugambo hawa tirimo in fact ni wega muno na ni ngugo ringi ciugo ni iri hinya na ciugo itikuaga haria muthuri arakara tari ucio kwira murio ndagwa ndukananywe njohi na agacoka na ihenya kuongerera na tikirumi ni uhora murio na kuoguo ni wega waruta kiugo kanuari ukeyuria hinya uria kiugo kiu kinaguo ugacoka na ihenya kiugo kiu gagitharia gitikae kuria mwana waku ni wega muno hari mundu uroria mugendi wa awanu ni kuri mundu trocio ni kuri mugendi wawa mugendi wawa kaingi akoragwo ni kuri tore nyugite hindi ingi agikuyo ni mahuthagira ciugo na njira ngurani kaingi mugendi wa awa akoragwo ari ta your step brother tondu baba guo ena atumia ingi kuri uri ungita muru wa nyukwa na muru wawa okay uyu ni my brother no really my step brother my step brother niwe mugendi wa awa kuringana na niku tori gwitu kuria nyumite ucio niwe mugendi wa awa kuri kundu ungikora ritwa mugendi wa awa rina meaning ngurani na tikuga acio ni mahitagia no kuga ati turi ngurani tondu turenda nauga haha turi kabira inya nini wa kabira imwe ni wega reke twambe twikirie hanini kuma hau riu ni tugucokereria na Dr. Nyamujoka kiuria giothe urenda kumenya uradumira kugerera 22989 neno niyo namba yakwa ya SMS ni agukorwo agigucokeria na nguririkanie umuthi ni 1.3 million ndukona bia ta icio ringi on any weekday nona ndia cia thiini wa Kenya ni kuri mundu kwamukira 1.3 million umuthi biacara ini oro yothe atagikorwo hihi na nene muno na wina mweke uyu oya thimu yaku ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wirega ya kunengere 1.3 million iria gwitanira thainya yatigaria ndagika 5 bururi wothe wa Kenya ukiguaga ugima wa mwiri ni ihinda rĩa kumenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka mũthenya ũmũthĩ njerete mwe kuma nginya the Karen Hospital kũrĩa njemanĩtie na the chief cardiologist ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Dan Gĩkonyo na mũthenya ũmũthĩ nĩtũkwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ tũretio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe akauga ũhoro wĩgiĩ low heart rate. Dr. Dan Gĩkonyo ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Wambui. Karibu sana gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ na andũ a thibitarĩ ya Karen nĩmamũgeithia mũno manjĩra kinya gũkũ ndĩmũgeithie na andũ arĩa mathikĩrĩirie ndĩmageithie na ngeithi cia kuma thibitarĩ itũ ya Karen Hospital. Asante. Haya no igwa nĩ tũrio nĩ mũthikĩrĩria ũmwe ũhoro wĩgiĩ low heart
ki heartbeat kana heart rate kana ngoro kuhura kahora andu akora maita 70 ukona yera maita 35 kana 30 na gitumi niki na ucio uhoro wa kuhura ngoro ikahura mahinda manini na thini wa ndagika imwe ndukoragwo wi undu mwega muno makiria wa mbui agikorwo uguo irahura kahora hari ka mundu araigua muno kuota kithiururukirwo ona ndikuru mundu athirurukaga rukinya karingi kakagwa kana ni arahuma athi handu hanini uguo ti wega na niku hari handu ngoro kaundu kara gatumaga ihure maita 70 ri gakorwo gatiraruta wira ona ngari niri kaundu getagwo time belt kara gatuma ngari ithie wega mucibi wa time belt no thuke thiini wa ngoro yaku ige kuhura maita 70 yambie kuhura maita 30 kana 35 na ni wigua ringi na ringi ukihuma no kanoga na ukitogithirurukirwo na ringi ona no ugwe uringike uguo ni kuga ni ugwati nginya hita ringi mundu toyo agikorwo muingi-ini na andu aria mamukuhiriirie matiukurera roite ucio ni ugwati na ningire ndiko ugwati munene wa mundu we mwene muikarire wake ni gucenjia tondu mundu maria arutaga ni akure mundu kuruta akore handu athia handu au njira-ini handu kare mandahota ni akuhuma kinya karugama aikwa kamigo arakua ndangihota gukua aikwa kare kawera kamoko arutaga ndangihota no horo ucio wendaga riu atwarwo ndagitari agathima uria ngoro irahura hari ka test weka getagwo ECG na githungu getagwo electrocardiogram gagucora uria ngoro irahura agakonania biu ni maita maigana irahura thiini wa ndagika imwe na ringi muno nituya mundu kamachini kangi gauthi nako mucie karekonda gaguthie guthima no to ndagika yo arahura aikara ko muthenya ucio wothe no tuku na muthenya uyu ungi tukona uria irahura mathaa maria ari mucie riria komete araruta wira arahanyuka maundu macio mothe acokia tugathima twathoma na kompyuta tukona ni maita maigana ngoro irakorwo ikihora kahora tungora ni irahura kahora maita maigi na ndaigua uru ni thondekekaga tondu kuri undu twikaga ngoro ikahura na ihenya na githuku twitaga pacemaker kau ne ka machini kanini kaigana thaa tugekagira hau githuri-ini na uthi tukahitha thiini wa ngothi na hau ya ngothi gakorwo kana karuri kagathiite kinya ngoro-ini gagatwara thitima thiini wa ngoro machini kau getagwo pacemaker na ni kare ihiga riutaga thitima o second ta maita 70 ya ndagika imwe akahahura ngoro ikahura maita maingi ko ni kuhura kahora kahora na ihenya igakinya maita maria yendeirwo na ni kaundu kahothu no twikagira tondu machini ko twikagira gwetagwo pacemaker twikagira o tukeragia nawe mudago nagio goka thibitari tukagandia hau githuri-ini hau thiini wa ngothi hau iguru ya nyondo tukagandia tugakaya handu hanini tugathondeka ta kamuhuko tugaikia kanyamu kau ka pacemaker hau tugatuma karuri kau gacoka tugekera mukiha-ini gakarekeri njira ya mwena wa ngoro niko karerageria ngoro na ni kari ihiga rirutaga thitima ya gutuma ngoro ihauke o second ikahora maita maingi niguo kwi hindi ikinyaga mukauga ni mukuruta pacemaker kana mundu atura nayo tondu yekirwo tondu ngoro ndiraruta wira wega ri gutiri ngoro igucoka na thutha ambirie kwagiranira ri njuru no hihi no kuhane otoguo no ti maita me kuhana uguo nikada wikara githimagwo o mwaka maita meri tukarora karahura nituri kanyamu karimoti tagaraga television karimoti kagwakia television ri hau twekera kamachini kau ri tukaigira karimoti kau na otwe signal kumana kuu thiini uria kamachini hau kahana ihiga riu ririkite gakinya kahinda kaigana atia rigathira ri kahura maita maigana na no tuatiuni na karimoti kau gutunda mundu cio kamaita meri mwaka kamachini wari mohiga yarekinyite gakwiria guthira ri tugachinja tugekera ihiga ringi ngatho cia mwanya na ni ngatho Dr. Agikonyo na nitukenaga na tiguga ati tugutigira hau no turithie na mbere na gugutanyaga rondu mwe na guceragira gugu Karen Hospital nigetha gatuthomithia mangi na maingi na ndakana muno kwaria na inyui na ngwiciria mwateithika na goro twaria naguo asante ugima mwega wa mwiri ni kirathimo nginya ucio wa ngoro no na riu no wamenya maundu maria mangikwo ni njitagwo wa Mbui wa Mutu ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega
Good morning. Riu ni thaa 1:48 na hatari nganja tutigute ihinda reke tunyitanire na Dr. Nyamunjoka na tukinyitanire tondu undu uria wa bata muno ni ndirona muthenya wa muthi ni horo wa mbia ciringi 1.3 million hari mundu umwe na ni ngwitanira na ni nguneana na tondu riu ni hindi turajia mururumo wa mbere ni ukunjira riria mwanjirie mururumo wa mbere na Dr. Nyamunjoka thaa 2 na kinya niguo ngeririe ni ukurikana mutumia urendete ide muthenya wa Jumatatu anjirie mwinandikia mohoro thaa 2:14 niguo ngeririe na wanjitira milioni no riu ri ti milioni imwe ni 1.3 na ndukuona ta ingita ici muthenya oro wothe thiini wa weekday na twatigaria thiko ithatu muthenya wa rucio ngetanira 1.5 na muthenya wa Monday 1.3 tukoro ni twatiriha changamkia krisi ni undu waku yo tari wageria kana ni undu waku yo tari kugeretie ni undu wa 1.3 million ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Dr. Nyamunjoka fafatana kuwa ni atwirite no kinya tugurarie kana ni erite muthuri wakwa no kinya agurarie na wona aguraria eke uhiki wa kanitha ni aguraririe no uhiki wa kanitha tutiekete hena thina itanacokia kana hena thina kana hatiri na direciria hena thina rekejo mweke mundu gwitwo mucwe ruciu kuria thika mwakine wa magomano athuri ni makamukira githii kia muthuri witagwo Njogu wa Muiruri uria wirigite kwa muru wo gutuika mugongoni na ni wa mwaki ucio na kwoguo ni ngwenda kuhoya ati ruciu tugakorwo na igongona riega riria kamukira githii na kugungwira gutugirio kwa Njogu wa Muiruri gutuika mugongoni. Wa keri ni kiuria kiworia gurario ni igongona ria unduire uhiki wa kanitha ni igongona ria muthungu kana ria mukristiano na ni unduire wa muthungu tondu ria twathoma kirikaniro gutire handu tuonete uhiki wa kanitha twawambiriria na muitariani kana Muroma riria Muroma oya utongoria wa kanitha kwoguo no wage gwika uhiki wa kanitha na kwagirire no he kiugo kiu kiagwetwo ni muthuri ucio riria aritie ena mata ni mugambo no arikia guthiukirini gituikaga ni kirumi kwoguo angikorwo ni ugite mugeka uhiki wa kanitha gutiko mata kana muguthie muriana kana muri 5,000 fata ni muhingie kiugo kiu agwetire muthie kanitha-ini munyitithanio na mutungatiri nigetha kiugo kia muthuri ucio gikinyanire gitikae gutuika thina muturire-ini wanyu. Ni wega muno na ni ndo wa gucokia na njira nguhi muthuri wakwa ngirehe mburi ya meruru ni abatie kuria kindu tondu wakwa akorire gugithinjwo mburi ingi na akiria na akiheo aturehere ndirecirie riu ndiari ya mururu tondu wakwa akorire gugithinjwo mburi ingi muthuri wakwa angirehe mburi ya meruru ni abatie kuria kindu. Well ni njaritio horo wa mburi ya meruru ha maita maiganona na ngauga meruru ni yagirwo ni kuhatwo riria muiritu athahia kigongona kia nyina na meruru ihatagwo riria mahu maraharanagwo ihu ria haranwo na kuoneka mwanake uri uhiranite ihu atocagwo mburi na ni ciaringanaga na mihiriga kuri makumutosha mburi 2 kana 5 kana 10 no mburi ya mbere yocio muhirani wa ihu yakoragwo ari ya kuhata meruru kugia haranirwo ihu kurige no wahira na ihu muthuri ithe wa muiritu ni arutaga mburi akauga ni ya kuhata meruru nigetha kane tondu no akirwo ni wahirire mwari ihu akauga nie ni ndakana tini mwene ihu riri na nikio ni ndaruta mburi ya kuhata meruru muthuri no akorwo de no hoti wa kuruta mburi iyo no gwetererio kinya riria muiritu ucio akagea na mundu urenda kumuhikia riria thoni ukambiririo
mundu gwitwo mugurani kana agurani ni meragwo guku ni kuri meruru kwenda kuhatwo na makaheana mburi nigetha meruru ihatwo. Maundu macio matatu no mage gwikika na muiritu ature mucii na toria njugite na ukabere mundu gwitwo meruru irehaga mbara aitha gatagati ka muthuri na mutumia kana gatagati ka mutumia na ciana kana ka muthuri na ciana kana othe magakorwo ni marahurana. So kahinda kamwe gakinya ri aitha muthuri mwene kana anake kana iritu muci ucio mone bare no menayo no gukorera rewo ni meruru umwe wao no arute mburi na aruta mburi ithie ihate meruru. Uhati wa meruru gikuyu-ini nyonete ni ngurani kuria gwe kundu gukora dige kugweta kuria gwe kundu gukora ati mburi ya meruru yathinjwo iriagwo ni andu othe. Gwe kundu ngithi uigwe mburi ya meruru yathinjwo ndiriagwo ni aka. Gwe kundu kungi ungithi wirwo mburi ya meruru yathinjwo iriagwo ni andu aria maraire muci ucio na mburi ya meruru haria ciatatu gutiri hindi nyama ya mburi ya meruru yumaga muci ucio igathie kuheanwo na kuja iriagwo ni aria me muci na nyama iria gutigara igacinwo uhoro ucio gakinya hau. Now ni waigua uria yes no ndiranyita uria tuhana yes koguo ungithi uigue guku mburi ya meruru ndiriagwo ni ng'ania ndukarwe na andu acio tondu guo niguo mekaga. Yes na nijirigite kuga ati mitugo yitu ri o mutugo o muhingo o mwikire wa maundu ri ni uri kihumo kiaguo. Yes now utangimenya kihumo kiria giatumire mambiririe gwika uguo ri ndukambiririe kunegenia andu acio ukimera ati inyue mutire kuria kwagiriire tondu uria kwagiriire uguo niguo mareka kwao. However na nigugweta na gwete na kinyi mburi ya meruru ni igongona na igongona ni riagirirwo na bemwe rimenyekane rirarutwo riaki why na baigiri no uraruta igongona riri na baithatu igongona riri rirarutirwo ha na bainya igongona riri rahuthira indo iriku nigetha rirutwo na baithano igongona riri mutaratara wario uhana atia tondu maundu macio matano umwe wamo ungihitana igongona riothe niriuragiria na no riguthe muruti wa igongona kana riguthe aria mararutirwo igongona. Na kuo nigwenda kwaria na athuri tondu athuri nio marutaga magongona. Ungigathie kuruta igongona o riothe amba wiurie ciuria icio ithano kana ni igongona riaku ni riringaine uguo ringikorwo ritiringaine tiga kuruta tondu wahota kuruta uguthwo ni igongona. Nawe hari undu utatwiraga nia marutaga magongona muthuri ona angikorwo ringi ndahoretie ri no hari igongona angiruta na niwe mwene mucii ni kuri muthuri wahorio igongona angiruta ni kuri athuri aya angi metagwo ikiro cia iguru na ni riri kuri ngirutwo biu ni muthuri wa gikiro kia iguru tawe ringi ria gukanja kirumi ta twende twegone. Now athikiriria haria hothe muri ni ngwenda munyite u mugikuyu ndaheaga mundu wira atamuhariirie uria wira ucio kurutwo no muhaka utwarwo ukionagio no kiheagwo kirira kiria kiagiriire gia kuruta wira wothe uria uraheo kana ni uturi kana ni utegi wa huko kana ni uria tuika ni waheo wa kuruta ona magongona no muhaka uharirio umenye uhoro wa kuruta magongona. Mwanake arutirwo mburi ya hako ndaruta uhoro wa magongona na ndangiruta igongona. Muthuri wa ndegwa ndaruta uhoro wa magongona na ndangiruta igongona. No tondu ena mutumia na cianari ni kuri magongona aguka atongorerio ni muthuri wa horio. Akorwo ni igongona ria guciara mwana kana gucokia mwana ihu-ini ni igongona ria mucii ria muthuri mwene mucii. No angikorwo ndakinyite gikiro kia horio ri
ni aguka atongorerio igongona ni muthuri wa horio tondu gikiro kia muthuri wa horio nio marutagwo horo wa magongona magongona ma micii magongona ma mihiriga magongona ma ng'ongo macio mothe muthuri wa horio tiga riu ni tondu nitakuriuka turariuka kuria turaikitio ri athuri a horio ni magirirwo ni guthie makiruta guhoro wa magongona nigetha haria akinya igongona agoka ona mucii agagutongoria igongona ni ukuona kaingi ni kuria athuri riu matuikire wira wao ni kuria kwina ngurario nio metagwo ngurario riari igongona ria muhiriga na ni igongona ria muhiriga ona riu na muhiriga ucio uri uragurariria mburi ciao ri nio magirirwo ni kuruta muthuri wa guka gutheca mburi na kuruta igongona riu no tondu ti andu aingi moyo horo igongona riu ri nikio twitagwo tuthie tutongorie igongona riu no ni igongona ria mihiriga now Gikuyu na ni gucokera ndiracokera ni amenyagirira muno ndukae kuheo wira utaharirio uria ukuruta ndukae guthukia wira ucio kana utigire andu aria urarutira igongona kana urarutira wira umatigire thina tondu waruta na njirire tagiriire ni wega muno ndatondu ni thaigiriri turirikanie namba yaku na mundu ndagakuhurire mbere ya thaa 3 na mbere na thutha wa thinacara ya hwaini 0722 530 609 wona wa muhurira gutire wira wa tuhu ni agugwitia mburi 0722530609 na riu kuma hau ni tuko tukiingira ciuria na tuguthi na njira nguhi ciuria ni nyingi muno makiria uyu nake ni muhia wa Maina nigetha tuthomere maria marathi na mbere na ukinyira metha itu ya mohoro na nguririkanie ati ndina ciringi 1.3 million isi no kinya na namba igire no muhaka bururi wothe ukiguaga njitire mukenya umwe mukenya uyu ni uriku ni uriogeretie kanasa ici tire mwene itire rugongo Mr 236 *2# ona itire kanitha tariu ni hindi ya kwinyeretia kathoreki ni ndirarikana muthuri wa Ugikuyu urahotanire kuria mwena wa Ithanga uyo na ndarari mubatithie Inaoro Magene Mutare Inoro Oroshine Roshine rwega ithaini riri twarikia kuingira ria thaa igiri ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana Inoro FM maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi twambiririe kuria migunda-ini na arimi a kahua kuria mwena wa Murang'a ni mahinyiriirie ndereti rira kindirirwo ni mbunge ya Senate kiumia giki ikorwo igikirwo kirore niguo yambiririe gukinyanirio na ihenya aria mendagia magetha mao thothaiti-ini ya kahuhia kuria gicigo-ini mbunge gia Kiharu merite Inoro Rucini ati ni maratanya thogori ya kahua kao ni kugacira ta uria kwari miaka-ini ya tene maranairie na mwandiki witu Victor Kinuthia nake agaturehera riboti ino na mbere gutabania mogaruruku ruhonge-ini rwa urimi wa kahua ari njira imwe ya kugeria kugacirithia urimi uyu mbunge ya Senate riu nirikitie kuhitukia mawatho maria mutongoria wa bururi ekira kirore mekwambia kurutithio wira. Tunashukuru kwa sababu ya Senate kama Murato, sababu alichukua hiyo bill kaenda kwa Senate kaongea mambo ya hiyo bill kafika kwa stage ya mediation kwa sababu hiyo bill ilipitia kwa National Assembly then kaenda kwa Senate kachaguliwa mediation committee na fikiria jana hiyo bill imepita Senate bill. Kuringana na muikariri giti wa thothaite ya kahua ya kahuhia uria nowe muikariri giti wa githii kia wa Njengi mawatho maya makinyanirio ni mekunyita itemi nene ari guthie na mbere kururumura urimi wa kahua bururi-ini kwa sababu hiyo bill COVID bill Senate bill 10 2023 kuna mambo ambayo imeleta mazuri sana. Kwanza imefufua ama imerudisha the Coffee Board of Kenya kama institution ya kusimamia kahawa.
Sasa with the passing of that bill, sasa CRA itakuwa independent. Na niguo kuguciriria andu ethi urimi-ini uyu urugamiriri wa githii giki kia Wanjengi ni ucokaniriirie andu ethi marahuthira mathako eri ta njira ya kumathingata mahimbiria urimi wa kahua. We must get the volumes through the farmers. Hata nikikuja nipeni kahawa hapa ya Wanjengi na mnatoa kilo 100 nipate hiyo nyingine. I'll be having so many factories that I'm commanding, but the tonnage will be very low. Silikuwa hiyo. Ukoro kumuhe kahua ndoke mwonia hakurima hakuhanda kana hakurima etiwo ando itu anake airetu na aciari aitu muthimukinyiria andu acio ndetuweo merei marime no rimi wina cama. Ni ikinya rinyititwo mbaru ni maabitha borithi na wathani wa matura makiuga andu ethi mangihimbiria urimi uyu ni mekuhota kwirugamirira na oho kuhukia ciiko cia uhaguku wa ugitiri matura-ini. So tukiengage our youth tukihe mbeu njithi mawira na tumaingiriwe urimi-ini andu marionagira kanyamu mauko makiumira mwanya mauko manogete na matigikora time ya uthiuka ki waganuregu. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Ruhonge rwa kurugamirira uruti wa wira wa meri goko Kenya KMA ni ruyikirite ngirimiti ya gutungata kana kurutithania wira na mabũrũri mũgwanja ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rũu nĩ Justus Omae Nyarandi aroiga wĩiguithanio ũcio ona nĩ ũkũgacĩrithia ũnyitanĩri hamwe na motungata gĩcũa-inĩ kĩa Mombatha, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ niwe Francis Madi. Ruhonge rwa kurugamirira uruti wira wa meri goko bũrũri-inĩ nĩ ruo KMA mwena wa Mombatha nĩ rwĩkĩrĩte ngirimiti ya uruti wira wa meri na mabũrũri mũgwanja ĩta njĩra ĩmwe ya kwandandũra mĩeke ya mawĩra ma meri goko bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruhonge rũrũ nĩwe Justus Omae Nyarandi nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya makuruto a uruti wira wa meri mwena wa Mombatha. Kenya Maritime Authority or Kenya has signed several recognition agreements. In the last few months, we have signed a recognition agreement with the Kingdom of Saudi Arabia. We have also signed in the last 2 weeks the recognition agreement with Singapore. This is a major milestone. This is in addition with what we already have. We have the Kingdom of Panama, we have Liberia, we have Dominica. So far we have 7 recognition agreements. The reason why this is important, it opens an avenue for our seafarers to get employment. Omae athiĩte na mbere na kuga KMA ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka ibandĩ cia aruti wĩra a meri, ibandĩ iria igũteithĩrĩria aruti wĩra aya kwĩgwatĩra mĩeke makĩria ma 16,000 ya mawĩra. There's also been the issue of the SIDs, Seafarer Identification Documents, which most seafarers have been asking, at what stage are we as Kenya Maritime Authority in terms of procurement? We have gone to tender on the same. The bid closed last week, 10th. We are hoping to finish the evaluation process and have them being issued from the start of April. Nyarandi athiĩte na mbere na kuuga ũgũri wa ibandĩ ici cia aruti wĩra aya a meri cirĩ makinya-inĩ ma mũthia. Ibandĩ ici iria ciũĩkaine ta SID cibatarĩkanaga gũkorwo na aruti wĩra a meri hĩndĩ ĩrĩa megwethana kũruta wĩra mabũrũri-inĩ marĩa nĩ amemba a ngwatanĩro cia mabũrũri marĩ na icukĩro cia meri. We've had a small setback. A bid has taken us to the appeals board, but we hope that we can be able to finish this in the next 2-3 weeks so that we are allowed to continue, so that this vital document for our seafarers is issued as scheduled from April this year. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi, riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njogo na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu
woragianiri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matũra-inĩ Kiambu edition. Haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri uyu wa keri tauni-ini ya Gatundu mukawa-ini wa Panari kurigania na thoko. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ urimi, ugima wa mwiri, githomo gatagati ka magi. Yarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũi-inĩ. Nĩtwarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ukonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua nũ ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ taũni-inĩ ya Gatundu mukawa-inĩ wa Panari kurigania na thoko. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega muthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mwonjoria ũmwe wa biacara nini mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu atigĩtwo agĩtara hathara agĩtarĩria kĩgirĩko gĩake thutha wa biacara yake ya matunda kũmemendwo hĩndĩ ya ũmũmũri ũrĩa ũratabanirio mũthĩ wa ira mwena ũcio. Mwonjoria ũcio na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kennedy Wariahe augĩte arakoretwo amũkĩra ciringi 22,000 kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari wa Nyota na ũrĩa ũrahũra mbeũ njĩthĩ njeki, kĩgĩna kĩrĩa arahũthĩrire gũkorwo akĩambĩrĩria biacara ĩyo. Ũmũmũri ũcio ũrakinyanĩirio nĩ rũhonge rwa waki na ũramati wa barabara nene bũrũri-inĩ Kenha muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria waki wa thitĩnji cia kĩrĩu cia ũkui wa matatũ. Ndi mũndũ ũrĩa waheirwo ngiri 22 cia Nyota ndiroka ndĩambia wĩra wa kwendia tũmatunda bara no rĩu horo wa mbeca ciothe nĩ ciathirĩra rĩu ndatigwo itarĩ onake na nĩndĩrarigwo nĩ ciake tũrakĩheagwo angĩkorwo rĩu tũrahĩrwo ningĩ ciacoka ciothe ciahũrũrwo thĩ rĩ ũkĩrĩ wĩra ũrĩkũ ũcio nĩ wĩra wa kĩeha mũno twĩna kĩeha kĩingĩ nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tũngĩka tondũ rĩu nginya ngiri ici 22 tondũ nĩ tũrakĩragĩrwo rĩ ciothe nĩ ciorĩra thĩ ndatigwo itarĩ onake ona rĩu nginya ciendauga cia kũrĩha nyũmba rĩa mbĩte ngacikia hau nĩgetha wĩra ũthereme na rĩu wĩra nĩ wathira wothe. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Moses Ngigĩ. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa nyanya ndũnyũ-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wambatĩrĩte. Ithandũkũ rĩa nyanya rĩrĩa na hau kabere rĩrauma gatagatĩ-inĩ ga ciringi 500 na 1,000 rĩu rĩambatĩrĩte nginyagia ciringi 2,500 na ũguo gũtiga arĩmi na onjoria marĩ na kĩng'otore mũhuko. Maugĩte marĩ na mwĩhoko wa thũgũrĩ ĩno kũgacĩra ona matukũ-inĩ mokĩte wona onaguo thogora wa maguta wathiĩ na mbere na gũtegetũka. Aya nĩ amwe a onjoria arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ũrĩmi ndũkĩgĩte naguo goro mũno rĩu nĩ ta gũcoka tũracokania no nĩ kwegega rĩu at least nĩ ũrakĩinũka na kanyama nĩ gũte tũrateaga na ndũngĩhe ng'ombe nyanya amini ng'ombe nĩ ĩgũkua andũ na arĩa marakĩgũra no maroka kũringĩrĩria gũkũ no at least nĩ kwegega rĩu kũngĩthiĩra hau maguta tũthiĩ na mbere kũguo tũragũire no ũrĩmi nĩ ũkwagagĩra riũa nĩ inene riũa nĩ kai aturĩrie mbura na ciaca nyingĩ ithire. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi a njũkĩ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũigithia thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ rĩrĩ nao a Kenya angĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ minista wa thothaitĩ na biacara nini Wycliffe Oparanya hĩndĩ ya kũrugũria kĩganda kĩmwe kĩa ũkĩ akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na mweke makĩria wa kũgacĩrithia ũrĩmi wa njũkĩ na gũtigĩrĩra ona nĩ wehanda thũgũrĩ-inĩ ya ũkĩ. Oparanya ahithũrĩtie kũrĩ na mĩtaratara ĩraigithio ya gũtigĩrĩra nĩ kũrĩkoragwo na mũtaratara wa ũkonyori wa ũkĩ ũyũ na nĩguo kũrehe baita ona makĩria ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miuli nasemanga na umana tumbo.
nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabisa tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wika shopping yaku kwa Jumia ni kuhũthĩtio makiria. Amũrabatara o kũhũra thimũ tu ũreherwo shopping yaku duka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ona kana o download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku, no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mĩena ya Nyeri, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Etia kĩrĩa ũrabatara o mũthĩ ũreherwo nginya duka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Arikorwo tuma na ihinda nĩtũngĩigua mũthĩrĩgũ, no mũthĩrĩgũ nĩtũgũkorwo tũkĩigua ithaa rĩngĩ nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa magĩtũtengeretie. No rĩu rĩ, harĩ ũndũ itangĩaga gũkwĩra, na ũndũ ũyũ wĩgiĩ ngari ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari, in fact ũngĩrora ngari iria cikaraga mũno barabara-inĩ kana ngari iria ũngĩikara mũno nĩ ngari ya Toyota Hilux. Ngari ĩno ya Toyota Hilux ĩthondekeirwo gũkũ Kenya nĩ andũ metagwo Sifa Mobility, no harĩ ũndũ ũngĩkĩgũra kuma na nja ya kũ-import na no wega. No wĩna ngari ĩno tuga nĩyo Shujaa, ĩno nĩyo njorua barabara-inĩ, no ũkorwo ũgĩteithĩka mũno tondũ rĩu kwĩna kĩama kĩretwo HOC. HOC nĩ kuga Hilux Owners Club. Nĩ mũndũ wothe wĩna ngari ya Hilux makanyitithanio nĩgetha makoragwo makĩheo motungata ma mwanya, tita ngari ici ingĩ. Ĩno rĩu nĩ ngari ĩrakuo na ũritũ mũno makĩria. Wĩna ngari ya Toyota Hilux, reke ngũtũmĩre namba harĩa ũgũkorwo ũkĩmandĩkĩra na ũgũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ uhana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩgetha wĩyandĩkithie kĩama-inĩ gĩkĩ, ũre *519*44# nĩ ũkwĩyandĩkithia. Ningĩ no ũthiĩ handũ hothe ũĩ rũhonge rwarĩ rwa Toyota Kenya rĩu rwĩtagwo Sifa Mobility nĩgetha ũkorwo ukiheo utungata wa mwanya no korwo ukiyandikithia. Ningĩ ũguo rĩ no ũmandĩkĩre email nĩ kũgerera HOC, nĩyo ndakwĩra nĩ Hilux Owners Club, hoc.sifamobility.co.ke, na wewe wĩna Toyota Hilux ndũgagĩtigwo na thutha. Good morning, thaa 2:17. Ũguo nĩ kuga hatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 38 na nĩguo
bururi wothe wa Kenya kwamba kurugama nigetha nie ta mucwe jitanire bia na diretanira 1.3 million. Riu ugikorwo we nduri munyakana ni njokagira haha tondu kuri mundu utari bahati tiga utindo kigeria no ugikorwo ni mundu wanyuri bahati na ni wonaga tu maundu twake ni tuingiranaga mwire riu ni 1.3 na ciatigara thiko ithatu tu koguo ri kaba kigerie to muthi rucio sade kana made turikie made uhoro wa changamkia krisi oya thimu yaku riu ni nditurajia mururumo wa mbere wa thaigiri twina Dr. Nyamujoka ukuhinya thimu yaku *236*2# riu macio mange namo ugutigira macini ino na ngai ndukamake wi kwandu magwitaga ati urutaga wira uriku wi wa kanitha uriku macio matirokira handu *236*2#. Riu Dr. Nyamujoka reke tuthie na ihenya muno kungihotekeka tondu ciuria ni nyingi. Kiuria kia mbere ni hari ngurani ya kirumi na kigao. Itana bautari horo wa kirumi na kigao reke jarie na muthuri gutu Yusuf Gonyi ni wakuria na Ikuru ni umwe watongoria ake amagitagwo Ekima thii na mbere na wiro cio mwega muraruta gucokaniriria ruriri mundu to muthenya wa gatatu ga kiumia giki twari guthika ithe muthoni wa mundu gwitwo Kigoci kuria na Ikuru wa Nyororo na ni kuri murugu to Kigoci ni aroria tucokeria andu aria othe mari ku tumere ni tukenete ndirenda tuge ni tucokie ngatho no tumere Kigoci ni akenire ni kumuona akabira kinywa wa Mwangi na Mushu na muthamaki aria mothe mwari ku Kigoci ni akenire ni kumuona wa muthia hari ngatho mundu to Mareri wa Musheru aratwira ati kuria thuri mathiete kuona macharia wa Mwangi kuria kangima urakoretwo ari thibitari na riu neumite akauga tumwire ni wega na nitukenete ni undu weguo mwikite ni ndirarega kuhuthira kiugo gucokia ngatho tondu gucokia ngatho kiri na utauku ngurani no ria turahuthira kiugo gucokia ngatho tondu gucokia ngatho mundu athinjaga akoya guoko kwa mburi iria athinja akoya nyama kana nyama ya ga ino ya mugongo tondu ni igithondekagwo uta agatwarira mundu uria wamuheire rurigi rwa guthondekwo uta mari githaka riu ndauga gucokia ngatho inyi muraigua ngiuga gucokia ngatho na ndiri na kindu ndirakurehera ni kuga to ria muthuri egwaga ati guoko gutheri guticunagwo so ndirenda mumenye ati nitukenete now ndori horo wa kiugo giwitwo kirumi na kigao na tuthina ihenya dagitari kirumi kiambagiriria ta mugambo mundu akauga na makiria mundu uria mwetairwo nake tondu mundu mutetainwo nake dage kwa kirumi mundu uria mwetainwo nake akauga andu a nyumba ino yakwa mutikanekiona akinya hindi wari muoyo ukoragwo wi mugambo arikia gukua gitwikaga kirumi ciere mugambo na kirumi no ciuno tondu muoyo athaithagwo nigethe etikire augukwo uria augire arikia gukua kirumi kiu ni kunwo kiunagwo nigetha gitigathie na mbere na kuria andu aria atigite kigao kiri ngurani ciganona kuringana na uria tuhana ta ruriri na uria ndanauga turi nduriri inya thiini wa ruriri rumwe kigao kumwe kiugaga ni waria kindu utagirirwo ni kuria for example ta muthuri akiria ruracio rwa mwari na ndagurite nyina wa muiritu ucio ni waria kigao muthuri agikorwo ndakinyite gikiro gia kuria nyama ya muthemba muna ni aria kigao tondu ndakinyite gikiro kiu so no ikorwo ire na ciugo ngurani na ikorwo na mini ngurani no tikuga ati kuri urahitia othe marahuthira mara communicate kana maraheana ndumiriri oro imwe ni wega mwiritu akiruta keturirikane riri hari athuri matunganite hari ya Aramatia Thingira na Aramatia Thingira teno ukorwe na athuri ta 5 kana 6 maikarite handu matuthikiriirie
athuri ara metia theingira murugo wake mari na aria angi mugari witu ni ndamugeithia ni wega. By the way, hari athuri moragite inya mugwanja igongona ria inya mugwanja na nituonire kiundu kihanikire thiko ya mugwanja mundu wafuatire wega maorageire haha Uhuru Park tatuire inya mugwanja hathiaga atena na njira nguhi muno. Now namba mugwanja gikuyu-ini iragwo ni mugambo kana ni murugamo wa Ngai kana ndari ya Ngai, na nitakuga undu wikitwo na mugwanja ni urahutia Ngai. Gugikinya athuri matuike ni makuraga inya mugwanja moragagira mundu thu ya ruriri. Mundu ucio atuika ni thu ya ruriri rwituri niwe wathiagwo king'ang'a-ini kiharo-ini akoragirwo inya akagekwo kana akarumwo, na ngirikia kurumwo ni athuri acio a ruriri aria makinyite gikiro gia kuraga inya icio mugwanja. By muthenya wa mugwanja kana wa kanana undu ucio ni ukuoneka. Kwoguo ndamenya uria mundu gwitwo mucio arenda kuria na nitugeragia muno kuringiriria athuri. Gugigakinya hau ni kugerio njira ciothe kungihoteka tutanathie kuraga inya, tondu tuhota guthie kuraga inya tuigeke ithui. Athuri make consultations very wide magigakinya hau ni wega. Hari ndu gwendete kugweta mundu gwitwo mucwe tondu undu uyu ri kiumia kirathirire ri ni ndironire undu uyu ni nguritwo ngiuga ati kirumi kiria kihiuhaga muno kuria ciana ni kirumi kia nyina wa mundu. Direciria andu aya ni marathikiriria kameme no korwo ni marumiriirio uria kurathire kuma 2022 kinya kiumia giki kirathirire. Muthuri ahitania na mutumia wake, na kuhitania ni muturire. No ciana mwanake na muiritu manyitana na ithe marume nyina wao, mambiriria kuga ni mukoroku, ona ni agurirwo, ona ni maraya, mataninite mweri umwe. Ciana icio cieri muiritu agikua. Kiumia giki kirathirire ri kurathikagwo mwanake marieri marugamire king'ang'a-ini magiita andu a media makiruma nyina wao, nake nyina wao akimaruma, na nikio ni makua. Nikio ni ndiraringiriria andu na bemwe ugikaria na inegene na maituguo geria muno wone ni mwathondeka mutanathie kahinda karaya, tondu kiriro kia maituguo maithori ma maituguo matigutiga iguru. Ono ngikaria na bara na thoguo geria muno wone ni wathondeka, tondu marakara ma thoguo makuimithagia kirathimo. No ngiaga kirathimo ni ukuhuhuya thiini wa thino yaragariwa na wage gikaro kiega. So ta ithui ta ruriri twemenyerere muno uhoro wa ngwataniro itu na aciari itu, tondu ona tugaga maituguo niwe Ngai ya keri na kethoguo niwe wina kirathimo giaku. Koguo tumenyerere ngwataniro itu nacio twitainwo nao ta aciari itu. Mburi ya miru ni twaragwo na njohi? Aca ni wega ingicokio ro uguo ri ni kuiganu. Aca ti kuiganu, tondu ni kuri mburi igiri itatwaragwo na njohi. Mburi ya miru nditwaragwo na njohi, ona yathinjwo muheani mburi ndacokagirio guoko. Mburi ya kuroga nditwaragwo na njohi, ona yathinjwo ndicokagio guoko. Tari horo wa mburi ya kuroga gikuyu-ini ri na incidentally nderirwo ni mundu mugwakige agoka ingiri no matanaga round magatuika arogi. Kungiatuikire ni gukuroga no ri murogi ni aheagwo ndui murogi wira ni aheagwo mburi ya guthie kuroga, na aheo mburi ya guthie kuroga ri nayo na kaingi akoragwo ari thenge njiru. Aheo mburi ya guthie kuroga nayo ri athinja nyama ni ciake itingireo ni andu angi. Iyo ni mburi ya mundu mugo kana ya murogi.
kuroga nĩ gwĩkate no tuhe muhano. Kuroga nĩ kũnogoreria mũndũ mũtũrĩre mũru. Rĩu ta rĩu mũici rĩ nĩ tuge mũndũ nĩ oka nĩ anjia ng'ombe ucio no njĩte mũrogi. No wĩte mũrogi na arogwo. No gĩkũyũ wega atĩrĩrĩ kũrogagwo iria itarĩ njie, tondũ iria njie rĩ cia gũkorwo ciĩtwo nĩ mũndũ waku. Rĩu ũrogithie mwana waku. Rĩu tondũ ta rĩu harĩ andũ manjiaga na irenda kũrogithia gwĩkate ũkũrogithia iria itarĩ njie, tondũ iria njie rĩ yahota gũkorwo iyĩtwo nĩ mwana waku na warogithia yo rĩ nĩ kũmũrĩa. Ndũrandarĩria wega tondũ harĩ andũ manjiaga gwetha mũrogi nĩ aroge indo iria wĩ nacio itikaiywo, kana aroge andũ arĩa magũka kũiya indo ciaku. Na kũroga nĩ wega kweli? Ũndũ ũmwe watũirie mũndũ gwĩtwo ũigĩrĩrĩku rũrĩrĩ-inĩ rĩ. Ũndũ ũmwe watũirie ũigĩrĩrĩku rũrĩrĩ-inĩ. Ũririkane rũrĩrĩ-inĩ ithuĩ tũtiarĩ njera na tũtiarĩ borithi. Ũndũ ũmwe watũirie ũigĩrĩrĩku rũrĩrĩ-inĩ rĩ nĩ ũrogi. Tondũ indo ciarogwo iria irĩ mũgũnda gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria gũthiĩ gũciya. Ng'ombe kũrogwo andũ arĩa magũka kũiya, kũrogwo andũ arĩa magũka kũiya ng'ombe icio, gũtirĩ mũndũ ũngĩgeria kũiya. Koguo yarĩ njĩra na nĩ njĩra ya hinya mũno, tondũ ũrogi nĩ warutaga wĩra na nĩ ũrutaga wĩra. Kĩrĩa ũrogi ũtangĩka rĩ nĩ kwageririo hĩndĩ no mũthũngũ ahũra Agĩkũyũ hĩndĩ ya ũkoroni na makĩgeria kũrogwo athũngũ ĩyo nĩ matũhũrire mũno. No gwakinyire handũ ona arogi makiuga atĩrĩrĩ mũndũ mũtatarainwo nake ndũngĩmũroga. Na nĩkĩo athũngũ matũra ona kũrĩ arogi aingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ mangĩarogire athũngũ ũrogi wao kĩaga kũruta wĩra. Koguo tarĩ wona mũndũ angĩnjia na tũtitarainio ndũkũruta wĩra. Nĩ igua rĩu nĩ indo ciaku ũragitĩra. Rĩu ũcio rĩ na njĩra ya indo ciaku rĩ nĩ ũrogi rĩu kũruta wĩra. Arogi nĩ matũraga Gĩkũyũ-inĩ marĩ okuona rĩu. Gatwĩra niĩ nderirwo nĩ mũndũ mũgo atĩ kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matuĩkaga a kũroga kĩndũ kana kũroga ũndũ makoragwo marĩago. Tiago othe marogaga. Ndikwenda gwĩkĩra mũrĩngĩti atĩ nĩago othe marogaga. No nĩago matanaga round megarũraga magathiĩ makaroga. Ona gũtuĩka twĩ radio-inĩ ti wega kuga ũguo na naiguaga gaturi nĩ kũrĩ ũrogi. Nĩ ũraigua kĩndũ ta kĩu na ũrĩa tũhana Gĩkũyũ-inĩ rĩ ũngĩrwo wĩna ũndũ wĩkĩte rĩ ugaga nĩ ũcio ũngĩ. Gaturi ha mũhĩa rĩ harĩ na ndumbera nene mũno. Ndumbera nĩ furnace kana kĩganda gĩa gũthondeka indo cia cuma. Na mũtugo wa turiri nĩ mahithaga mũno ũturi wao. Koguo ũngĩathire ho rĩ nĩ magũkwĩra nĩ tũgũkũroga. No turiti arogi ũrĩa gwekaga nĩ atĩ nĩguo rĩu ithuĩ anakũrĩa rũgongo ta rũkwanyũka nĩ kangĩma. Rĩu anaku twĩragwo na kĩanda nĩ kũrĩ ũrogi. Wokaga turi ũkerwo ũrogi wĩ na kũu kĩanda na kũu roko twendi. Wathiĩ roko twendi ũkerwo ũrogi wĩ na kũu ithanga. Ũrĩa mũhiũ wega wĩ na kĩanda. Rĩu wathiĩ ithanga ũkerwo ũrogi wĩ na kũu ikamba. So tũthiaga tũgĩtwaraga ũguo tondũ tũtingĩenda andũ ithanga ũkĩmera nĩ arogi matingĩtĩkĩra na gũkwĩra nĩ na kũu kĩanda. Andũ agaturi ũngĩmera nĩ arogi matingĩtĩkĩra magũkwĩra nĩ na kũu kĩanda. No gaturi kwagwetanagio na ũrogi nĩ ũndũ wa ndumbera kana kĩganda kĩrĩa kĩarĩho gĩa gũthondeka cuma no hithi wa hitho cia turi. Gĩta nĩ gĩtũna nĩ kũrĩ gĩta
Njugaga kaingire ya gwĩtambũrũkia. Yes. Niĩ ndĩ mũngari wa mbari yake Gũiku na ngari tũtirĩ gĩta na tũtirĩ gĩthemengu. He mũthuri mũrata wakwa na I hope nĩ akũnjigua wĩtagwo CG. CG tũraga ngobu nake. CG agwĩka ũguo marĩ ihĩrĩ. Ng'ombe yawe gaciara. Ng'ombe yawe gaciara rĩ hakĩhĩtũkĩra mũthuri hau mũciĩ. Akiuga he kaĩ mũkamo ũcio no wanene haĩ. O rĩmwe rĩ mũkamo ũkĩhiũka wa ng'ombe. Ithe wa CG rĩrĩa okire hwaĩ-inĩ agĩkora ng'ombe ndĩ mũkamo rĩ oririe atĩrĩrĩ mũthuri ng'ania nĩ ahĩtũkĩire haha. CG makiuga nĩ ahĩtũkĩire ihĩ ciake we na ihĩ ciake oya ingũ magĩthiĩ magĩkora mũthuri makĩhũra coka gatuire ng'ombe mata. Ng'ombe yatuirwo mata rĩ mũkamo gĩka atĩa? Tingano cia marimũ. Kende mugwete CG no ndamugweta CG arĩa mamũĩrĩ nĩ maramenya no ndĩrauga kwa nĩ ihũrũrũ na nĩ rũganwa na tũwe kaingĩ mũno na ti imagination aca ono ngĩrora rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũcwe kaingĩ na kaingĩ atumia matuko macio bararĩ na hau kabere mutumia agĩa na mwana rĩ mwana ndaratindaga akiumĩrio mũingĩ-inĩ tondũ hata kuumĩrio mũingĩ-inĩ akore mutumia wĩgĩta kana wĩgĩthemengu amũthemenge mwana arware. So mwana nĩ arahithagwo mũno ona mutumia agĩthiĩ nduka-inĩ kana agĩthiĩ ndũnyũ akahitha mwana nĩgetha ndakae gũtũngana na mutumia kaingĩ nĩ atumia ndakae gũtũngana na mutumia wĩgĩta kana wĩgĩthemengu. Rĩu we ũthuthuria-inĩ waku rĩ aya nĩ aya kana nĩ atĩa rũrĩrĩ rũrũ rwa gĩthemengu rwĩna hinya mũingĩ ũguo rĩ nĩ Anjirũ kana nĩ kana nĩ Anjirũ harĩa mũrĩ mũnjigue wega ndirauga atĩ nĩ Anjirũ othe marĩ gĩthemengu kana gĩta no aingĩ arĩa matuĩkaga nĩ marĩ gĩthemengu na gĩta na ciarĩ na bata tondũ Anjirũ nĩo meragwo nĩ warangĩria mariũko nĩ wagitĩria rũrĩrĩ tondũ magitagĩrwo rũrĩrĩ na maũndũ merĩ nĩ magitagĩra rũrĩrĩ na mĩthaiga na nĩ magitagĩra rũrĩrĩ na matharaita ma mbara no kaingĩ na kaingĩ kwĩragwo ona mũndũ tũngĩikara handũ na Anjirũ twĩranaga tũkehũga Anjirũ tondũ Anjirũ meragwo nĩ marĩ ũndũ na kaũndũ. So kaingĩ na kaingĩ tiothe aingĩ arĩa marĩ gĩta na gĩthemengu nĩ Anjirũ nĩ thaga. Nginya mbura no arĩ na mũthuri ũcio ndaigua wĩtagwo Mareri wa Mũcerũ rĩ tũngĩtũngana ndĩmũragia nĩ mwĩthaga kanĩ ndangĩtĩkĩra nĩ mwĩthaga augaga niĩ ndĩ mũmbura ngamũria nĩ mũmbura kana nĩ augaga niĩ ndirĩ mũmbura ndĩ mũkĩũrũ tondũ ethaga no wa kĩũrũ na no wa mbura. Rĩu athuri a Gĩkũyũ mangĩathire gũcira handũ rĩ nĩ makinyaga handũ makauga ai gĩikaro gĩkĩ tũtikwenda akĩũrũ. So athuri aya meho akĩũrũ rĩ makauma nja no thutha wa kahinda kanini magacoka makorio mwacoka nĩkĩ ithuĩ tũtirĩ akĩũrũ ithuĩ tũrĩ a mbura. Reke nĩ tũkorwo tũgĩcokereria tondũ mahinda no maragĩthiĩ ndeto ĩkĩrĩ hau ndũmĩra kĩũria gĩaku kũgerera 22989. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ borithi nĩ marutĩtwo mahĩtia nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa kwĩrĩkana nĩ maraingĩrĩra ũteti na makegemera mwena ũmwe wa mwaho wa thirikari. Kenya nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa andũ thutha wa mũgathe Ruto gũkindĩra watho mwerũ na mũingĩ matũũra-inĩ gũtetia mĩbango ĩmwe ya thirikari makiuga nĩ ĩrathiĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria cieheanagwo hĩndĩ ya kambeini. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 24 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũgũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Roka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa Shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka nilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao Shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next, unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu, pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Chema Volleyball Club ni mwanangu itawe mwedi wa muthako wa volleyball ukawirorere ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation irigekikira Kasarani Indo Arena na ni kwambĩrĩria ramiri tariki 19 mweri ũtũrĩ ogiye Jumapili tariki 22 mweri ũtũrĩ mwaka ũyũ. Mbĩtĩka cia Chema Volleyball Club irikoragwo kurwo muthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ orotiga Jumapili rĩrĩa magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana atĩ kĩrabu gĩkĩ gĩa Chema Volleyball Club ciahota ngucanio na ĩmwe ligi-inĩ no yarathie na mbere. Ukawiyonera wekere wirate Chema Volleyball Club matikinyete hau ne kugwira no ne gukorwo mohigiriire muthako uyu wa volleyball. Oho ni gwakorwo na mweka wa kwiyonera hita wao muhiu Moses Kamau na thakia ciangi a Chema Volleyball Club kuingira Kasarani Indo Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Gioka tugiririe na twikire wirate Chema Volleyball Club ti kwega no ne njorwe cia muthako wa volleyball. Leo ni thaa 3:39 kuma rĩrĩa ciringi yokire thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa yetagwo the East African Shilling kwarĩ mwaka wa 1922. Mwaka wa 1923 nĩguo rika rĩa ciringi naruo rĩokire kũrĩ mwaka wa 1923. Ino nĩ ndeto nyonete muno mabuku-inĩ maingĩ na rĩu rĩ tondũ ciringi yokĩte 1923 gũgũka rika rĩa ciringi na kũrĩ mũndũ ũtarĩ wahutia ciringi na njĩra njega no rĩu rĩ ndĩta mũcwe niĩ nĩ ndĩretanĩra ciringi $1.3 na nĩ thutha tu wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15. Rĩu rĩ oya thimũ yaku na woya thimũ yaku wĩre Ngai rekio hutie ciringi ũmũthĩ na nĩ 1.3 million. Wona wamĩhutia nĩ ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka nayo. Nĩ ũraiguire ira mũndũ ũrĩa ũrahutirie nĩ ndereba wa ngari ona ararĩ ngari nĩ agĩtwarithia mũtoka nĩ tũrathumbũranganire na aranjĩrire tondũ ndĩracokire kũmũhũrĩra the moment ararĩkirie wĩra. In fact atwarathi ndanaruta wĩra rĩngĩ no ngari araigire araremwo nĩ gũtwarithia nĩ ũndũ wa kwamũkĩra ciringi nĩ 1.3 million ũmũthĩ ona ti 1.2. Oya thimũ yaku *236*2# ndakũrio kũnjĩra rĩrĩa muma na Dr. Nyamujoka mũrurumo wa mũthia nĩguo njugire oro toguo ciringi yokire 1922 rĩu hatirĩ nganja. Ndagĩtarĩ Nyamu rĩu reke tũgerie kũhiũha tondũ maciũria nĩ nyingĩ muno makĩria. Harĩ mũndũ ũranjĩra kĩũndũ ngarigwo kana nĩma gĩkundi kĩega biũ kĩa njũkĩrĩ kĩngĩtharĩkĩra andũ mathiko-inĩ tigacoke kamwe karĩa gakũhetũkaga kana thura kuũtukũrĩ nĩ harĩ ũndũ ciugaga na reke Dr. Nyamujoka tũkĩaria nĩ harĩ ũtene na ũndũire ndũĩ kũrĩ kĩũndũ kĩngĩ tũngiuga gĩa ũtene gĩtarĩ ho. Rĩu rĩ andũ mathiko-inĩ mangĩkorwo nĩ njũkĩrĩ kana mũndũ akorwo nĩ thura kuona gũtuĩka nĩ igũgũkora rĩngĩ nĩ ũndũ mbura nĩyoira rĩ nĩ harĩ ũndũ iroiga. Nĩngwenda kwamba gũtheka we mwaniki wa gĩcũĩ nĩ tũrakũigua kũrĩa Kĩrĩnyaga
now mutungatiri witagwo Reverend Father Patrick Waweru wa Njoroge ni andikaga okuga ni aratuthikiriria na Father Patrick ni turakuigua nawe no gwire atiriri kirira kiriororia kia muiritu akiruta ngoima 1 muiritu darutaga ngoima ni kurutirwo arutagirwo mutumia wothe darutaga mburi ni kurutirwo arutagirwo kirira kiu gia guthengia maguru gitingiheanirwo kameme-ini riu mundu kwenda kuheo kirira kiu no twarie nja ya kameme kiuria kia mucio kiuma atiriri andu me handu gikundi to mathiko-ini andu me handu gikundi mangitharikirwo ni njukiri kwina ndumiriri eni kana thuraku njuki kana thuraku eni kwina ndumiriri na aria njuritie uhoro wa njuki gutharikira andu kana thuraku njuki icio na thuraku ciukaga kurandura thiri na kwoguo kungioneka undu ucio ni woneka ri ene muci ucio ni magirirwo mamba mahurunjwo ni njukiri macokanirire morani atiriri ni thiri uriku ucio tugukite kurandurwo ni njuki ni njugaga na ni gucokera hindi ingi maundu maria mekikaga muciiri kungihurahurio thiini wa muci ucio ri ni kuonekaga gitumi to no makoro maroka ni undu wondu wikikite muci ucio kana undu wikikite na kuunja ukarehwo thiini wa muci ucio riu kwoguo ni wega gutwiria ni njuki cioka gutharikira andu niki cioka kumatharikira thuraku cioka niki na ti maundu meri mainly ni thiri no ndirakiuga tocoke tutu tunini uguo no uikarite handu mukawa-ini ri witie ukiri yes njuki no yuke niki tondu niroka kugira uke wayo tondu riu wewe na thiri uroka kuria uki na uki ni wa njuki na njuki ndigaga uki ati nigetha ukaria njuki igaga uki nigetha yo nyene ikaria riria gugakorwo gutari na irwa ikuhunga so waikara ri handu mukawa-ini witie ukiri njuki ni werioka kurandura ona irio cia mahiu ni fermented ni waigua gwirire irio cia mahiu ri ni inunga ni ile smell ni ile munungo unungaga ta uki kwoguo na njuki ona hindi iyo ri no yuke ona njuki no yuke tondu he handu hena mai na yoka hena mai tikuga ati ni thiri urarandura ni tondu ni batairio ni mai macio na no yuke nyue niguo na ndungimiima tondu kihoto kiayo ni wega muno ni kuri igongona ria rutagwo na thenge nigugwetete uharia kabiri ni kuri magongona marutagwo na thenge igongona riria rirutagwo na thenge na tiria uru ri ni igongona ria ngurario gatagati ka mburi iria ithinjagwo hindi ya igongona ria ngurario ri ni kuri thenge ya kirige ithinjagwo nethinjagwo ni undu wa kunyitithania mihiriga thenge wa thinjwo ri uririkane na ni ngwirite itumi mugwanja cia kunyitithania ruri mundu cia ngurario ri kia mbere ni gutara ruracio na kuiguithania gia keri ni ruracio rucenjie ene ruo rutuike rwa aracirio rutige gutuika rwa aracia gia gatatu ni gucenjia maritwa mburi taguraririo muturaga muri aguri na aguradi no mburi cia guraririo ri ni rio inyueri mutuikaga thoni gitumi gia kana ni kuhe muiritu rutha kuria kuhika atue ciana maritwa maku tondu ahika gutua ithe wa muthuri na nyina wa muthuri na andu a muthuri no ngiciara ari kwa nyina ari agutua nyina na ithe na andu akwao koguo ahika kaheo rutha rwa gutua na maritwa naku gitumi gia gatano ni kuhe muiritu ucio rahika kihoto gia kugaya muthuriwe right of inheritance nikio iguaga na kebakirwo ukaria muringa wa nyukwa ukagaya muringa wa nyukwa ni muringa uria maitugu aheirwo hindi ria mburi ciaguranagirio nigetha heo uhoti wa kugaya muthuriwe gitumi gia gatandatu ni kunyitithania mihiriga kunyitithania mihiriga gwathinjagwo mburi ni thenge niyo thenge ya kirige nigetha nyama ya githuriri ikarutwo
ikareanirwo ni anake na magakirana riu ni twatuika andu amwe tutikarwa ni turiteithanagia maundu ta macio ciraniriria makwirana gitumi kia mugwanja wambiriria kuracia watumaga kahi ni getha karithagie riu tondu mburi ni ciaguraririo na ni ciatiga gutuika ciaku atumire kahi ciatuika cia ene mucii kuria muiritu ari kahiga gakinukio icio nicio itumi mugwanja gitumi kiria kingi gia guthinja thenge muthuri angerwarire athuri arika riake ni moyanaga magakira atiri ni tutwarire muthuri uyu thenge nigetha anywe thathi thugu ni githweri kana githungu no ni thathi tondu thathi ucio wekirwo na atwarirwo thenge ya thinjwo ri nyama cia therukio ri ciekagirwo miti herbs nigetha muthuri agie na hinya mwiri gitumi kiria kingi giatuma guthinjwo thenge na this time gwathinjagwo gathenge kairu ri ni hindi ya kuroga mundu mugwange atuikire ni aguthii kuroga kundu ri athiaga na gathenge ti thenge nene athiaga na gathenge kairu no gukorwo gwi kundu kungi kwarutagwo mburi ya thenge ni undu wa itumi ingi no itumi icio nicio main iria njui uthuthuria-ini na uthomi wakwa ni njiguite ingi nyingi no ici ithatu nicio ihutitie Gikuyu kia Nyeri na Murang'a na Kiambu. Namba ya Dr. Nyamujoka ni undu waku ungienda kumwariria ni 0722 53609 0722 53609 na ndukagerie kumuhurira mbere ya thaa 3 macio ni mathaa make na ehanda thinacara thimu ndagukorwo akioya ni wega ngwire wa muhurira kirira nigigukorwo ukiruta mburi nigetha akorwo agigutariria wega na mitaratara ewengi mukorwo mukirumanirira koguo igukorwo ri namba yake wa muhurira mukorwo mukiaria ni 0722 53609 0722 53609 na toguo ndakwira mathaa ni macio riu Dr. Nyamujoka ndagweta horo wa Kiambu Murang'a na Nyeri andu akirinyaga mutikeigue ta mwati gwoja tondu Kirinyaga ta district kana ta county irathondekirwo mwaka wa 1964 ni 58 kana 64 yo wiathi mbere yo ri party imwe ya Kirinyaga yari Embu na party rege ya Kirinyaga yari Nyeri so riu mwaigua tukigweta Kiambu Murang'a na Nyeri ri icio nicio county iria kihumo cia Agikuyu andu Kirinyaga mutikeigue ta twa mutiganja na ndio niki andu marakuhurira na ni ukumerite na twi studio ndirenda kumekira maigue tukiaria nega ona thika yari Murang'a na 50 gwisia ni 50 kindu 58 mahitia mamwe mekirwo riria turathondekaga gatiba ya 2010 na he muteti twatunganire nake na tukimunegenia muno tondu tutiagirirwo ni gute district ya Thika tondu district ya Thika yari kuo ona mbere ya wiathi na mbere ya wiathi dimwe ni ratuthumbura ni kugiria mundu aigue wega mbere ya wiathi district ya Thika yanyitite area ya Makuyu area ya Ithanga area yothe na riu kuma Ramia kuma Ruiru guthie kinya Murang'a mwena wothe wa guoko kuorio kana kwambatana rugongo raini haria shamba cia thungu cia kinyete ri area yothe haria district ya Thika reke tobe tutige macio tondu magi uteti na tuteti riria gatiba ya thondekirwo ri igite district iyo no ni kuri district ingi itari ku hindio ya gatiba na hindi ya wiathi na ni ciaheirwo status ya district ya county ya county riu ungigataru akorwo kuruta Bomet kana kundu ta Tharakanithi kana kundu ta Makueni kana kundu ta Migori kana kundu ta Nyamira kana kundu ta county icio ri itiari kuo hindi ya wiathi no ni ciaheirwo status cia county no cio wari uteti
wa kuhinyiriria mundu wa kirima ndio ni kuri moteti maingi tondu ona tauni ta Nyahururu ni rehaga kieji muti muno kana ira ikipia kana Nyandarua no ri ona Nanyuki tauni yo nyene ri no eri thina tondu gicunje kimwe kiri Miru kiria kingi kiri Laikipia na kiria kingi kuaniririe muno na Nyeri inene kis Shaba muthuri wetagwo Lord Call yukite kinya Narumoro atigaga ni tondu Lord Call hindi ya wiyathi augire ndagienda gukorwo ari Central githaka giake yukite hakui muno muiga ati andu a area yo ri mathiaga rugendo na Ikuru reke twike atiriri tabaujire by the way ni mwaka wa gukungwira njamba cia ni mweri wa gukungwira njamba cia Mau na Mau tene etagwo Kenya Land and Freedom Army ona ni muthungu agiririe kuuga Muma akiuga Mau no reke ndige na hau ni kuri andu mathiete Bama na riu ndiraigua andu marathie Russia taringithania haha na njira nguhi muno nigetha ucoke kiuria ki haha na kiuria kiu gucokia ri tondu nikio kina bata muno ri hari mundu urahurire anko yake na riu ahana kiguguya mundu ekagate kuhura mamaguo we na mamaguo murirurira tondu mamaguo na maituguo makomire ndemwe mundu ria wishua ni muri thakame imwe ni mamaguo na maituguo riu ngihura mamaguo na mamaguo ni ari guoko gwa kirathimo iguru riaku ririkana no yogathie kuhoyo uthoni amina ugathie kuhoya igua kuri we nigetha gutakuhekirira acoke akurathime mwana wa maitu thiure uthereme ungimuhura ni waruma kirathimo giaku na waruma kirathimo giaku ri tikuga ati ndukuona uru ni ukuona uru riu ahana kiguguya gogo ikwate ari tondu ni arikitie gwika oguo riu ni ucio no arutirwo igongona ni akurutirwo igongona ya kuhorohia bareyo na mama we abetikire na kaingiri gutire mundu uregaga igongona ria horohio angiguithio wega tari twina athuri ari na wira wa bici mwanake ahikania ni acokiria gikua no agitiga ciara ciana igiri cia iritu riu mutumia uyu riria athie gukorwo ni athuri tondu muiritu ni arenda kuhika ri athie gutaririe tikire uthoni uragwo ri ararega na hinya muno no twaria na athuri ndamera atiriri ni uthoni uroragwo no ti ndugu iroragwo airitu aria mwanake ucio aciarirwo na akorwo ni akuire ri ni amuhiriga wake na matirarutwo kuo airitu aya mundu gwitwo maithe manini na maithe makuru ri na cousins ndimeteguo ri mari kugwa ithe na matingigirio guthie kuo ni mutumia ucio angiaririo na njira iyo ri ni agirirwo ni kumenya ati tugutunywa aratunywa ciana tugutunywa aratunywa indo no ni tondu muiritu wahikite kuo ni agirirwo ni ohorwo nigetha ahike kundu kungiri nikio kiratuma uthoni uragwo niguo kiuria kingi muthuri ari na iritu atheri mugunda now umwe wa maundu maria maragia ruriri umuthi uyu ri ni ati maundu mamwe mekagwo mbere ya mwaka wa 50 ri tucoke migunda etige gutuika ya muhiriga gikuyu-ini o mundu aheo taito yake o mundu aheo taito yake ri umuthi maundu macio ni maratugia riria gwatuika iritu matingicoka gwa ithe mahikite kugaya mugunda maundu macio ni maratugia na ni mamwe maria ndundu ya ituika iraririria nigetha uhoro ucio umenye uria ukuigwo nigetha tutige kugea na situation kana na handu mundu muthuri na mutumia makua gugatuika gutire na gaia aido ciao na ugai ni uri limit tutingita ario anyina na muthuri magaido ciake ona watho ri ndirerirwo hwai mundu gwitwo mucwe ndirerirwo atiriri mwanake wena mutumia na ciana angikua ri watho ugite mugai waki wa mbere ri
ni mutumia mugai wake wakerere ni ciana right nyina wa mwanake ri naria nyina naria nyina ri watho ndumetikiritie kugaya yes ona he handu hangikinya mwanake kana muthuri akue na mutumia wake akue matige indo cioywo ni thirikari no mahinda ma tene ri cioyagwo ni muhiriga tondu muhiriga niguo agurire mutumia muhiriga ciana iciaritwo kuu na mwana ndaciaragwo ari wiki ni aciaragwo na andu angi ki muhiriga-ini ni maheagwo indo icio no riu tondu twatuikire riu o mundu na taito yake ri undu ucio ni uraturituhira ta ruriri ona ithui ta gongoni na atonyi akirira ona thamaki aria magithuritwo kiwango kiu ona thuri ahorio undu ucio ni uratugitira muno ni uraturituhira muno tondu wari mugiro muiritu kugaya ithe no riu ri ni tutuikire ati indo ni capitalism na twina taito na wina taito na riu utonga to migunda na mugunda ni party yo tonga there you are koguo riu muiritu no mundu ina airetu atheri no agae no magae aya tigana na kiu ari mundu urajira etagwo Moses tamuthikiririe wega Moses nilipata bibi yangu nilimpata na mwanaume kwa nyumba yangu nikamwambia arudi kwao na sasa anataka kurudi kwangu nifanyeje uyu ni mundu wihurite anga ne baigutha rimwe niki urenda tugucokerie kiuria kia muthemba ucio kameme-ini we oria ri urenda tugucokerie ni gikameme-ini kutangireka utwaririe tuhera kameme-ini no uyu ni ono ngari na miario na iti mundu utaremenya one ni uguo haya riu thaa citu ni ciathira tondu ngiko no wanyita mundu muracoka muga na ni nyumba anyway hari kaundu ngiuga ungegia horo ucio na secondini ni muno tondu thaa citu ni ciathira ni njui yes ni njui na nitwandirie no horo ucio hindi ndari mwanake ta mwaka wa 70 uguo na 6 yes muthuri na mutumia ni mahitania mahitania ri muthuri agitwira ndeithiai na tugithie gwake nigetha tumuthikiririe turi athuri atatwana yes tuikarite hau njari mutumia uria mahitanitie nake ri agiuka na kondo ndagicoka mucii agita muthuri makiingira nyumba maingira nyumba ri magikara ta ndagika 30 ndagika hakuhi thaa inu aria twarinja tukiuga atiriri ucira ni ucirirwo na wanino tugika atia mukiumira tukiinuka haya riu ni wega mutigira mwicirio uria gwathire ni wega ndagitari namba ya ndagitari ni 0722530609 0722530609 ni wega muno ni undu wa kirira kiu thie na mbe na kuria ciuria nyingi ni tugakorwo nake Ngai enda Friday ino iroka riu ni thaa 3 na ni handa karra ndagika riu ni 55 ici nicio ndagika riu cio hotani wa ciringi milioni 1.3 1.3 million na ni bururi wothe wa Kenya ukiiguaga ni star 236 star 2 hash muya wa Maina agituthomera mohoro inoro mogene mutare Inoro Roshine borithi nĩ mararutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kwĩrĩkana nĩ marahuthĩka gũkorwo makĩingĩrĩra na kwegemera mwahũmwe wa kĩũteti a Kenya nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa andũ thutha wa mũgathe Ruto gũkindĩra watho mwerũ ũrĩa ũratabarĩirwo nĩ mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari na mũingĩ matũũra-inĩ gũtetia mĩbango ĩmwe ya thirikari makiuga nĩ ĩrathiĩ mũgarũ na ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeini.
thibitarĩ itu ya Narumoro ndĩrĩ ndawa watu ala mũrwaru kuo ũratumwo nja nĩgetha ũthiĩ ũgethe ndawa kuo ithuĩ twauga ciaigana nĩ ciaigana. Watho ũyũ ũgũkorwo ũkĩra thirikari no nginya every sub county ĩgakorwo na handũ andũ mangĩregister ũhoro wa gũciarwo kwa mwana na ũhoro wa gĩkuũ kĩngĩkorwo gĩkĩoneka. Ndũgaikare o watho ũyũ mabuku-inĩ wanjĩrĩrie kũrutithio ũrĩa kwahotekeka. Hacũra ũrĩa raonio gwĩkĩrwo rĩu mbeca mũhuko arakinyangĩrwo ũthiĩ ũgĩtanda ona ndĩna mwene. Andũ mahoyaga atĩrĩrĩ akristiano akorwo ũkristiano nĩ ũrĩa njũĩ ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ Gachagua nĩ makĩrĩgĩcana na president rĩ ndoheirwo ririkana onake Ruto nĩ mahĩtanĩtie na Uhuru ndamũingatire. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa mbũtũ ya borithi ĩthingatĩtwo ĩkorwo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na gwĩthema kũhũthĩka gũkinyanĩria matanya ma mwahũmwe wa kĩũteti mbere ya ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩcukĩra rũhonge rũu mahĩtia ma gũkorwo rũrĩ rũnyite mĩgwate nĩ rũhonge rwa wathani kana thirikari. Ũcukia ũyũ ũreyumĩria kumana na ciĩko nyingĩ iria borithi makoretwo makĩhũthĩka gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti yang'ethanĩria thirikari na arĩa mamĩrutaga mahĩtia. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Sam Njuguna nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. What we are beginning to witness is a police service that is responding to political issues. Mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022 ũũ nĩguo warĩ mũrũgamo wa President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa akũmithagia kũhũthĩrwo kwa rũhonge rwa borithi harĩ ũramati wa ũteti. Any politician who is not able to run his own politics and requires the use of police or the use of force or the use of violence does not deserve to serve in any office, any political office or indeed any office in Kenya. Nĩ ndeto eranĩire gũtigĩrĩra nĩ ahĩtana nayo angĩkayũkia wathani wa bũrũri. I have already informed the leadership of our police that we do not need them to assist us on matters politics. Ĩndĩ o ũrĩa ũrugarĩ wa ũteti ũrambatĩra mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte, ndereti nĩ ĩtumũkĩte ĩgiĩ ũramati wa rũhonge rũrũ gũtigĩrĩra nĩ rwaigĩrĩrĩka gũtarĩ kwegemera mwena oro wothe wa kĩũteti. Maya makĩyumĩria rĩrĩ rũhonge rũrũ ruonekanĩte kũnyitwo mĩgwate nĩ thirikari. I want to ask our policemen to always be guided by 4 documents in the course of their duty: the Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 6.3, the Criminal Procedure Code Cap 7.5, and the Evidence Act Cap 8.0. Nĩ ndeto yagithĩtie rũhonge rũrũ mwĩhoko kũrĩ mũingĩ. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mwathanĩre Peter Muchiro akiuga President Ruto nowe ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrũnga rũhonge rũu. Angĩkorwo no aigue we mwenyewe rĩ no age gwatha tondũ thigari cithiaga na gwathwo. No naguo mũingĩ gũkũ kaunti ya Nairobi ũgĩkinyeria rũhonge rũrũ no rũgacĩrithirio na njĩra ya kũhe hinya rũhonge rwa gũthũrima mĩgendere ya ruo kana nĩruo IPOA. Hamwe na mangĩ mendekithĩtie nĩ maabitha a borithi kũheo gĩthomo kĩgiĩ ihoto cia mũndũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Philip Maina na mũikari wa kũrĩa Kamuru. Mũririkane President Ruto tũkĩmũthura gĩtĩ-inĩ nĩ atwĩrĩire atĩ ona thigari iria ciũragaga ciana citũ cigĩtũtwaragira River Yala atĩ Kenya gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo kwĩna ikundi ciroraga andũ. Koguo nĩ tũramaka mũno rĩrĩa tũrona maũndũ marĩa mothe ugire we matikakuruhanio na thirikari yake ningĩ no mo maracoka gwĩkĩka. Hamarĩtwa njĩtagwo Dan Wandu. Mr. Kanja, tiwe no bataire gũkorwo kĩarĩria borithi ciaku. Tigai ũteti mũtigana arĩa marahũra ũteti. Inyuĩ thiĩ mũcemanio mũgitĩre arĩa mareka mĩcemanio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũrĩ ũhoro-inĩ ũngĩ tocio nĩ atĩ ya Kenya nĩ marĩ na mwĩhoko mũnene mũno na thirikari ĩno ya gatano ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto
nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ ciaheanirwo hĩndĩ ya kambeini mwerekera ithurano iria twĩrĩga mwaka wa 2022 ndĩ mĩaka 3 thutha ũyũ, na nĩ thutha wa Ruto kuoya mathaga ma wathani. Nĩ akoretwo akĩorotwo na njĩra nene agĩcukĩrwo kũgarũka Kenya, ciĩko cia ũmomori wa nyũmba na thoko, gũtharĩkĩrwo kwa andũ na ateti marĩ makanitha-inĩ na kuongerera mũingĩ marĩhi ma igoti nĩ mamwe ma mũingĩ ũkoretwo ũkĩorota na njĩra nene, oro hamwe na atongoria mũng'ethanĩro. Johnson Mũrĩithi, mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩrĩa akoragwo agĩka kampeini mwaka-inĩ wa 2022 nĩ akoragwo agĩkenerwo na njĩra nene makĩria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrũmĩrĩra ciĩranĩro iria akoragwo akĩĩranĩra. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kanisani kwenu. Hapa kanisani tumehubiriwa neno la Mungu na tumepata baraka nyingi. Thutha wa mĩaka ĩrĩ kũingĩra wathani-inĩ, mũingĩ nĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩmuorota kũrũmĩrĩra ciĩranĩro iria akoretwo akĩmĩrĩra, gũkũ makiuga ciĩranĩro icio nĩ ciambĩrĩirie kuonekana ikĩtharũka. Meambiwa na watu wengi, wewe umepromise kabisa Kenya, ulipromise. Mimi nataka niwaeleze, it is not over promising. Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie mwaka ũmwe na mĩeri 7, mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũmuorota kũrũmĩrĩra ciĩko iria ithiĩte na mbere na kuonekana. Nĩ aregage deputy president ikaheanwo, rĩu kũronekire atĩ arameheane rĩu tarĩ kĩko nĩ kanyamũ karĩa kau karoneka kwĩ Nairobi, na Nairobi nĩ ithuĩ Mount Kenya nĩ twaraga indo Nairobi. Wona amenya twĩ na mbia na nĩ ciarakuwa ũgarũ na ũrĩa tweciragia, ũrĩa twari tũĩ ũguo tiguo. Ona tũtikĩaria ũhoro wa kũrĩa kũngĩ cuarĩ, no kanitha ũratuĩka atĩ kanitha ũcio ũrahunjia kĩrĩra kĩa Ngai ũgaikio tia ngasi. Ũrĩone ũrĩa eka no atomũrera, tũgũthiĩ kũ ndĩratomũrera thaĩ atonie tũikare ava nonyita na tũramenya ti njĩra arathondeka arenda gũka gũtume nyomba ciake. Nyomba ici aratũbeni nĩ cietu ti cietu nĩ ciake. Areka mũgarũ na ũrĩa atwĩrĩte tondũ nginya kĩboya kura anyinyaga nginya cai na mandathi gũkũ iganda rĩrĩa aratharia thaa irĩkũ. No kĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ, hihi ciĩranĩro ici akorirwo akĩĩranĩra nĩ igũkorwo ikĩvinga kana gũgũthiĩ na mbere na gũthũka. Kuga kĩotia ngasi thigari irĩ o hau mũrahũrwo na nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kwamenyeka atĩ nũ waikirie. Andũ mahoyaga atĩrĩrĩ akristiano akorwo ũkristiano nĩ ũrĩa njũĩ ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia. Rĩrĩa gwatuĩkire atĩ Gachagua nĩ makĩrĩgĩcana na president rĩ ndoheirwo, ririkana onake Ruto nĩ mahĩtanĩtie na Uhuru ndamũingatire. Angĩkorwo nĩ Wanjiku ĩracaĩrĩra nĩ ĩrenda gwaka mathoko yakĩmomorera ĩkairakĩra mathoko na agĩrwo gwakĩra Wanjiku ũcio ĩramomorera. Kwĩ ihinda rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri athiĩte na mbere na gũikanĩria ciugo na mũng'ethanĩro. Niliona juzi huku anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mtu. This man is a conman. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Wako na kibarua kubwa sana. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Sisi vile wewe ulikuja ukisema hasla, sisi tunakuja tukiimba tu one time. Voterino FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mĩhang'o ya kũgata kandi cia gũciarwo cia ciana hamwe na gũthitanga gĩkuũ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũtha na njĩra nene kũrũmĩrĩra watho mwerũ ũrĩa ũrekĩrirwo kĩrore mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Mũtabarĩri wa ndereti ĩyo ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Girigiri Martha Wangari aroiga thirikari ndũĩ gũbatara kũhingũra wabici thĩinĩ wa icigo ciothe 400 cia wathani nĩcio ciũĩkaine ta sub county. Akĩaria na Inooro rũcinĩ, Wangari aroiga kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na wabici tanyihĩire 200 na ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra Kenya gũthiaga thabarĩ ndaya gwetha motungata macio. Mwandĩki witũ Simon Igure nĩ aramũrĩka bata wa watho ũcio ũrĩa mũingĩ ũrahinyĩrĩrio kinyanĩrio o na ihenya. The amendment to the 1928 Birth and Death Registration Act will therefore actualize this provision to ensure that civil registration is done as closest as possible to the people of Kenya. Watho ũrĩa ũkũhotithia thirikari kũhingũra wabici cia kwandĩkithia arĩa makua na ciana iria ciaciarwo sub county-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ ka mawatho mangĩ merĩ marĩa marekĩrirwo kĩrore nĩ President William Ruto mũthenya wa ira. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari arĩwe wendekithĩtie mogarũrũku ma watho wa hau kabere wĩgiĩ maũndũ mau merĩ.
Ngũrĩ. Na nĩ bill ngoretwo ngĩbuata for a while tondu nĩ ngoretwo ngĩcukuma ũhoro wa birth certificate. Nĩ ũramenya ũkĩbatara mwana kũ register grade 1 no nginya akorwo na birth certificate, akĩenda kuoya passport no nginya ũkenda birth certificate. Ndereti ĩyo ya watho yahetũkirio nĩ mbunge ya kĩbũrũri kũrĩ mweri wa 11 mwaka wa 2025 na rĩu nĩ ĩkũhotithia wabici icio kuongererwo kuma 175 ũrĩa cirĩ kahinda-inĩ gaka nginyagia 400 kũringana na mũigana wa sub county iria cirĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo kũhũthĩria mũingĩ mũrigo wa gũthiaga kũraya kwamũkĩra motungata megiĩ wandĩkithia wa ikuũ na ciana iria ciaciarwo. Na maita maingĩ ũgakora atĩ ofici ici nĩ inyagĩte mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũgakora out of 400 sub counties itirakinyĩtio na 200, koguo andũ magakorwo nĩ marathĩnĩka mũno. Ũngĩririkana ona Girigiri twathiaga nginya Naivasha ũkahũthĩra mbeca okorwo wĩna ciana 2 kana nyingĩ makĩria ũgakorwo nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na wathiĩ ndũkũmĩona tondũ registrar nĩ ũmwe. Watho ũyũ ũgũkorwo ũkĩra thirikari no nginya every sub county ĩgakorwo na handũ andũ mangĩregister ũhoro wa gũciarwo kwa mwana na ũhoro wa gĩkuũ kĩngĩkorwo gĩkĩoneka. Imwe cia kaunti iria cikoretwo na moritũ ma kwamũkĩra motungata mau nĩ Mandera, Turkana, West Pokot, Wajir, Samburu, Elgeyo Marakwet na Nakuru. Mũingĩ mwena wa Nyandarua onaguo ũgĩkenerera kũhĩtũkio kwa watho ũcio mwerũ. No tũhoe mũno ũndũ ũcio ũharakicwo o sub county ĩkorwo na ofici icio cia wandĩkithia wa mũingĩ citaga civil registration services nĩgetha mũingĩ ũtige gũkorwo ũgĩteceka. Mũikari wa Kĩnagobu athiaga gwetha motungata macio kũndũ gũgwĩtwo engineer. Ndũgaikare o watho wĩ mabuku-inĩ wanjĩrĩrie kũimplementwo ũrĩa kwahotekeka. Mũndũ umirio o magumu na kũrĩa kĩanda akahũthĩra fare nene mũno gũthiĩ gwetha motungata. Koguo nĩ tũroria Wangari na tũkamũcokeria ngatho mũmbunge wa Girigiri na mbunge ĩrĩa ĩngĩ moe mfano wa mũmbunge wa Girigiri meke ciĩko cia tha tondũ kũu nĩ kũhũthahũthĩria andũ aitũ mĩrigo ta andũ arĩa me kũrĩa Mandera na kũrĩa kũngĩ Wajir na Turkana. Andũ acio nĩ kuga atĩ masub county mao nĩ maratigĩtwo na thutha mũno na magathiaga gwetha motungata kũnene mũno. Koguo nĩ tũracokia ngatho. Mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari augĩte ũkinyanĩria wa watho ũcio mwerũ nĩ ũkũhatũra maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩgia mũingĩ marĩa nĩ hamwe na macira megiĩ ũgai wa indo. Maũndũ maya mahũthĩre andũ, koguo ndĩrahope nĩ gũkorwo ĩkĩ-implementwo immediately nĩgetha andũ makorwo makĩ-access birth certificates gũkuhĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũciĩ watu ginotana aikari a Kawangware kũrĩa mwena wa Dagoretti Nairobi nĩ mathingatĩte thirikari ĩhĩke kũmathengeria kĩara gĩa gĩko na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmaiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Ndũmĩrĩri na gĩũka kũrũmĩrĩra ũiguithanio wa kũrutithania wĩra gatagatĩ ga ikĩro cierĩ cia thirikari ya kĩbũrũri hamwe na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Gavana Johnson Sakaja na hamwe na mawĩra marĩa kaunti ĩrateithĩrĩrio nĩ kũngania gĩko. Aikari a Kawangware makĩenda kĩara kĩu gĩthengio hau kaimana. Mananĩirie na Wainaina wa Kamũkwa na akĩaga tũharĩrĩrio ũhoro ũyũ. Hii Nairobi haiwezi kuwa mji wa takataka. Today, my friends, Nairobi River is a sewer. Ũmwe wa wĩiguithanĩrio ngirimiti-inĩ ya ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũrogota gĩko na gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Wĩingĩ wa ciara ũkĩagithia aikari a matũũra ma icigo mbunge cia Dagoretti Toro. Atongoria mwena ũyũ magĩkĩra wĩra atĩ nĩ thĩna ũragũmĩire matũũra maya na gĩkĩro kĩnene. Wakati tuliongea tukasema hii Nairobi lazima pia yeye aweze kutusaidia kwa sababu takataka ni mingi, resources ni kidogo, lazima pia national government iweze kutusaidia. Na kwa kweli tunashukuru alisikiza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 ndio hiyo kazi inaanza rasmi. Ede aikari matũũra-inĩ maya marĩ na mawoni ngũrani, amwe makinyita mbaru mĩhang'o ya ũtheria, gũkũ angĩ magĩkĩrĩra nganja ũhoti wa thirikari nene gũkinyanĩria muoroto ũyũ angĩkorwo thirikari ya matũũra nĩ ĩremetwo. Jenny Nyokavi, kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo gũkũ thirikari-inĩ ya matũũra gĩtiganaga, koguo thirikari nene ĩngĩhota kuongerera kĩgĩna kĩu nĩ gĩkũhota gũka kũnyitĩrĩra anake aitũ gũkũ macinani, na anake aitũ nĩ mekũhota kuona opportunity ya mawĩra tondũ ona rĩrĩa megũkũ macinani nĩ mehota gũtheria mĩtaro teyo na nĩ mekũhota kũruta ona takataka icio cihũrĩte gũkũ kũhingũrwo na ciwa icio irahinga gũkũ gwitũ. Citorĩ yarĩ kahinda kau kangĩ Daudi nĩ atuĩkire kĩrĩa mũno kwenda gĩko mũno. Oko thirikari nini nĩremetwo kũruta mawĩra ta macio. Rĩu maja kũrehe nĩ gũkorwo nĩ confusion nene mũno na conflict of interest. Mwena-inĩ wa honge cia ũgitĩri Kawangware ciugĩte
mũtongoria ũyũ nĩekũnina imamu cia ekinaĩ ro hamwe na endia a ndawa cia kulevya. Huyo ali inspector wa shesheni ya borithi ya Kawangware Joseph Mwao. Mambo ya security Kawangware mnajua ni kubwa, population ni kubwa, tuko na watoto wetu wenye tunapenda, na watoto ndio wanaingia kwa crime. Cooperation mzuri ya wananchi, tunapata information ile kidogo kidogo, tunatumia hizo information kukab crime. Ade ni hamusho wotu ginotana Inoro FM kumanda kuletia Rugogo County ya Nairobi ni jitago inaina wa Kamuko Inoro Rushine Muhea wa Maina. Twerekere oro kuria mwena wa Rware riu na ikaria tauni ya Narumoro ni marurunganite magitetia thirikari ya kaunti ya Nyeri ni undu wa kiria maraiga ni kwaga kuigiririka na gucungirira kuhotoma kwa motungata ma urigitani. Maraiga thibitari ya Narumoro level 4 ikoretwo etari dawa ikiro cia urigitani ikauguka na njira nene na arwaru magatiganirio. Mwandiki witu Githui wa Wairimu ni waratumurikira uhoro uyu. Endia aguri na aikari ya tauni ya Narumoro maratabanirie mururungano magitetia gutharara kwa motungata mogima wa mwiri thibitari-ini wa muingi wa Narumoro level 4. Ni tuhinyiriirio muno ni thibitari itu ya Narumoro. Ni tondu thibitari itu ya Narumoro ndiri dawa, gutire kindu twina kio, watu ala murwaru kuo uratumwo nja nigetha uthio gethe dawa kuo. Ithuĩ twauga ciaigana ni ciaigana. SHA is not working here. SHA inafanya kazi. SHA is not working and hospitali yetu iko na shida. Maugite matiganire ni urigiti uria ukoretwo kuo mari na wetikio ati ugire mwagiriru kwaya gukorwo ikuo iria cikoretwo ikioneka kuo no inyihe. Thibitari yo bia iria ironganio mweri umwe ni makiria ma milioni 8. Idea citu irathie ku na wathie kuona SHA ndiraruta wira. Urathie SHA ukerwo ati SHA ni eheririo. Turenda thibitari itu ireho dawa na tutigokira rĩngĩ andu aitu magikua na andu aitu makihinyiririo. To uguo tu no mararakitwo ni uramati wa giko tauni-ini no. Dump site yetu ya Narumoro inatusumbua sana juu the county government ya Nyeri ina dump takataka ya Nyeri kwa dump site ya Narumoro na hakuna separation inafanywa katika garbage. Hiyo garbage inasumbua sana juu hadi sindano za hospitali zinadisposiwa kwa dump site na zinasumbua na kuna watoto wanachezea around hiyo dump site. Kuna dump site katika town yetu ya Narumoro. Katika kiingililio cha hii town kuna dump site. Hiyo dump site inachomwa usiku, watoto wetu ni wagonjwa, kina mama zetu ni wagonjwa, watu wazee ni wagonjwa kwa sababu ya ile moshi inatoka kwa hiyo dump site. Riu moretie governor wa county ino na rugamiriri othe aruhoge rugima wa mwiri guka kumateithia. Ithuĩ turenda tureherwo dawa thiini wa thibitari na tutire no ndungi turi ari higoti andu aya maumira nigetha kihoto kiao kioneke. Mkuja msaidie hospitali yetu, la sivyo tutakaa kwa barabara mpaka Duale ufanye kitu kuhusu hospitali yetu ya Narumoro. Handu-ini ha Inoro FM jitagwo Githui wa Wairimu. Ni ngatho Githui wa Wairimu. Riboti yo no iratuhingira mohoro maitu na ithaa riri turi ria thaa ithatu amukira mohoro na njira nguhi wona ciarikia kwihanda ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa 4 rucini. Riu tukorwo tugithie kuria iharo-ini na Moses Gige njitagwo Muhia wa Maina. Inoro Rushine ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Guku gwito itura ria Darugu thina wa thitima ni thina ukorotwo munene muno na ni kuri cienderio cia iria tare na gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Aria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka aria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri uyu wa keri tauni-ini ya Gatundu mukawa-ini wa Panari kurigania na thoko. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciigi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Yarĩrĩrio
horo wa bara ya Mumbo-ini nitwariki cukuru kuma twi nathare nginya form 4 ndire yathondekwo ukonyitanira andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu mangigituteithia ati angiko cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua no ngigituteithia ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku tauni-ini ya Gatundu mukawa-ini wa Panari kurigania na thoko. Inooro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Netuva wa mathako safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Kirabu gĩa Kenya Prisons na kĩrĩa nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ligi ya volleyball gũkũ bũrũri-inĩ KVF no gĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega mũthenya wa ira gĩkĩgũtha kĩrabu gĩa Chema na seti 3 gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ligi ĩno ya Kenya Volleyball Federation National Men's League. Ngucanio ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena. Ũhotani ũyũ ũtũmĩte kĩrabu gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩandĩkithia ũhotani wa gatano kĩrũmanĩrĩrio na rĩu kĩna pointi 15 gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno, pointi 2 tu igũrũ wa kĩrabu gĩa KPA Kenya Ports Authority arĩa onao maragũthire kĩrabu kĩa Nairobi Prisons na seti o icio 3 gwa kĩbũgũ. Kocha wa KPA James Ontere akiuga imwana ciake nĩ cirathakire kũringana na ũrĩa marakoretwo maharĩrĩria mbere ya ngucanio ĩno. Nafikiri vijana wamejitolea, wamecheza vile tulikuwa tumeongea. Hiyo ni timu ya Nairobi Prison. Kesho tutakuwa na Chema. I hope that tutafuatilia maagizo ndio tupate ushindi kama vile tulipata ushindi. Na muthia ligi ya matura ma kaunti ya Nakuru no irathie na mbere na weekend ino ngucanio citiganite ni cibangĩirwo gũtamũranwo iharo-inĩ citiganite na mbica ya ũrĩa gwakorwo kũhana iharo-inĩ ici tũracorerwo nĩ Joel Kimani wa Njuguna. Muthenya wa kiumia iharo-inĩ nyingĩ mwena wa Moro igakorwo cirĩ na mĩhang'o ta ya Gaturu hĩndĩ ya mahanda kũrũmĩrĩra ngucanio iria igathakĩrwo iharo-inĩ icio ngũmuthurano-inĩ cia FKF kaunti-inĩ ya Nakuru. Kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium, Molo Warriors makanyita ũgeni timu ya Nakuru Hotspur FC mathaa-inĩ ma thaa 7, nakĩo kĩharo-inĩ kĩa Mariashoni United manyite ũgeni Agriflora FC kuma mwena wa Njoro. Molo All Stars mamenyane na Blackpool FC kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium. Avengers FC manyite ũgeni Dondori FC kĩharo-inĩ gĩa Talent mwena wa Elbagon FC inyite ũgeni Kimugul FC kuma Kureso ya Mũhuro kĩharo-inĩ gĩa Talent Ground mwena wa Elbagon. Ona kuo gĩcigo-inĩ gĩa Kureso ya Mũhuro mĩhang'o igakorwo ta ĩyo harĩa Cupcake Youngsters makanyita ũgeni 11 Hunters kuma Njoro. Ngumuthurano ĩrĩa igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Karandit Primary. Kaplamai FC inyite ũgeni Magnipar FC kuma Kureso ya Rugongo. Ngumuthurano ĩrĩa igathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kaplamai Primary. Buzeki FC kuma Moro nayo imenyane na Wazito FC kuma Njoro harĩa magathakĩra kĩharo-inĩ kĩa Buzeki. Tulwet Kureso FC inyite ũgeni Umoja FC harĩa magathakĩra kĩharo-inĩ gĩa Tulwet Primary. Nayo timu ya Keringet FC ikanyita ũgeni timu ya Bararget FC harĩa ngumuthurano ĩyo igathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Keringet State Primary. Handũ-inĩ hatufo wa mathako ma Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inooro FM. Uyu niguo witagwo Muthirigo na ihinda rĩ tũkona nyĩmbo rĩu iria ciana harĩa kabere iria cia kĩndũire na tũkwanjia na rũrũ rwa Muthirigo rwainirwo mwaka wa 1928 na hau kabere mwaka wa 1922 nĩ ngwĩrire atĩ nĩguo ciringi yaingĩrire Kenya yetagwo East African Shilling 1922 na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kũrĩ mwaka wa 1923 gũkĩgĩa na rika rĩrĩa rĩetagwo rika rĩa ciringi.
riu ni undu wa gitumi kiu ciatigara tu ndagika 30 ira mundu uria wi hakuhi nawe ni ndagika 30 na hari kaundu ndeigua ta karanjira muhotani ahota kuma ithaa riri thutha tu wa ndagika 30 na ti wa mbia ndiraria horo wa 1.3 million no ngwire ungikorwo ukugeretie kabogerie ringi rimwe na ndugakirie meri na ungikorwo ukugeretie tugeria ndahota muhotani ahota kuma ithaa riri ndimwitire 1.3 million anjire na ageririe hindi no rwimbo rwa muthirigo ruguthiana mbere ni star 236 star 2 hash weterere tu ndagika 29 rwimbo ruru ni rungenagia muno Weta
nĩ metone kũrĩa nyeni wa karĩndi ũtakĩ ũyũ ũrĩa nyeni irugagwo we ũyũ gũcamũkia arĩki ciendaga gwĩkwo nacio nĩ no ngũhe ũhoro wa food fit ngwĩre atĩ nyeni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo part of your diet ona nyeni ta managu mathoroko materere spinach karati biriganya nyeni cia mĩthemba yothe ngũtarĩrie ũrĩa irugagwo ndũkĩndarĩrie ũkũndarĩria gaciga reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ food fit food fit o mũthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM food fit kwa meza twaweza. ati mucwe oiga ati ndauga thutha wa ndagĩka 24 nĩguo nanie bũrũri ũkwamba kũrũgama ngũnengere ciringi na ti ciringi ĩmwe nĩ 1.3 million nĩwe gũkorwo wĩ wa bahati arĩ thikũ ya kana kuma na mũthia tondũ wona twarĩkia ũmũthĩ ciatigara tu thikũ ithatũ Saturday Sunday tũrĩkie Monday. Good morning. Rĩu ũngĩkorwo ndũgeretie mũhotani ahota kuma ithaa rĩrĩ na nĩguo ngũneana ciringi niĩ no nyende woe thimũ yaku wĩ ũranjigua kana wĩre mũndũ ũngĩ nĩgetha akorwo rĩngĩ nĩ agũteithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Sifu wa Bia akoragwo arĩ kũrĩa mwena wa Cui itũra rĩa Matuto kũu nĩ Mathioya nĩ mũthuri wa bata mũno na aranjĩra hihi yahota gũkorwo ĩrĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hega niĩ hau ndirarega na harĩ mũthuri wa nyandĩkĩra thimũ message tuma na Dr. Nyamu Joka wa kũrĩa Laikipia University nĩ lecturer kũu Laikipia University na nĩ wega ndĩmwĩre hĩndĩ ngũka Nyahururu nĩ tũrĩamba kwarangia rĩu ũrenda ciringi 1.3 million. By the way tamba wĩũrie nĩ ũrabatara 1.3 nĩ ũramenya ũrĩa ũngĩka nacio nyambe ngwĩre ũngĩkorwo ici no ikũnine kana ũngĩkorwo hihi ingĩkũnengera 1.3 ũkuga rĩu gaka gathe nĩ ndagatiga kararĩ gathuri ka hĩndĩ ya thĩna utige mũthuri tiga kũgeria tondũ ndũkũhotana onawe wĩ ũrenda kuongerera ũngĩ wamũkĩra 1.3 tiga ndũkũhotana atĩ ũrĩa ararĩ wa hĩndĩ ya thĩna. Rĩu ũramenya no ũhote kũihũthĩra wega oya thimũ yaku nĩ *236*2#. In fact tukwamba kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩ haya ndagĩka 10 ngũhe ndagĩka 10 wega cia gwetha 1.3 million *236*2# rũmĩrĩra mĩtaratara nĩ 1.3 million. Nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ahadi ya Bima na CIC. Ahadi ya Bima na CIC. Turakwamũkĩra na gĩtĩo kĩingĩ mũno gũkũ kwa Ahadi ya Bima. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa kũrehagĩra maũndũ ma gũkũhĩgia makĩria igũrũ wĩgiĩ mbeca ũkahota kwĩbanga kĩmũtũrĩre. Njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngunjiri hamwe tukiuga karibu sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mwanya mũno amu tũkwaria ũhoro wa mũbango ũrahutia mũndũ wothe ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ mũbango wa gwaka rũciũ rwaku hatarĩ gũteng'erera ngombo cia ngarama ya igũrũ. Mũbango ũyũ ũretwo Smart Saver kuma gwa CIC Life Assurance. Nĩ ũhoro wa kũiga mũthithũ ũgakũria kĩgĩna kĩu wĩgitĩri-inĩ wa mũtũrĩre nĩguo Life Assurance cover. Ũgakorwo ũgitĩirwo we na famĩlĩ yaku rũgendo-inĩ rwa ũigithia. Ahadi ya Bima na CIC. O mũndũ nĩ arĩ kĩroto gĩake Benjamin kĩa mũtũrĩre. Kũrĩ marabanga kũgũra mũgũnda, gwaka nyũmba, gũthomithia ciana, ona kana kwĩigĩra mbeca igagũteithia thutha-inĩ. Ĩndĩ mũhĩnga mũnene ũkoragwo arĩ ũkwambĩrĩria atĩa ũtekũhĩngwo nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũratũra mahinda-inĩ maya. Smart Saver rĩu ĩroka ĩrĩ mũteithia waku wa hakuhĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩguo ũgĩe na kamũbango kega ga kũiga mũthithũ
utegudingithia muturire wa riu mubango uyu urakuhe mweke wa gwithurira ihinda ria kuiga muthitho kwambia ta miaka 10 miaka 25 ikuringana na itanya ria kuria muturire. Nondu wa gukenia ni ati ukiiga muthitho uyu una ni ukugia na mwigitio wa muturire uria urehanaga na mubango uyu. Na niguo gutaukirwo makiri iguru wa mubango uyu wa Smart Saver ni twaranirie na mutaramu kuma gwa CIC niguo thathaure makiria. Mareta makwa ni Joy Mushiri itarawira na CIC Group. CIC ikirigamirira Cooperative Insurance Company the financial advisor. Smart Saver ni mubango kana mutaratara kuigithia mbeca urerehiwe ni CIC. Leo tudayo kuria mbeca ciaku na yakoyitanite na kindu twitaga life insurance cover niguo gitiri wotoro thiini wa tiokanagiriria mbeca katarati-ini ka miaka 5 na 25 nĩ gũcagũra ruta ũrĩa ũraigithia ũkauga nĩ ũrenda kũigithia mĩaka 5 6 ũngĩtendi ũkĩigithia ũndũ ũtiganĩte. Rĩu no njũrenda gwaka my retirement home in the next 20 years harĩa mũciĩ ndarĩkia kũruta wĩra. Koguo nyanjie gũsave ngiri 10 mweri kana ngiri 20 kana 50 iria mũndũ ũkĩhota nginya rĩrĩa mĩaka 20 ĩgathira coke nengere mbeca ciakwa cia lump sum ngake my retirement home. Gatagatĩ-inĩ ka hĩndĩ ĩyo ndĩraigithia in case ndagĩa na disability ngamũkĩra 50% ya mbeca iria twarikanire harĩa mũico ngamũkĩra, na the same applies in case ndagĩrĩtwo nĩ critical illness. Na in case of ũkĩngĩũka gatagatĩ-inĩ kau kana ihinda-inĩ rĩu family yaku nĩ ĩnengagĩrwo mbeca iria mweranĩire harĩa mũico na kambuni. Nĩ njĩra njega ya kũgitĩra maũndũ ta retirement, gũsave nĩũndũ wa specific reasons. Mathomo no njuge nĩ ndatigire form 4 arenda in the next 10 years njoke mbeca rĩmwe yakwa ĩndeithie njoke cukuru after 10 years nganjia kũiga ngiri 5 mweri kana ngiri 50 harĩ mĩeri 3 nĩ ndakinya harĩa ngũrũ ya ndasavĩire specific hote kũmĩkiganĩria hatarĩ kwanjia kũrĩrwo rĩu gwĩka atĩa ihinda rĩu nĩyo ndaugĩte ndenda gũkonja kĩte ihinda rĩu ndaugĩte gũkonja kĩte ora nene ũkora maũndũ maingĩ magĩcoka na njia kũrĩ ũndũ ĩbangĩte. Process ĩragũteithia gwĩbanga ũndũ ũmwe na kwĩgitĩra mũbango-inĩ ũcio ũmwe. Aingĩ itũ tũrastruggle na kĩndũ gĩtagwo consistency in saving. Tondũ ndĩrenda mbeca ciakwa ndĩcige harĩa ndĩraikia 200 ũmũthĩ ũcio hwaĩ-inĩ ngabatara 150 cigatigara 50 ngĩkĩra ngiri 10 thutha wa thikũ cigana na ngaruta 8 hatarĩ na consistency. CIC tũragũteithia kũgĩa consistency atĩa o mweri ũkauga iria ndĩhotaga kũruta nĩ ngiri 50 harĩ o mweri kana nĩ ngiri 10 harĩ o mweri hatarĩ gũcenjia ihinda rĩrĩa mĩaka ĩrĩa twarĩkanĩire okorwo nĩ mĩaka 15 kana 10 ĩgathira nyamũkĩre mbeca ciakwa ngacirutithia wĩra ũrĩa ndacibangĩire. No the moment ndauga ndĩcĩvaga harĩa mũkondoro-inĩ ũrĩnyitagwo nĩ ka emergency ũkaruta arabu ndĩragũteithia pia budgeting ndarĩhwo mũcara wakwa ngamenya ngiri 5 handĩrwo okorwo ngĩhũthĩra cere okwa cigĩthiĩ haha na harĩa. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ũhoro ũrĩa ũreyumĩria haha Benjamin nĩ atĩ Smart Saver ti mũbango wa gũteng'erera mbeca cia naihenya ĩndĩ nĩ kwĩyakĩra mũthingi mwega wa kĩmbeca. Ũngĩheana wega mũbango-inĩ wa kũiga mũthithũ nĩ kuga nĩ kũhingũra mĩrango atĩ wĩna mawe nĩ ũkona mbeca ciaku mũbango ũyũ warĩka. Na nĩ hamwe na baita cia njoherera kũhĩtũkĩra bonathi cia gũgwaka wee. Na tiga ũguo mũbango ũyũ nĩ ũgũgũteithia kũnyihia ngarama ya marĩhi ma igoti na ũguo mwaka ũgĩthira ũkagĩa na tũbeca tũngĩ igũrũ. Na rĩu ũkoretwo arĩ mũtugo witũ gũkũ kwa Ahadi ya Bima gũkũrehere mũgambo wa ũmwe wa ũrĩa ũkinyũkĩtie ikinya rĩa kũgĩa na ũtungata ũyũ tũrarĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo tũkũigua kuma kũrĩ mũhũthĩri wa Smart Saver atwĩre ũrĩa ateithĩkĩte akĩbanga mũtũrĩre hatarĩ kĩgio. Kwa majina anaitwa Agnella Akot Orwa, a teacher by profession, mkazi wa Bondo Sub-County, Siaya County. Kwanza kabisa na washukuru CIC Insurance. Kuna insurance ilikuwa nimeichukua ya kwanza mwaka wa 2012, then it matured in the year 2024. I got the premium and everything that I was supposed to get. Then immediately after that, tena nikajipanga, sikuwa nataka hiyo pesa nitumie kwingine, nikachukua tena insurance nyingine mwaka uliopita mwezi wa Agosti. Mpaka saa hizi ninafurahi kwa ajili huwa imenisaidia. Nilikuwa nikitumia kwa kulipa fee, vile sasa ile iliisha nikachukua nyingine, nataka tena isaidie mtoto wa pili mwenye nitakuwa naye. Ningependa kuwashauri watu wawe na insurance. Insurance sasa hivi sio kama ile ya kitambo yenye anaweza kapotea na pesa yako. Lakini CIC nimeipenda kabisa kwa ajili imenisaidia. Very straightforward growth. Ino ni tafarira ya
ahadi ya bima na CIC Insurance. Ndwakĩigua ũhoro ũcio Muthoni atĩ ũhoro wa kũiga mũthithũ ti kuga wĩna muonere wa mbeca nyingĩ ĩndĩ nĩ itua rĩaku rĩa kũgĩa na mũbango mwega, na nĩ ũndũ ũcio ica ikuhĩ nĩ tũgũkũhe ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩingĩra mũbango-inĩ ũyũ wa kũiga mũthithũ wa CIC Smart Saver. Ahadi ya bima na CIC. Ahadi ya bima na CIC. Smart Saver nĩ mũbango wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ rũciũ rwega rwambagia na itua rĩega rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo Benjamin, tondũ arĩa marenda kwĩbanga tene no mambĩrĩrie ũmũthĩ ithenya-inĩ rĩa gweterera ũgakomba thutha-inĩ. Kũingĩra nĩ ũhũthũ mũno, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ Smart Saver kũrĩ 22471 kana waranĩrie na CIC kũhĩtũkĩra WhatsApp 0703099000. wambie rũgendo rwaku rwa kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa rũciũ. Tareke tũigue kuma kũrĩ mũtaaramu wa CIC Smart Saver atwĩre maingĩ megiĩ kũingĩra ũndũ ũmwe na moguni mayo. Ũragũteithia kũbuild discipline, afu ũrasave na structure, ndũrasave mbeca ici na cigana ciasavwo na mĩeri ĩtano, ũtisavage mĩeri ĩtatũ, ũthuthaga mĩeri ĩtatũ, ũngĩthuthaga nuthu mwaka, ũngĩthuthaga mwaka na ũngĩthuthaga mweri. Nĩrakũhe structure, nĩrakũhe stability, nĩrakũhe protection all at once. Whether ndĩ mũndũ mwandĩki, whether ndĩrarani biacara, whether I'm a freelancer, whether ndĩ young professional ndĩranjia mũtũrĩre, ĩgũteithagia ku-adapt to your situation. Nĩndĩrona thutha mĩaka 10 ndenda gũsave for something, then you are an ideal person for Smart Saver. Ũkorenda gũsave na consistency ĩtũiga tũraga, ũkorenda gũprotect your loved ones, Smart Saver no very excellent and perfect fit for you. Mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria na arĩkũ angĩanjĩrĩria na mbeca cigana atĩa? The process is very easy kwanjĩrĩria. Mũndũ ũgũka ũtwĩre ndenda kũigithia mirioni 10 harĩ mĩaka 10. Twakĩrora mũndũ ũrenda kũigithia mirioni 10 harĩ mĩaka 10 angĩruta mbeca cigana o mweri nĩguo akĩrĩrĩrie kĩrĩa tũthuria gĩa kũigithia mirioni 10. Mũndũ ũrenda kũigithia mirioni 10 ndangĩruta the same amount na mũndũ ũrenda kũigithia mirioni 5. Koguo nĩ kũringana na mbeca ũrenda kũigithia nĩcio cikũdetermine mbeca iria ũrutaga o mweri. Ũkwenda kũigithia 500,000, ũkwenda kũigithia mirioni 20, that pesa unataka pale mwisho nicio cikũdetermine mbeca iria ũrutaga o mweri. Mũndũ ũcio rĩu arenda gũkanjia kũigithia rũciũ, okay, next month, next year. Ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kwanjia rĩrarĩra, ihinda rĩu rĩngĩ rĩega rĩa kwanjia nĩ ũmũthĩ. Rĩu tũratinda ũgĩtindĩka hau mbere rũciũ gũtikinyaga, na o mweri wa delay nĩ mweri wa the growth na protection over your family na over you. Smart Saver ĩrakũhe guaranteed benefits, long term security na a structure ũkinyanĩria iroto ciaku. The earlier you begin, we have wega tondũ nginya mũigana tũtũni ũrathiĩ ũkĩingithagia tũgũteithia wakwa na very meaningful tomorrow. Ihinda rĩega rĩa kwanjia ti next month, ihinda rĩega rĩa kwanjia nĩ rĩu, tondũ next month ndĩgakinya kũrĩa tũmaũndũ tũigana na ndenda kũhingia, gũtirĩ hĩndĩ ũkaga tũmaũndũ twa kũhingia. Ihinda rĩega rĩa kwanjia nĩ thaa ici. Ahadi ya bima na CIC. Ũhoro wa ma nĩ atĩ mĩbango mĩega ndĩambagia rũciũ, yambagĩrĩria rĩrĩa wakinyũkia ikinya rĩa gũtua itua ũmũthĩ. Na ũngĩbanga tene nĩ ũheaga mweke rũciũ rũtarĩ na mathĩngithĩ ma mũtũrĩre. Hĩmbĩria mũbango ũyũ wa CIC Smart Saver ũmũthĩ na njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ o rĩngĩ Smart Saver kũrĩ 22471 kana waranĩrie na CIC kũhĩtũkĩra WhatsApp 0703099000. Nĩ twakena mũno nĩ kũnyitanĩra nawe tabarĩra-inĩ ya ahadi ya bima. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ tuma nawe njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri, tũkiuga rũciũ rwega rwĩna mũthithũ. Gata Smart Saver ũmũthĩ. Bye bye. Tabarĩra ya ahadi ya bima wareherwo nĩ CIC Insurance. Ahadi ya bima na CIC. Good morning. Rĩu nĩ thaa ithatũ yatikana, nĩ thaa ithatũ yatigaria ndagĩka, nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 44 na njĩra nguhĩ ndĩraria ũhoro wa thaa 4 yatigaria ndagĩka 16. Rĩu nĩ ũhoro wa mwanya mũno, nengera ciringi na ĩgũkorwo ĩrĩ yaku nĩ thutha tu wa ndagĩka 11. Rĩu hau nĩho ngũkorwo ngĩnengera na ciringi 1.3 million. Rũciũ rĩu ningĩ nĩ mirioni 1.5. Jumatatũ tũrĩkie na 1.3 million, na kuma hau rĩu tũkorwo tũgĩtiriha. Good morning, nengera ciringi
ni star 236 star 2 hash roro-inĩ tuone kinywa wa thingira star 236 star 2 hash njoke hihi ngoro ngĩtanĩra mũhotani aume ithaa rĩrĩ. Ikoyo gitu kuri guthera gutire kware turagia bico nengera ciringi yakwa ndagukombeire Ngai uri igũrũ nĩatunekerie uri citũ ciarĩirwo nĩ njũi nengera ciringi yakwa ndagukombeire Goria irimo papa gwetara nengera ciringi yakwa ndagukombeire ciarigacania nengera ciringi gĩathĩ kĩakwo hakiumĩrwo ngoro nengera ciringi yakwa ndagukombeire nengera ciringi ndiwarware niĩ ndĩ wa metumi nengera ciringi yakwa ndagukombeire mũgumo rĩu nĩũthikĩrĩrwo nengera ciringi toroka na macokia ngirini nengera ciringi yakwa ndagukombeire nengera ciringi yakwa ndagukombeire mũguthi ũrorũkĩria itoka-inĩ nengera ciringi gakwiti gacoke thingira nengera ciringi yakwa ndagukombeire nengera ciringi nĩ thutha wa ndagĩka 8 niĩ nĩ niĩ ũkwĩra na by the way wĩ ũkũgeria korwo wĩ hakuhĩ na thimũ nĩgetha thutha wa ndagĩka 7 na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga njitanĩre 1.3 million gutire hindi orona imwe thiini wa weekday orona imwe ndidetanira 1.3 million no riu tu thutha wa ndagika 7 niguo ngukorwo ngitanira gutire mundu muhingiririe ni star 236 star 2 hash Muigage ikoroka na muranga ndimwirendie roro rwetagwo jama ya muhiriga jama ya mihiriga niruo ndakorwo ngirwo ni mundu witagwo muirure wa Komothai uyu akoragwo ari MC Jorua muno aigwite ruru Muigage ikoroka na muranga ndimwirendie Muigage ikoroka na muranga ndimwirendie Geigua jama ya muhiriga ni in fact rugadirikania Jorua ciawe ni na rukadirikania Jorua ya farafara na Jorua ino ni ngari ya Toyota Hilux ino ni ngari ya mwanya muno ngari ati one ukuite mirigo nayo ni uramenya ndenge guteria ni hari ngari ingi ugaga no Ngai woma ni hari ngari ingi gukorwo kimenya ni magukinya no Ngai woma no ino ti Hilux ndikiri ngari ya mwanya ngari njega muno ngari ire itagwo Shujaa
na reke njuge na ngari ya muthemba wa Toyota iria ciendagio nĩ C4 Mobility ciothe ikoragwo irĩ cia mwanya, no rĩu Hilux ĩgagĩkorwo atĩrĩrĩ ya mĩrigo nĩ mwanya makĩria. Rĩu gwagĩcoka gũgakĩgĩa kĩama kĩa mwanya mũno, kĩama kĩega mũno kĩa ene Toyota Hilux na gĩtagwo HOC, nĩyo Hilux Owners Club. Reke ngũtũme harĩ rũhonge ruothe rwa Toyota Kenya rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, no rĩu ndũgũkora rũgĩtwo Toyota Kenya, ũgũkorwo rũgĩtwo C4 Mobility. Wĩyandĩkithie ũrĩ ta mwene Toyota Hilux, wĩyandĩkithia, kwĩna mawega maingĩ nĩ ũgũtarĩrio. Ningĩ ona to ũkĩmandĩkĩre email ĩrĩa ũkwandĩka rĩ nĩ hoc.c4mobility.co.ke. we mere mwĩna ngari nĩ mũkũrĩkanĩra, kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia, na weyandĩkithia mawega nĩ maingĩ mũno, tondũ ũmwe o mwaka nĩ ũrĩkoragwo ũkĩnengerwo oro mwaka ũgakorwo ngari yaku nĩ warorerwo, nĩ werwo mathĩna marĩa ĩnamo nĩ marĩkũ, na ũgathondekerwo na thogora mũthũrime wega. Jama ya mĩhĩrĩga Koroka na Murang'a ndĩmwĩre niĩ arĩ na rũyara na gĩtamo gwakwa mũigua ngĩikoroka na Murang'a ndĩmwĩre niĩ arĩ na rũyara na gĩtamo gwakwa rĩ mũgongo arĩa wĩra ngaririkana ngune ya itũ rĩ mũgongo arĩa wĩra ngaririkana ngune ya itũ ng'ombe ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo niĩ ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo niĩ Ramadhiaya ikanyema ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo Ramadhiaya ikanyema ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo Hahi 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 Eringa rohea Imbogondokwe Hoi hoya Mwago wito nĩ mwateire Hoi hoya Na nĩguo yũ Hoi hoya Ndarirago tande mwere Ni umbani Hoi hoya Vindo Hoi hoya Vindo Goshoria Engurura jae Karisoria Onagerae Tikwadoire Chawajabie Timakara Lingaro watie ng'ombe Hoi hoya Kawere Hoi hoya B8 Hoi hoya Buko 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 Oyo niwe muhotani. Hello? Hello? We mwega? Hello? We mwega? Hello? We mwega? Iko hamno? Niĩ njĩtagwo Mũcwenya nyumĩte kwa Inoro. No ngwenda kwaria na mũndũ wĩtagwo Selmith. Hello? Hello? Nĩka nĩ ndahĩtia.
kana niwe warega kuoya reke ndimuhurire ungikorwo niwe ndiraria nawe Selmith Wairimu Gakinya ngwĩcia no ngandahitia namba rĩu ngũkũhũrĩra na namba yakwa ngũkũhũrĩra na namba yakwa na ũngĩgĩtuĩka ndũgũkĩoya na niĩ ndikwamba gũgũtũmĩra o nginya rĩrĩa ũkoya kenyonekana rĩu ndĩramũhũrĩra na yakwa. Halo? Halo? Uyu etagwo Mucwe kuma kwa Inoro. Na riu ndirakuhurira na namba yakwa. Niwe ndahurira warenga? Urahurira u? Ndirahurira Selmith Wairimu Gakinya. Niwe ucio. Selmith ni ukuingirite gwa Changamkia? Ni kuingirite kiroko na thinacara 55. Thinacara na 55? Yeah. Ni riu ri. Selmith Wairimu Gakinya eku? Nyeri kahando hetagwo Kĩrisho. Wĩ harĩa Kĩrisho Nyeri? Nyeri ya Kĩrisho. Nĩndĩrahona harĩa hakuhĩ na thukuru ya Kagumo High School. Yes. Rĩu rĩ wĩkaga atĩa hau Kĩrisho? Nyandĩkĩtwo wĩra handũ thiaga kũrĩmia. Atĩa? Thiaga handũ thiaga kũrĩmia hetagwo Mĩkũndĩ. No gwakwa nĩkuo Kĩrisho rĩu hau handũ hetagwo Thagana. Ũrutaga wĩra wa kĩbarũa gĩa kũrĩmia? Mũciĩ kwa mũndũ mũtumia mũkũrũ. Ngai, wandĩkĩtwo kũrora mũtumia mũkũrũ? Nĩkuo ngoragwo ngĩrora mũtumia mũkũrũ. Ũguo mũroragĩra kũ? Mwena wa Mĩkũndĩ. Mĩkũndĩ? Mĩkũndĩ nĩ hau hakuhĩ na Kĩrisho? Nĩ hakuhĩ na Kĩrisho. Rĩu we gwaku nĩ kũu Kĩrisho? Kĩrisho nĩ Kĩrisho Thagana, itũra rĩa Thagana. Ũngĩũka ũrie kwa Ngarama nĩ ũkũremia kuo. Gwaku ti Kĩrisho taũni-inĩ nĩ itũra rĩtagwo Thagana? Itũra rĩtagwo Thagana. Rĩna hau rũĩ-inĩ? Rũĩ-inĩ handũ hetagwo rĩa Njoni. Rĩa Njoni? Nĩho Njoni ciakĩragĩra? Nĩho Njoni ciakĩragĩra. Ngwĩciria nĩ ciakĩragĩra hau ikiuma rũgongo rũrĩa rwa rũĩ Rũirũ. No rũĩ Rũirũ? Nĩ ndĩrũĩ. Haiya, rĩu rĩ Selmith nĩ ũrĩ waingĩra rĩngĩ gũkũ gwa Changamkia? Na tirĩ mwendaga mbeca ngatĩria ũmũthĩ ndauga na ira nĩ ndĩraingĩrĩte. Ndĩrahĩtia ndĩrauga icio citiuma ciakwa no nĩ ngwĩria rũcinĩ. Ngai, tamaka nĩ wahotana 1.3 million. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Sorry nĩ ma ndĩrahurũkirie mũthuri wakwa na ndaninĩte wiki igĩrĩ. Ngai, atĩa? Ndĩrahurũkirie mũthuri wakwa Saturday na ndaninĩte nginya wiki. Saturday ĩrĩkũ? Saturday ĩrathirire ya mweri 14. Nĩrĩo ndamũhurũkirie no twageragia nake. Akatageria hota kũrĩa ũmũthĩ na niĩ ngaikia ngamwĩra rĩu niĩ na ndikĩrĩ na kĩndũ rĩ tũgũikia gĩkomba ngakomba freezer ngaikia. Ndũkanakombe rĩngĩ ona hatirĩ bata wa gũkomba nĩgetha ũgerie. No ndona Ngai tondũ Ngai akũne 1.3. Nĩ Ngai mwathani arorathimwo ngumo na wocira ũmũcokerera tondũ nginya nĩ ngũmũhoete nginya kĩroko ndamwĩra mwathani ũngĩhe ici ihote kũrera ciana ciakwa nĩ ngagũcokeria ngatho. Ngai, rĩu rĩ wĩna ciana nene kana nĩ tũnini? Na ka grade 4 na pipi na playgroup. Haiya, koguo na mũthuri aragũtigire na twana tũnini? Twĩrĩ. Nĩ kũrwara ararwarire? No kũgĩa na gathĩna ka meciria ga confusion kanini areciria. Reke ngwĩre Ngai nĩ ũkaga na njĩra nyingĩ na Ngai no agũcokerie kĩndũ na kĩngĩ. Amen. Na Ngai nĩ agũkora ũmũthĩ. Thengiũ Ngai mũno arogocwo mwathani. Tondũ rũgano rũu rwaku rĩ Ngai nĩ arũĩ kuma tene na ũrathimwo mũno. Amen. Geria kũihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ngũkwarĩria thutha ũyũ.
thank you. No hari mundu witagwo Kamonde ni muthikagiriria? Ni ndimuthikagiriria muno. Kamonde ni oka kuma mathaa ma thaa 4. Reke akugeithie. Haro. Hello. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani ndagigukeithiria kiroko kiake giakio ya ngwiraga. Mane ngeithĩrie na ndona muthenya mugarũrũku umuthi. Ye na muturira waku wacenjia uguo nake Ngai iciringie wa kuhe arotumethereme. Amen. Na uguo ni kuonania uria Ngai endete andu ake. God bless you so much. We are happy for you. Thank you very much. Mundu uria kwandikite agwitwo u? Etagwo Naomi Kihio. Naomi Kihio niwe uroraga mamu wao? Ndoraga nyina etagwo Ana Wambui Kariuki. Ngwiciria na ni umuroraga wega ungiona Ngai agiuka ri. Ni umuroraga wega. Niguo. Rathimwo muno. Amen. Asante sana. Ati wajira ingiuka njurie kwao? Kwa Ngarama. Kwa Ngarama. Ukurehwo nginya kuo. Rathimwo muno muno mundu gwitwo Sheomithi wa Irimu wa Gakinya. Amen. Asante sana. Sorori tule thengio kuri Jehova. Kamande uga gutire kiama kiu niki? Aigo muthurire ko itara itete. Na onareke tuge akuire muthenya athikirwo muthenya wa Saturday mweri 14. Ona ndaninite wiki. Nake Ngai agiuka ni wire tutire ndu tukuga riu kiu nikio gitagwo kiama. Ona ndirigite kuigua rugano rwa muthemba ucio. Usikio ni kiama mucio. Asante sana, ni wega muno riu cihandite wega thaa 4 na ni yahitukia na ndagika imwe. Uyu nake etagwo Muhia wa Maina. Inoro mogene mutare. Inoro Rushine. Rushine rwega ithaini riri twarikia kuigira ria thaa 4 uri mucini wotugina utana maya ni mohoro na njira nguhi. Turambiriria kuria mwena wa Nyeri kuria ikarie tauni ya Narumo marurunganite magitetia thirikari ya Rware ni undu wa kiria maraiga ni kugonderera na gucungirira gutuma kwa motungata ma urigitani makaya mao moimanite na thibitari ya Narumoro level 4 gukorwo etari dawa ikiro cia urigitani ikahoguka arwaru nao makirikana ni makoretwo magitiganirio. Mwandiki witu Githui wa Wairimo ni athikiriirie makaya mao na agaturehera riboti ino. Endia aguri na aikari ya tauni ya Narumoro maratabanirie mururungano magitetia gutharara kwa motungata mogima wa mwiri thibitari-ini wa muingi wa Narumoro level 4. Ni tuhinyiriirio muno ni thibitari itu ya Narumoro. Ni tondu thibitari itu ya Narumoro ndiri dawa, gutire kindu twina kio, watu ala murwaru kuo uratumwo nja nigetha uthio gethe dawa kuo. Ithuĩ twauga ciaigana ni ciaigana. SHA is not working here. SHA inafanya kazi. SHA is not working and hospitali yetu iko na shida. Maugite matiganire ni urigiti uria ukoretwo kuo mari na wetikio ati ungiri mwagiriru kwaya gukorwo ikuo iria cikoretwo ikioneka kuo no inyihe. Thibitari yo mbia iria ironganio mweri umwe ni makiria ma milioni 8. Mbia citu irathie ku na wathie kuona SHA ndiraruta wira. Urathie SHA ukerwo ati SHA ni eheririo. Turenda thibitari itu irehwo dawa na tutigokira rĩngĩ andu aitu magikua na andu aitu makihinyiririo. To uguo tu no mararakitwo ni uramati wa giko tauni-ini ino. Dump site yetu ya Narumoru inatusumbua sana juu the county government ya Nyeri ina dump takataka ya Nyeri kwa dump site ya Narumoru na hakuna separation inafanywa katika garbage. Hiyo garbage inasumbua sana juu hadi sindano za hospitali zinadisposiwa kwa dump site na zinasumbua na kuna watoto wanachezea around hiyo dump site.
tuko na dam site katika town yetu ya Narumoru. Katika kiingililio cha hii town kuna dam site. Hiyo dam site inachomwa usiku, watoto wetu ni wagonjwa, kina mama zetu ni wagonjwa, watu wazee ni wagonjwa kwa sababu ya ile moshi inatoka kwa hiyo dam site. Umuretie gavana wa kaunti ino na rugamiriri othe aruhoge rugimo wa mwiri guka kumateithia. Ithuĩ turenda tureherwo ndawa thĩinĩ wa thibitari na tutirĩ na ũndũ ũngĩ tũrĩ arĩhi igoti andũ aya maumĩra nĩgetha kĩhoto kĩao kĩoneke. Mkuja msaidie hospitali yetu, la sivyo tutakaa kwa barabara mpaka Duale ufanye kitu kuhusu hospitali yetu ya Narumoru. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Nĩ ngatho Gĩthui. Thirikari ya bũrũri ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia gũkomagwo nĩ arutwo kũrĩa thukuru-inĩ wa kothi cia ũrigitani wa KMTC gĩcigo-inĩ gĩa Kĩnangobu Nyandarua. Mwako ũcio wa ngoroba mũgwanja wĩrĩgĩrĩirwo kũguna arutwo makĩria ma 600 arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũcio. Nĩ ũhoro ũtũgĩrĩtio nĩ aciari makiuga matirĩkoragwo na hahũ ya ũgitĩri wa ciana ciao, tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Atongoria hamwe na mũingĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku maugĩte thengi ya kũhe ũthiũ mwerũ thukuru wa KMTC wa Kĩnangobu, tabarĩra ya waki wa nyũmba cia arutwo nĩ kũhũra njeki mathomo ona ningĩ kũhe itũra rĩu riri o hamwe na kũgucĩrĩria aigithia. Nĩ turaka hostels ciana capacity ya ciana 600. Nĩ nyũmba nene mũno ya kisasa na ina facilities ciothe, kinya power backup, ina borehole, ina parking area na room self contained ciothe. Tabarĩra ya mwaka wa ngoroba mũgwanja ĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ thirikari nene rungu rwa ministry ya waki wa manyũmba, kũrĩa makĩria ma arutwo 600 makũgunĩka na ũguo kwaũrwo mũrigo wa kuoha thabarĩ ndaya gwetha handũ ha gũkoma. Nĩ kũrehe security ona nĩ kũrehe ũhoro ũcio wa kũmenyerera airĩtu itũ, tondũ ona rĩrĩa maumagarĩte na kũu nja mathiaga magatũngana na mogwati maingĩ. Koguo nĩ tondũ no tũkenere mũno twakĩirwo hostel thĩinĩ wa cukuru, nĩ tũkũmenya ciana citũ airĩtu aitũ marĩ safe na nimegũkorwo na ihinda rĩega nginya rĩa gũthoma, tondũ na matirĩkoragwo na movement nyingĩ cia kumagara haha readiness rũcinĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ agire ngari agĩthiĩ agĩcoka ningĩ. Mwaka tũgũthiĩ ĩrarĩ na ciana 200 ĩgũthiĩ 4 ĩthiĩ 6 ĩthiĩ 1000. Koguo nĩ tũrona maũndũ manene Ngai agĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kuoneka kwa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ na kũgacĩrithia kwa rĩera rĩa wonjoria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũkorwo makĩguna mũingĩ thutha wa tabarĩra ĩyo gũkinyanĩrio. Mwena wa biacara taru niĩ nyendagia matunda na niĩ nyendagia nginya nguo. Ciana iria cikoragwo gũkũ thukuru ĩno rĩ, ona arimũ arĩa makoragwo gũkũ rĩ nĩ matũgũragĩra, na koguo tũkona wonjoria wĩ mwega kahinda kararĩ ho. Tiga nĩ mũhecimiwa ũragĩire na kĩoneki aratũrehera haha hakuhĩ. Nĩ tũracuragago mũno ciana citũ tũgĩciethera macukuru ta maya ma ũndagĩtarĩ kũraihu. Aciari maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ ikĩro cia mathomo nĩ cikũgacĩra thukuru-inĩ ũcio, na oho namba ya arutwo kuongerereka. Thirikari nene ĩgĩtũgĩrio nĩ tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria irathiĩ na mbere gũkinyanĩria gĩcigo-inĩ gĩa Kĩnangobu. Matukũ marĩa ciana ciathomaga cigĩthiaga gũkoma kũndũ aciari mataramenya nĩ kũtũreciria matukũ mau nĩ gũka maroka gũthira, nĩgetha mũciari atũma mwana wake akamenyaga within an institution nĩkuo arathomera na nĩkuo ararara na agakarara kũndũ decent. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na mũndũrũme ũmwe nĩ aikĩtio ngono nĩ borithi itũũra-inĩ rĩa Kwaheri kũrĩa mwena wa Thika Kiambu thutha wa kũnyitĩkana arĩ na njohi cia ndũgũgio. Mũnini wa kamishina kũu Thika James Wanyoike aroiga mwĩkũĩrora banĩirio akĩrugĩra njohi ĩyo mũciĩ-inĩ gwake. Wanyoike oigĩte araire therũ mwĩkũĩrwo na nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ gũcokia thitango ya kũruga njohi ngananie. Kuna ndio kitu kwetu kwa sababu kubwa muda akita kubaka shaka kwa dhambi kwa kuzi tukora na unexpected dala alafu kwa nini mwana zoa sadia nyota sia kuleka shufa na shufa sina lebo sia kabla tofauti ndio itaje kitu todo mtu anaona ndio kila alafu kandia baini ya kila na hata ya kila shufa na kwa gerado kana kwa kanyulia hakuneko atota kwenye tamwana nyumba tukundira watho uria wagirire. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana. Inooro FM rĩu twathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njũgũna njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22